nenda tu mweri ũmwe ona ndũkandiga nakumana kwenda nyuaga ngakoma no kĩriona kwaga twanika ngaũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nenda tu mweri ũmwe ona ndũkandiga nenda tu mweri ũmwe mama kiwinya kwaheri bye bye atira sabeo jigana ndia tambeaka okea kamiro okenda gatasia mahiga mami mama kiwinya kendera sere mama kiwinya kendera sere miaka yaku nĩa ega tũikaranie miaka yaku nĩa ega tũikaranie nawe nienge mago waku ndokĩte kũria wĩra oende ndarekia kĩrathi gĩa gwa mugo nĩ njĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ mami no kĩhenereria ngomage gwaku no kĩhenereria ngomage gwaku nĩguo ngũteithagie kuoya stoko nĩguo ngũteithagie kuoya stoko ya wendo rũgama nenda gũthaitha sinyorita ona korwo nĩ ũmendete ndũkarege ndũkahĩtũke ũtangeithĩtie sinyorita no nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo no nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo sinyorita watigire wathũkia mũtwe na maheni na ciugo njega wanjĩraga tũrĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩiyũĩte iragia wega na wĩthiĩre sinyorita iragia wega na wĩthiĩre sinyorita sinyorita ndirĩ natio tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ ti cio ingĩendire kũrara nja nĩ kwaga ofi ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kũnja kĩoro ngũkũ nĩ ciaremirwo kũnja kĩoro sinyorita ndũira nderire iria mũthenya ũyũ kinye ngĩe na mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra naiyũ agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra naiyũ agokaga thũa switi thũa tũthũane wendo gĩcama ũithũa Rekai tũhũrĩre Kamau Kairĩ ũhĩrwo wega. Wapi makofi ya Dr. Ed Gathenge. Very good, very good. Rĩu nĩtwambĩrĩria mũgithi officially wa mũndũ ũgwĩtwo Dr. Ed Gathenge na arĩa othe mokĩte mashabiki na mafans o hamwe na arata a Dagĩtarĩ Gathenge, karibuni sana na mwago ũyũ nĩtũramemerekia live ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa OJ Roj na oho page-inĩ ya Dr. Ed Gathenge. Tũcokeria sponsors aitũ ngatho, tũtongoretio nĩ Comfort Homes arĩa matwendagĩria mĩgũnda na maratũra mena mũgũnda kũrĩa Kitengela, Narok na Nyukie ona Karatina. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩtagwo Softshore Auto Limited, aya mendagia ngari, mena Toyota, mena Ford, mena Mazda, mena Harrier ciothe, metagwo Softshore Auto Limited. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩthondekaga keki gũkũ gwitũ Ruiru ĩtagwo Lucia's Pastries House. Ũgĩkorwo wĩna birthday, ũhiki, divorce, rũracio, irua, andũ aya nĩmagũthondekagĩra kĩndũ gĩtagwo keki. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩtagwo DP Right, aya mendagia matawa mothe ma nyũmba na makoragwo kũrĩa town kũndũ gwĩtagwo Pramuk Plaza room number 4. Twĩna andũ angĩ metagia kĩndũ gĩtagwo gas ya kũruga kana ya kũrefill, metagwo Betika Gas Surprise, aya marakũrifilĩra gas mũcũngi wothe, bana, grill, o hamwe na kĩndũ gĩtagwo hose pipe. Acio nĩ andũ a kũrĩa kwa Betika Gas Supply. Twĩna kambuni the one and only leading mobile spare supplier kuma kũrĩa Nairobi metagwo Dama
mobile spares, spares ciothe cia thimũ tũrutaga gũkũ kwa andũ metagwo Dama Mobile Spares, na nĩ amwe arĩa masponsete Dr. Edgar Thenge. Twĩna kambuni yendagia mĩgũnda gũkũ ĩtagwo Zani Properties Limited, nao matwĩraga kũigithia na tĩri tigũte, na makoragwo Capital Plaza harĩa bypass, na amwe arĩa makoretwo masponsete igongona rĩrĩ rĩa mũndũ wĩtagwo Dr. Edgar Thenge hamwe na arata na andũ family arĩa tũrĩ nao. Ũmũthĩ rĩu ndĩrenda na gĩtĩo gĩkĩ nĩ tondũ aini nĩ aingĩ twĩ nao, nĩgetha ndĩmũrehere kanda twendete kuma kũrĩa Nyĩrĩ, kanda ĩtagwo John Njagi akorwo akĩingĩra haha, na Njagi atanaingĩra mũtwĩtĩkĩrie tũgũthiĩ na ihenya tondũ aini nĩ aingĩ twĩ nao, o ndagĩka nini mũndũ akaina agathiĩ. Mũthuri ti Dr. Edgar Thenge aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca kũrĩ mwaka wa 1978. nĩ aciari ake erĩ. Nĩ atwarirwo kanitha na akĩrerwo ta ihĩĩ iria ingĩ, agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ na Ngai. Kũrĩ mwaka wa 1999 mũthuri ti Gathenge nĩ aruire na rika rĩa ciringi. Kũrĩ mwaka wa 2002 mũthuri ti Gathenge nĩ atanaheirwo na mũtumia wake wa mbere na makĩrathimwo na mwana wao ena mĩaka 2. Ũmũthĩ rĩu ndĩrenda kũmũrehera na gĩtĩo gĩkĩ mũthuri ũgereire mĩtangĩko mĩingĩ nginya arakinya kũina rwĩmbo rwĩtagwo athithinaga, agĩthũkũma, agathigina akĩrĩa, agathigina agĩetha mũndũ, agathigina akĩrĩa mũndũ ũcio, agathigina agĩkoma. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ, ladies and gentlemen, allow me to introduce on stage one and only Dr. Edgar Thenge, DJ. Ona gĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu, thithinaga ngĩcaria, ngathithina ngĩkenia, ona gĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu. Aya Gathenge nĩ njĩkaga ithabu rĩa mũndũrũme, kuma ingatũ mũgũnda remera Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmuonaga gĩa tũhũ, indo ciothe no gũcaria ndaurũkaga. Athithinaga ngĩcaria na gathithina ngĩkenia, Gathenge njaragia mbia, gathithina ngĩcaria ikeno na thayũ, gathithina ngĩkenia, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu. Mũndũrũme arutaga mawĩra maingĩ maritũ, angĩ marĩ magigia gĩcaria gĩa kũrĩa, na ngĩcerera ũkinya gwake nĩ mawanjũru, na ndĩkĩambĩrĩra nyingĩ ũgũkora nĩ cia rũme. Mũndũrũme akuĩte mĩrigo na njoherera, Gathenge njaragia mbia, gathithina ngĩcaria ikeno na thayũ, gathithina ngĩkenia, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu. Ũngĩkora mũndũrũme kĩragwo rĩirwo tene, agĩtikwenda marenda kũhoreria hakiri, anyuaga na ihenya akĩgeria kũriganĩrwo, matũhũ na maũndũ akwĩrĩtwo gwake mũciĩ, ecubayaga katũ ndarĩ ũndũ aririkanaga. Gathenge njaragia mbia, gathithina ngĩcaria ikeno na thayũ, gathithina ngĩkenia, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu, ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu. Gathenge nĩkĩwĩra Gathenge tiga kĩnua kĩingĩ, makwatigana na mothiũkaria cia mũkango, nĩngũria hatarĩ we ũtuanĩre cira,
Ukamenya waganu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ. Ukamenya waganu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ. Hĩmati-inĩ. Mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira. Gĩtiga kĩbihebu ekoraraga matu-inĩ. Ĩno koro. Wakoro nĩ gwaku ikendie. Maina wa Tubros ũrĩa ũgacocoke guo. Ona ndũrĩ thoni ũkiuga atĩ ndikona muoyo, na mũkĩrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera ngũ. Mauga ndĩ mũmaraya katũhũraga nawe. Nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo. Nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ. Mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira. Tiga kwĩbihebu ekoraraga matu-inĩ. Nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango. Wakoro nĩ gwaku ikendie. Nyaga wa Juba ũrĩa ũkĩandika mĩtĩkona. Abatuye wega mbere ũtuũkĩtie andũ. Waremwo nĩ cia gwaku tigana mĩciĩ hene. Acio reka maraya nĩ mũtumia wakwa. Na mũirĩtu ũkĩndeithagia wanjiarire kana. Maku njũĩ maingĩ ona ciana iria ũciarĩte nja. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ. Tiga kwĩbihebu ekoraraga matu-inĩ. Nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango. Wakoro nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikana tonye. No nginya matu-inĩ tũthiĩ. Na wĩra wanyu wage. Ndũkenenyanĩrĩre maũndũ marĩa waneka. Kũhũra maitũ ũguo ndũrĩtie rumi matu-inĩ. Ona nĩ tũĩ wega nowe woragire irũngũ. Menya Gathenge niĩ ndikamagona maheu. Ũrahonokire irore tua jaji wa matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ. Mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira. Tiga kwĩbihebu ekoraraga matu-inĩ. Nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango. Wakoro nĩ gwaku ikendie. Kana tonye. Nĩũroria mũno mũndũ ũyũ. Mbere yakwa ndiga kũgũtha na icembe. Nĩũkarere ciana tigana nacio matu-inĩ. Mbere yonete kahuti keritho rĩakwa. Nĩũkagĩre mũkagũrire nĩ ũmaraya. Rĩrĩa wanyitĩtwo na mũtumia wa irũngũ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. Mũthingu na mwaganu. Tiga kwĩbihebu nokoro nĩ kwanyu. Wakoro nĩ kwanyu. Patuĩkire. Nĩ niĩ Gathenge. Ciũhingũra twarie. No cia mwĩnake mũrendirĩ na ũru. Maũndũ makwa ngerageria nduma-inĩ. Nĩngũkwĩra enda kũmena ũmene. Ona wamena gũtirĩ muoyo kahe. Nyori patuĩkire. Wĩra waku no kũhithia rũmengeci. Baba na maitũ wona magũkania. Ũmeraga atĩ ĩka ũrĩa ũkwenda. Nĩ ũgacenjia wamenya. Nĩ ũgacenjia wamenya. Wapi kelele ya Dr. Eddie Gathenge? Na wakere asante sana. On behalf of Eddie Gathenge nimwetekera kumera. Asante sana. Nĩũndũ wa kũrũgama na mwanake ũyũ. Rĩu ndĩrenda na ihenya nĩgetha twatua kũingĩra rwĩmbo tũthiĩte na ndikwenda kũmũmboa wa ndagĩka ona ĩmwe. Na tondũ mwanake ũyũ nĩathithinĩte mũno na nĩkĩo mũkire tũmũgirie thithino nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama nake thĩinĩ wa industry yake ya kũina. Mũnjĩtĩkĩrie arata arĩa mokire na fans arĩa mokire na arata na andũ a family nĩũndũ wa gũsupport Eddie. Tũhũthĩre ndagĩka itanyihĩire ndagĩka 5 tũrute mwanake ũyũ irima nĩgetha nake akinyũkie na ahote gwĩka maũndũ macio mangĩ. Kambuni ici ciothe ndeta haha Okai twambĩrĩirio nĩ Comfort Home, Russia's Batteries, DP Lights, Betika Gas,
Dama Mobile, Comfort, Zani Properties na kabuni twendete itago Finsco Africa na twina kabuni ya mai itago Brewdrop ukai haha na ihenya na zunguka Africa na kabuni area ekoretwo thiini wa wodi wa migunda miaka mingi itago Finsco Africa ona umare haha ukai nigetha tuke tuthiete uguo turikitie tuge mwanake uyu na tutigirire ni kieiga. Haya ukai uguo ndamwita tuhana katwambiririe na andu a Finsco Africa ukai haha Chabs ukai haha no hega ukai haha na software na aria maratwenderia ngari umuthi ni andu metagwo Softitude Auto Limited ona umeharagirie nigetha moke riu turikie horo uyu thaa ici twambe tugie na andu metagwo Finsco Africa. Aya nao mendagia property in real estate matugeithie na marugame na mundu gwitwo Dr. Edgar Thenge na matwire project ciao cimwe na uriku aciange nao moke mafuatite tuthie na ihenya. Okay, ona nyukai team ana nyukai muoneke Finsco Africa. Okay. Brother ni gwendete nie ni gukuhe 10,000 no njukite na Devine haria Devi koroka uge oraheana bia cigana Devi haria nie ndiraheana ciakwa 10 Devi reke ashuke. Haya Devi oka Devi asante sana. Haya karibu oyetagwo Chabs kuma kure kwa Finsco Africa. Gumugeithia muriega hwaini na ni ndi mwega ndikwenda kumunogia tukire gukena ndetiguo na go support umwe witu haha. He's my friend Eddie na umuthi ndenda kumwirira Ng'undu ndikwaria muno Ng'undu haria Thika kuma Blue Post ndagika 5 tu kuma Blue Post na njira ya Gatanga kuretwo Thika Groove Chania, a project by Finsco Africa. Finsco Africa twi haria Roiro Vishnu Industrial Park. Mwoka une mogotokora na goko twina timu ito. As you can see, I have this team. Twina Mr. Clive, we have Miss Joanne, and we have Mr. Robinson. Wama approach ni megoko hiyo horo makeria na dikwaria muno about our project o twegoko ne toko presenterwo ni andu aito no itana uma stage ni toko support mwanake oyo wito na giri 40,000 from Finsco Africa. Asante sana Finsco Africa Kenya ni undu wa go support Dr. Edgar Thenge. Ugiona andu acio ni megokwira maundu megi project uyu nake etagwo Devi na ni murata wa mundu gwitwo Desagu. Riu mari eri ni mokire go support Eddie. Riu Desagu na murata waku wauga we gutuhe 10,000 wauga sigana. Very good. Devi tuhe tugeithie no tuhe mbeca tugeithie. Hello, na njitagwo Devi. Gathenge is a good friend of mine. Na Desagu also a good friend of mine. Na tondu Eddie ni athithinete muno ni ngumuhe 50 because he's a good friend of mine. Yes. Haya ni M-Pesa ni cash kana ni sheki? M-Pesa haya yana namba hau ngatha tutumirwo mbeca icio. Haya andu a Zani Properties ukai haha tucoke tufuatanite na andu a Betika Gas, andu a Betika ukai nigetha tuheane na ihenya tutikanogie andu aya nigetha tumanengere rwimbo. Thank you so much Desagu nikurehe murata mwega 50,000 from a good friends kutumira mundu gwitwo Dr. Edgar Thenge. Betika Gas ukai Betika. Very good, hiyo hai na toka tufuatanite uguo ni undu wa mahinda na mathaa. DP Light ukai na kuria Gathenge athia kanitha ucio wi guku wa JCM na umoke kamuria JCM inyuothe andu a JCM ukai murehere Gathenge mushirika wanyu kindu nigetha tugeithio ni magaldem aya uka my sister watwire witagwo atia na kiria mwa support mundu gwitwo Gathenge nakio na kuria muonekaga na kiria mwendagia.
Thank you very much. Jitagwa Waithera, but most of you know me as Beth Kamura, CEO Betka Gas Suppliers. Na ithuĩ twendagia mwaki wa gas, bana itu niwe ũngĩenda namba citũ. Tũkoragwo kũndũ guothe, na ndauga ũguo tũrehaga gasi haku mũrango-inĩ, na tũtikũrĩhagia delivery. Gasi ĩrĩa ũraruga nayo, twendagia mĩtũngi ya gas, tukendia gas refillings na gas accessories. Ũngĩtwenda makĩria, nĩ ũgũtũ search Facebook, twĩtaga Betka Gas Suppliers. Nĩ ũkuona bei citũ ciothe. Akorwo ikaraga maeneo maya ma OJ, twina branch njerũ ha bypass. Akorwo ikaraga Kasarani, twina branch ito hau hakuhĩ na borithi, twina branch kila mahali. All you just need is our number. Ũguo rutai thimũ, mwandĩke namba yakwa kana namba ya kambuni. Na akorwo ndũkũhota kwandĩka, nĩ ũkũrora bana itũ haha, wandĩke namba itũ tondũ gasi ona no ĩgĩthirio ũtarĩ mbeca, nĩguo? Na ũmũthĩ tũkire kũwe support one of our customer, Dr. Eddie Gathenge. I respect you and I love you so much. Namba ito is 0722 338 987. 0722 338 987. Tukoragwo Facebook, tuetaga Betka Gas Suppliers. Ogeda metogia gas, ogeda banners, regulators, regiweda kwajia wera gas na domenya kore ogeruta metogi. Ozarerie niene ni okwaria nani. Thank you very much. Na do bypass to na branch jero haha Kehuguro thutha wa Total or Tosha petrol station. Eo neo our newest branch na ndamu hoya na ndamu thaitha ngoragera igasi kama konyendagia 900 kana wewe uragora 1300 ati uragorete 12 ko niye nyendagia 900 oria munene ndekere ngirigire na 200 ndengirigire na 400 no otari urahurira. Thank you very much. Edine heke ndo ndiragutumeire na nigukuongerera ni tondu ukoretwo uri customer wakwa for a very long time na wina mutungi wakwa utacoketi goe muno oguo ungi suspect gas yaku ya nyumba hakuhe guthira tukurehagira twakuigira backup hau. Angikorwo wina kirafu, wina mukawa, wina biashara urugaga chapu hau kibadaske, ni urabatara namba itu. No waigua meko uria twendagia, andika namba itu ringi 0722 338 987. 0722 338 987. Betka Gas Suppliers. Gathenge ni tukuongerera kindu iguru ria kire ndiragutumeire ikira namba yaku. Turamutumeire 5,000. I want to support him. Oyo agoraga gasi gwitu ngimuri uhoro wa quality no akwire, uhoro wa services sito no akwire. Dogerera Thank you very much. Haya, andu aya ni akuma kwa Betika Gas na ni marahete Eddie 5,000 na on top ni mamuhe bia cigana ni mongerera 10,000. Na tondu muri andu a Betika mukiendia ndenda ukuongerera hood ino, nyita hood ino. Hood iyo ukuongerera ciringi tu 2,500 utumire Eddie 2,500 rekaniria ihaha. Haya, nigetha he muthe orero hau umuthe ni ndiragwatha twina andu mumite kuria Kalen na mendagia ngari metagwo Soft Shoulder Auto Limited na ni masupportete Eddie Gathenge ukai airetu aya na anake aya rungaro nigetha thutha ucio guka witu andu aya mendagia ngari na niyo mena bana ino ya Soft Shoulder Auto Limited na ni mokire matwire kana marehera Gathenge ngari kana kuguru kwa ngari kaya. Hi everyone, we are Softwood Group. I'm here to introduce my boss, who is Jose, and assistant boss, who is Rosie. In case you need a car, you need a small one, a medium one, large, extra large, she will sort you out. Welcome. God is good. God is good. Sisi tunajiita Softwood na tuadagia gari kore
kuria mucie wa Karen twekaga trading ungibatara gukorwo ugienda ngari mithemba yothe tudiragi na pickups tudiragi na trucks all types of cars ushara mucie Softwood Auto Limited Karen namba cia thimo 0722 253464 na muthenya wa mothe tukureheire gathenge ngari na before tukinye kwa ngari I will call my boss Softwood. Welcome. Hamjambo, Bwana asifiwe, Mwathani agoshwo. Nani njĩtagwo Jose wa pickup. Twendagia ngari kũrĩa mũciĩ wa Karen. Mũthemba wa pickup, 2-wheel, 4-wheel, double cabin. Oria mundu arathia gite indo tuthiaga tumuhambitie ngathi tondu Ngai ni mwega. Ni tondu wa muthenya wa muthe wa kuhambia ngathi Eddie Gathenge talent yake ni tukumureheire ni hari etengagira guku twina double cabin ya kuhe Gathenge na twina indo twina gaceki angeikara thi arie na aratake atubesa tunini icio ingi no kanini tu ga kuria indo. Mwathani ni mwega, murathimo muno ni Ngai na muthi na mbere gukuria talent cia ciana na arata na andu aitu. Ngai amwende muno na mwike wega ni undu wa guka tondu wa Gathenge. God bless you so much. Haya, andu aya akwendia ngari ni manengera Gathenge sheki ya 50,000 kuma kuria kwa Softwood Auto Limited. Asanteni sana na mutanathie bwana CEO. Ndrenda mwanake uyu toni athithinite muno. Angalia furana area hau thutha Gathenge. Ino ni brand imwe ya Eddie Gathenge na tondu we ni wetikira gu support Eddie gurira o mundu umwe na ndigukwenderia tasi yake gukwenderia o ngiri igiri koguo ha ndrenda 1 2 3 4 ngiri cigana ciothe. Yes, o mundu na yake ikarai hau muneo. Yes, ucoke riu andu ani meguikagiriria kana me we hau uguo. Yes, very good, wikiriria yo. Haya, riu we ugutuma cia riri cia hudi, we utume cia hudi aya mamuikiririe kawagithie utatumite cia hudi asana guikiriria. Oyo ni kia ngiri igiri yes kuja madam ni kiriria kido ona weoka you are looking good and oka madam na mutigathie furana cia juzi haha mundu gwitwa Jeff furana icio watigwo na cio wikirage. Haya ukaikiririe haha inya koguo igiri inya ni cigana. Yes, ngiri 10 ni njaga na enough. Haya mwikare hau muneo furana o mundu yakara iria arenda. Leo ndĩrenda twĩte mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Ndegenye kuma kũrĩa Kameme TV na Kiengei Live. Tucoke andũ a kanitha wa JCM me haha moke tuthiĩte na mbere. Ikare hau mũheo furana ũka Ndegenye hũrai Ndegenye rũhĩ agĩũka tondũ nĩetĩkĩrire gũkũ mothe. Msiache, ngojeni hudi zenu mpewe. Agenezeki na tiako. Haya, rekei tuhoe. Andu othe maranegena rekei tuhoe. Higai maitho tuhoe. Mwathani tuoka mbere yaku. Mwathani tuoka mbere yaku ngiuga rathime andu ayothe umahe mbeca. Bas gwenda kumukiria. Ni muigua mahoya mugakira. Mwathani agocwo. Muri andu wega. Ndugamite haha ndita Blue Drops. Jora mumwora no oyo wende ndirakuona ndresera wa kanitha witu na mucuba hara na hiki
Joramu mwaura treasurer wa kanitha itu tugutumita piano gure we na iki hau. Joramu ithe tutirahũthĩrire mbeca tũracangithio tũmũ piano nĩcio oka gweka atĩ na hiki heo piano nĩtũgakĩmĩona andũ nĩ manyue onani nĩ hĩmbĩtaga ĩrĩ mehu hai kwĩna andũ a JCM gũkũ andũ a JCM makai mũngĩgathiĩ kuga Sunday nĩ mwanyona gũkũ nyambe nyingatwo kũrĩa gĩathĩ nĩ mũkanjĩra mũkũnyonete gũkũ tindaga wĩho nĩ Alex Mũriũki koguo mũndũ anyue kĩrĩa kũnyua nĩ ngũrĩha ndũgamĩte haha ndĩta kambuni ya Brew Drops kanyamũ gaka mĩaka yakwa ndĩretĩkĩria ta mũrĩ kandũ aya nĩwatũma kĩrĩa ndĩraria ndũgamĩte haha ndĩta kambuni ya Brew Drops twendagia maĩ kũrĩa Kimbo twendagia macini cia kwendia maĩ noho nĩ tũbrandagĩra andũ maĩ ma events na no twendagia macini cia gũthambia maĩ na ũmũthĩ nĩ tuoka gũ support Dr. Eddie Gathenge. Dr. Eddie Gathenge rũgama haha mwĩraga nĩ gynecologist atũcokanĩrie enda mwĩraga nĩ gynecologist niĩ nĩ niĩ mwarimũ wake rĩu niĩ ndĩ gynecologist niĩ nĩ ndamũthomithirie ũhoro ũrĩkũ hena atumia thondekete gũkũ nĩ arutaga wĩra mwega ithe ti ni mwarimũ mwega mũtikehũrĩre rũhĩ onani muone ndĩ na hakiri na rĩu twĩ kambuni ya Brew Drops nĩ ngwĩta my boss ũka tũ present check ĩno ya milioni ĩmwe ũrute 990 cienda ikagweto ciĩ nyingĩ nĩkĩo ngendia guoya twaheana milioni ĩmwe ũrute 990 igũtigara cigana 10,000 enda kabisa no nginya ũtinde ũkĩanĩrĩra koguo twĩta Brew Drops aboreke heane namba bora kiri 10,000 reke heane namba njoke ndĩmwĩre nĩ mbia cigana onani mũkũrĩre mĩcuba ĩrĩ niĩ ndanyua nĩ ndirikanaga ũrĩa mwekire wa ngũkũ agĩkorwo andũ a Nyĩrĩ mwĩ gũkũ no ndĩraririkana ũrĩa mwekire wa ngũkũ ona gathuti gaka nowe wangũrĩire ndĩragĩire hinya wa gũgekĩra kwanja no atindaga ũkiuga no wa ngũkũ namba ya Brew Drops nĩ 0790 145 145 0790 145 145 rĩu ũyũ nowe my boss ndekwaria egwĩka o andũ ũguo ĩka o andũ ũguo ũkagathenge haya tuone kana nĩ wathomire milioni ĩmwe ũrute 995 minus 3 kare 1 per square tan theta nĩ mbia cigana nĩ ngiri gynecologist wanyu mathabu ndoĩ haya nĩ ngiri 10 nyita haya ĩha mbica reke no nĩ mbia nyingĩ hũra mbica kuma Brew Drops ya mũrathime na mwĩke haya 10,000 asante sana kuma kwa Brew Drop oka rehe fulana ĩmwe Jeff rehe fulana ĩmwe ĩyo igũrũ nengera CEO rĩu ĩyo tũnengere 3,000 ũtũmĩra Gathenge 3,000 horo ũcio nĩ mwega ĩyo nĩyo karanja njega haya rĩu ndĩrenda kanitha ũrĩa Gathenge athomaga wetagwo Jesus Christ Compassion Ministry ya Mũthee Kĩengei ũkai haha kanitha wa Pastor Ben we haha DJ athire kũ nĩ angĩatwekerera rwĩmbo Ngai nĩ akũmaga thĩna ũkai haha inyuothe andũ a kanitha me ha ciangĩ andũ acio angĩ me ha kanitha haya Aish. Haya DJ shika. Haya karibu sana. Muthuri etagwo Njoroge James na atarĩtie ambe atwinire gĩbungo kĩa rwĩmbo rwake rũmwe rwĩmbo ainaga rwĩtagwo Makũmbĩ na ndekwĩra na DJ Mũrĩega ngina nyoriwe gũkũ mũrĩega kwĩna andũ a JCM gũkũ JCM
JCM JCM eho thaka ngita kana nyamu ino ndarĩ kuo kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku tondũ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia nĩkĩo na ithuĩ tũrĩa ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa nĩkĩo na ithuĩ tũrĩa ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa thengiũ mũno ndaigua nĩ mwendete nyĩmbo citũ na mũthuri ũyũ athomaga kanitha kũrĩa gwitũ Sunday na nĩ ndatũmwo nĩ reverendi waku anjĩra ngũrehere ciringi 10,000 cia thimũ-inĩ yaku na wacoka waikĩrio nĩ mwenda mwĩ harĩa wĩtagwo Neri wa Mami nĩ agwĩkĩrĩra ciringi 10,000 na twĩna igongona rĩake mũthenya wa Sunday harĩa Royal Stadium koguo mũgoka mũmũnyitĩrĩre na Ngai nĩ akamwĩka wega thengiũ mũno na nĩ ngũkuongerera ciringi 5,000 Edgar Thenge nĩ sawa thengiũ mũno. Haya, hena ashirika me haha ukai Njoroge gĩikara thĩ ukai ũyũ etagwo Mĩrũ wa Gĩbathi nake nĩ egũ support Edina mbia cigana 1,000 hena mũshirika ũngĩ ndona hau very good asante sana oka gũikĩrĩria mwena ũyũ oya kĩng'ori kĩu nake nĩ atũma nĩ agũikĩrĩria 1,000 thank you so much. Haya Jau ũroka ta kambuni kana ta kanitha Kabojera wamba wakati atakaburi kata kanitha. Very good. Reke tugairio ni mundu gwe uyo nake etagwo Karwege. Asante sana Karwege. Nake nio kagwikiriria bia cigana. Girigiri. Haya, nake Karwege 2,000. Ona yoka ukatuikiriria mbeca. Ucio hau thutha. Yes, ukatuikiriria na ihenya. Kaikiririe Edgar Thenge. Nake Devi haya nĩ ongerera kanitha mbia cigana 5,000 haya rĩu bangana na Njoroge rĩu agĩkũnengera indo icio cia andũ acio othe Karwege ũka oya namba Edi namba haha oya namba hau haya ũka mũndũ ũgwĩtwo Njaũ haya yes andũ a JCM mũingĩ hau mũthuri ũyũ etagwo Njaũ na nĩo makumĩte kũrĩa gwa Comfort Homes na Togetherness One andũ aya mendagia mĩgũnda na makaheana ngombo cia mbeca nĩ egũtũgeithia acoke atũnengere kĩrĩa mokire gũ support Dr. Edgar Thenge wagwang ura hey what's up nigga hey good mũrĩaga hwainĩ niĩ njĩtagwo Njaũ wa Comfort Homes na ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ maingĩ twendagia mĩgũnda na twina campaign tureta Shamba for All wina kuma ciringi 300,000 uke na 10% ya mbeca icio Comfort Homes ni ukugia na handu uritaga haku balance uturihe na mwaka mugima na ni tugukwenderia migunda na ni turi kambuni ĩngĩ ĩtagwo Together as One Microfinance turutaga wĩra wa gukombithia mbeca na nĩ tũfinancaga mwena wa mĩgũrĩre ya ngari ũngĩthiĩ wenderio ngari ya ciringi 1,000,000 ũke na 30% that is 300,000 Together as One Microfinance tũgũgũsupport na ciringi 700,000 ũtũrĩhe na mĩaka 3 ũngĩenda mũgũnda ũgũka na 10% deposit tũkũhe mũgũnda na tũgwĩtĩkĩria wambie gwaka balance ũtũrĩhe na mwaka ũmwe ithuĩ twĩtaga Comfort Homes na Together as One na Edgar Thenge is one of our customers nĩtũmwendeirie mũgũnda project twĩnayo Mwea ĩtagwo Mwea phase 3 ndĩmwendeirie ploti namba 2 na tondũ nĩ brand ambassador witũ na no customer nĩtũkũmũrũgamĩrĩra kana kũmumagaria na ciringi 50,000 we nayo kwenda atĩa
Haya, ngiri 50 kuma kuri Comfort Homes and Together as One, na ucoki otoretu tigake nyote. Andũ aya metagwo Zani Properties Limited, ona umendagia mĩgũnda na makoragwo harĩa Capital Plaza, harĩa Quickmart ya bypass ya Kamakis, na nĩ mokire go support Dr. Edgar Thenge. Isaac ukahaha ugeithanie no tunengere mbeca kuma gwa Zani Property. Thank you very much. Jitagwo Isaac Maina wa Waikwa kuma gwa Zani Properties, kuria tugaga kuigithia na tĩri tigote, kuigithia na tĩri tigote. Dr. Edgar Thenge ni akoretwo murata witu twita Zani Properties kumo kahinda gathiangu ni tukoretwo tukirutithania tumaira tuingi hamwe nake, na ni tondu akoretwo friend wa Zani Properties nikio tuka nigetha tumuhe support itu nigetha athie na mbere na gukinyukia thiini wa woini wake. Na still no tukumukabiriri ni tumunyitite ogeni oke wabici itu. Tukoragwo ha Eastern Bypass ya Kamakis, building itagwo Capital One Plaza, turiganitie na Quickmart nigetha tuthie na mbere na kurutithania nake wira, ni tondu wira uria twanjiririe nake no nginya tukurikia. Ithuĩ tutagwo Zani Properties Limited kuigithia na tĩri tigote, twina project nyingi na mũngĩtũcerera wabici no tũhote kũrĩkanĩra na tũmũhe kĩrĩa o mũndũ arabatara ũhoro wĩgiĩ kũigithia na broti kana care. So nĩ twa support Edgar Thenge na ngiri 25 nĩ ciatũmwo thimũ-inĩ courtesy ya my director. Thank you very much. Haya, asante sana Zani Properties Limited nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ support mũndũ ũgwĩtwo Dr. Edgar Thenge. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩretwo Macao Plus, na nĩo makoragwo na A+ Motors. Andũ a Macao Plus okay. Na twĩna kambuni ĩngĩ ya DP Light. Madamu wa DP Light tafadhali karibia haha hiyohe. Rĩu ageni aya angĩ arĩa mokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Dr. Edgar Thenge. Jasper ũkwĩrĩria haha. Yes, ageni arĩa mokire nĩ ũndũ wa Edgar Thenge okay. Na twina kambuni ya Dama Mobile Spares ukohene maundu ma Dama, nake ni sponsor mundu gwitwo Edgar Thenge. Muriega saseni kata sia Dama Mobile Spares nitwahe Edgar Thenge 50,000 from Dama Mobile Spares. Thank you DJ Mwas kuma kwa Dama Mobile Spares 50,000. Haya, kairatu gaka getagwo Madam William na gakoragwo kuria kwa DP Light Kenya, mendagia matawa maya murona makimenuka goko, snake light, disco light, matawa ma nyumba, na nĩ mokire nĩo ene kambuni ĩno ĩ haha, na ndĩkĩrĩte teardrop cio kuria nja, na nĩ mokire gũ support Dr. Edgar Thenge. Atugeithie acoke atuhe mbeca. Njĩtagwo Miriam kana Jerry wa DP Light. Ithuĩ tũndiraga na matawa, tũkoragwo mwena wa Nyamakĩma kana Mũnyũ Road. Ũngĩkorwo na thĩna wothe wa tawa nĩ tugaga mũtigaikare nduma-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoragwo kuo nĩguo tũmũ-serve the purpose. Twĩ haha nĩ ũndũ wa Eddie na nĩ tũgũgũ support na ngiri 20. Kuma kwa DP Light 20,000. Alafu madam utanathie kengwenderie furana oya furana ĩrĩa gũkenia hau o ciringi 2,500 iyo ĩrĩa gũkenia hau onganie ũtũme green 22 na magana no green 23 oracio kotriketi ĩrĩa gũkenia iyo oya ĩrĩa gũkenia hau furana ĩrĩa gũkenia ũtũmanĩrie ciothe. Yes, very good. Na wĩkĩrage wĩ kũrĩa Nyamakĩma. Haya, twĩna ageni a mũndũ gwĩtwo Edgar Thenge, Mr. and Mrs. Jane Kamau family ukai haha, Mr. and Mrs. Mwai ukai, mũndũ gwĩtwo Zakaria Wamberi ũkwĩrĩrie haha, na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Njoka ukai. Haya, aikorwo wĩ hau na ũkire gũ support Gathenge na tina gwĩtana rĩtwa ukatha ici o support Gathenge nĩgetha tuma haha tucoke rwĩmbo-inĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ tutikwaria muno. Aikorwo ũkire gũ support Gathenge ugeithie Gathenge rĩu tũgĩetagĩrĩra family icio tweta Mr. Mwai Kamau othe moke tũrĩkĩrĩrie nao. Haya, director
Gashumba, Gashiga na wana Serengeti inyuothe nĩ mũretwo nĩ Dr. Edgar Thenge mũrĩ ageni yake Okai bwana Gashunga director Gashunga okaha na ageni acio othe tweta getha tũrĩkie. Yes, ageni acio nĩo tweterire magĩũkaga. Okai haha andũ acio othe ndeta na mafans na mashabiki othe a Edgar Thenge Okai okerai haha rĩu okerai haha DJ Mwas. Haya, Okai mũrata wothe wĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Gathenge, mũndũ wothe ũkĩrĩ nĩ ũndũ wa Gathenge Okai haha. Guys, mũthuri etagwo atĩa? Director Jasper Gachunga nĩ mũrata wa Eddie na nĩ okire na nĩ egũteithia mwanake ũyũ nginya ehote ũkũmũhe mbia cigana. Mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ support Dr. Edgar Thenge na ciringi 100,000 mũhũrĩre irohero wega 100,000. Yes, pesa njega, asante sana. Haya, Okai aya maroka arata othe a Dagitari Gathenge Okai inyuothe haha. Haya, oka hafaitu ũyũ nĩ Mr. and who? Mr. and Mrs. Mwai. Okai nĩ ũndũ wa mbica. Reka ciũke rĩu kĩrambo icio tũke. Haya, tũthiĩte. Haya, mũthuri family nĩ mũkũgeithania. Haya, mũthuri nĩ kũmageithia. Yes, reke mbia ciambe cingĩre. Haya, cigana. Nake mũthuri ona mũtumia wake nĩ atũhe ciringi 10,000. Asante sana. 20,000. Very good. 20 marĩ hamwe. Haya, aya ngena moke mathiĩte ũguo. Haya, nĩgetha rĩu ũtũme ciothe ndĩrenda ũgũrĩre madam hudi ĩmwe ya Gathenge amwĩkĩrage. Cagũra ĩrĩa gũkenia hau. Cagũra ĩrĩa gũkenia hudi. Oya hudi ĩmwe hau. Yes, ĩrĩa gũkenia. Wenda ĩrĩkũ? Chagua moja. Haya, oya ĩyo rĩu ũgũtũma 23 cikorwo ciĩ sawa. Gai haya mũthuri nake etagwo wĩtagwo atĩa? Mũrata waku wa Gathenge Abosot yana na mbeo ũrĩkie maũndũ macio. Nĩgetha chairman nake ahote gũikia na mbeo nĩ wamũnengera. Ni tũke tũthiĩte. Haya, nĩ njega. Very good. Ũyũ nĩ atũma 23,000. Asante sana. Director witũ Jasper nake nĩ atũhe 100,000. Chairman witũ nake atũhe mbeca cigana. Haya, nake mũthuri ũyũ nĩ ongerera bwana Jasper 5,000. Twĩna kairĩtu ke haha nĩ mũrata. Rĩrĩa ũrũgame hau nĩgetha ũgeithanie. Yes, na nĩma nĩ ciatũmwo. Very good. Na balance mũno. Na bata. Asante sana. Haya, botie gũthiĩ director nĩ gũgeithia andũ aya. Ũyũ nake nĩ mũrata wa Eddie. Atũma mbia cigana. Nake nĩ atũma our 1,000 shillings. Nake ũyũ nĩ atwĩkĩrĩria ciringi 2,000. Na chairman nĩ atwĩkĩrĩria ciringi 10,000. Ũka. Botie Dagitari kaba ũguo. Horera ũguo. Ũka tũrehere kĩndũ. Haya, ũyũ nake nĩ mũrata wa Eddie. Etagwo Monica na Jane na Naomi. Nake nĩ makũhe ciringi 10,000. Rĩu mũikarĩte ũguo, ndĩrenda rĩu mũikarĩte ũguo. Dagitari nengera burana icio cithatũ. Nengera o mũndũ. Yes, mũsapoti mwanake ũyũ. Nengera ũyũ ũngĩ ĩno. Nengera ũcio ũngĩ. Nengera ũyũ. Ũraigĩrĩ tu. Haya rĩu. Haya. Eni ciringi 2,000 6,000 wetie Monica. Haya, reke tũgeithio nĩ director, tũcoka tũgeithio nĩ doctor wa kuma kũrĩa kwa Olive Humble Clinic. Ndamũgeithia mũno.
Tawo Maina Gathenge nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo ndakiuga nĩ wega ndũgame na wĩini wake tondũ akoretwo mũrata wakwa gwa kahinda kanene. Thank you Kogi. Thank you director, asante sana. Oka, muthuri uyu etagwo ndagitari Kabogua aria mathikagiriria radio. Ono etagwo Dr. Kabogua wa kuma kwa Olive Herbal Clinic. Athondekaga andu na ndawa cia miti. Hena mundu uragurerwo njohi haria no kanua ndari kindu no kugamba aragamba aria. Mundu uragura njohi ndagamba go muragamba. We mundu wa kugurerwo njohi. Na nduri nginya makeup. Haya. Ndirenda muthuri uyu atugeithia acoke atwire maundu megie Hathi Homes kambuni iria akoragwo nayo na okire go support Dr. Eddie Gathenge. Wana Kinambu ukai, wana Kinambu mukorwo mwe haha nigetha turehe mundu etagwo John Jage kada ya Kanunga. Athuri njitagwo Kabogua uguo mwaigua na thibitari yakwa ikoragwo haria OTC aria mathikagiriria Renard Mambo ni muiguaga haria OTC iguru wa Quickmart Super. Thank you so much. Mweri 18 ni muraigua mweri 18 ni Sunday ringi mugoka muri support haria Bruce Springs ni tugakorwo tukiruguria kambuni iyo njeru etagwo Hathi Homes Limited. 18th Sunday area gate Bruce Springs Hotel. Thank you so much. Ndagitari Kabogua wa athuri mworagianire nake ni atumira mundu gwitwo Dr. Eddie Gathenge 10,000. Kaire tugagetagwo Joy Gaito Kamilionea na nigoka go support Dr. Eddie Gathenge na shilingi 5,000. Asante sana. Uka Joy. Aya furana ya hoiti hau. Aya furana ya hoiti tondu wi mutheru. Ucoke tunengere 3,000 only. Aya pesa icio. Turekie. Aya. Very good. Haya wana Kinambu ukai. Wana Kinambu. Ukai na ihenya. Aya riu aciange meguka ageni tuguthi tukimaheaga kuringana uria makinya. Aya uka ri okay. Wana Kinambu, yes. Oh, very good. Haya, twina murata witu wa mundu gwitwo Gathenge haha. Kamau arile. Nake nio kana mbeca cigana. Nake ni agoikiria ciringi 2,000. Ukai athuri. Ukai. Ukai. Haya, okay. Aikoro we hau na ni ukire go support Gathenge ukira haha. Mundu wothe ukire go support Gathenge no tere mukumwita na maritwa. No aikoro ni uramenya Gathenge ni mwendete na nyimbo ciake ambata haha. Kamau ajioka ne tuhaha ni Gathenge kuhiriria haha. Zakaria ukai. Zakaria ukai haha na ihenya. Haya athuria nao moke ngetha cikorwo cia kinya Kamau arire etagwo Edwin Muiruri na athuria aya. Mundu wothe ukira ni undu wa Gathenge ukai. Ana tutigotangatha ukai kiria mundu ena kio tuke tugeithĩtie Gathenge turikie. Gathenge fans die hard yothe a Gathenge ukai. Gathenge ambauke. Haha ni horori. Muthuri murata ni oka haha na ni akurehera ciringi 5,000. Asante sana. Na ni oka na muthuri ungi wi haha murata waku nake ni akuhe ici ni cirigwika ni 10,000. Botige na thimu icio 10,000 kuma kwi muthuri murata waku na twina ungi haha na ni agutumite M-Pesa na acoka atindika na 1,000. Thengi athuri na Kamau arire nake ni oka ni atwe ciringi 2,000 na maundu mothe ni mega. Asante. Kaya Zakaria uka haha. Kamau ajioka. Monica ni oka. Yes, Monica ni oka. Na horocio ukorwo sawa. Ukai athuri. Very good. Oyo niwe Kamau ajioka. Onake niwe Zakaria. Nake oyo niwe Irogo Zioga. Thank you so much. Riu ngwendaga atiriri baba itu. Tondu muoka mwe support muthuri uyu. Ni undu wa kumeki kindu gitagwo awareness. O mundu mugurira ifurana ni undu wa heho. Imwe tu. Imwe ciringi 2,000 nawe ciringi 2,000 nawe 2,000. Re furana icio ithatu. Furana ithatu. Ende ke mutaraigua.
Ciringi ngiri igĩrĩ cia mbere nyita 2000. Aya rĩhera mũthuri ũyũ ndaikaire wega, ena kamwako. Ena mwako. Very good. Asante sana. Nĩ arĩha. Manengere sawa. Manengere fulani. Kana rĩrĩ to no mwagũra ĩ. Reke. Haya, twĩna madam wĩ haha mũrata wa Eddie Gathenge. Etagwo atĩa? Ehe. Sawa, mũirĩtu ũyũ aumĩte kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Aumĩte Nyandarua na endagia iratũ, na endagia kĩndũ gĩtagwo iratũ kũrĩa kwa Dubai Merchant Mall, na nĩauga nĩekũhumba mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ na kĩratũ kĩerũ, na oka nĩ tondũ wa mũrata wa Gathenge. Asante sana. Oya namba ĩyo. Thank you. Haya, twĩna madam wĩ haha etagwo mũrata wa Eddie, na nĩoka na mbeca akũnjĩte wega mũno. Haya, oya hundi ĩmwe ciringi ngiri igĩrĩ rehe. Haya, Magi wa Mĩtumba ũka haha no hiũhe. Very good. Icio nĩ mbeca njega, nĩ mbeca njega. Haya, ciringi ngiri igĩrĩ cia hundi ũka haha. Haya, icio ciũke ikonfirmwo. Haya, Magi wa Mĩtumba ũka haha. Mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mĩtumba ũka haha. Magi wa Mĩtumba ũka tũrĩkie, na mũndũ wothe wĩ hau ũgũkĩte nĩ ũndũ wa Gathenge rĩu no oke nĩgetha tũrĩkie chapter ĩno. Wana Kĩnambo kwĩrĩria haha tũrĩkie, tweterere mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mĩtumba. Haya, Magi wa Mĩtumba agĩũkaga na ndenda Ngaruiya Junior akorwo agĩũka. Twĩna mũrata ũngĩ wa Gathenge nake nĩatũhe mbeca cigana, nake nĩatũhe ciringi ngiri igĩrĩ. Asante sana. Ngaruiya Junior ũka, na mũgeni mũrata ũcio mwĩ nake ũtũhe mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo Dr. Eddie Gathenge. Tagwo Ngaruiya Junior. Na Magi wa Mĩtumba eharagĩrie. Okay, Magi wa Mĩtumba ũka. Ngaruiya. Haya, Magi wa Mĩtumba nĩwe twetereire, na Ngaruiya Junior. Haya, arataci angĩ matigarĩte ũkai nĩgetha tũrĩkie haha na ihenya. Mũndũ wothe ũreheire Gathenge kĩndũ. Haya, ndenda tũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtangĩhota gũkinya haha. Nĩ 0718. Okay sir. Nĩ moya thimũ 0718 624 053. 0718 624 053. Haya, Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mũrata wa Eddie na nĩokire kũmũsupport. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Mũndũ wendete Ngai guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Wow, thank you. Tuoka kũnyitĩra Gathenge tondũ nĩ mũrata witũ na nĩ mũndũ wa bata mũno. Ithuĩ tiguo kamũira tũmũikĩirie tũgũthe rũmwe. Tũgũthe rũmwe. Uga na hinya tũgũthe rũmwe. Nĩ ndũkĩreke tũhũre rũmwe nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ. Tiguo oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrĩ bata
igoro nekore Ngai tito goturagia andu tito goturagia andu hindele ya Israeli manyitetwo thimigwate aria manyitete mameraga tuinere inyimbo iria moinagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ atĩ mũtũkenie. Oya guoko igũrũ tuine hamwe ithuothe. Kaĩ oya moko maku merĩ tuine hamwe rĩngĩ. Kaĩ mũthoe ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Oya moko maku merĩ tuine hamwe. Kaĩ mũtooĩ Ngai witũ kaĩ mũtooĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Moko rĩa mũico tuine rĩngĩ hamwe. Kaĩ Ngai witũ kaĩ mũtooĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Thank you. Ngiri 20 kũrĩ Gathenge. Thegio Ngaruya 20,000 kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya Junior. Mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mĩtumba. Ũkai rĩu Magi wa Mĩtumba. Nĩgetha twarĩkia session ĩyo, Maina Jimmy and the team mũkorwo mũgĩũka haha tũrĩkĩrĩrie. Na Kawaboi asante sana shilingi ngiri 10. Na Jaba ni atuma shilingi 10,000. Na Sara Jerry nake ni atuma 100,000 thimũ-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Gathenge. Magi wa Mĩtumba oka nĩwe twetereire. Ũkwenda te mũthuri? Nĩ sawa. Nikarathe tũgũthakĩra. Sawa. Haya oka mũndũ ũgwĩtwo Maina and the team wanakinamba ukai. Haya Maina Jimmy. Haya nĩgetha andũ arĩa matangĩhota gũka haha ndenda Gathenge acokere na mbeo nĩgetha rĩa mũico twĩte mũndũ ũgwĩtwo John Chagi. Namba nĩ 0718 624 053 0718 624 053. Asante. Haya rĩu arĩa angĩ megũka tũkũmahe mweke kũringana na ũrĩa makinya na ũrĩa mahana. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie twambe tũcoke rwĩmbo-inĩ tũigue rwĩmbo na nĩgetha nake Gathenge ambe ahurũke tũcoke haha. Team wanakinamba ukai twĩna aini aingĩ mũno na koguo twatwaga gũthiĩ haha tũgũthiĩ ihenya. O mũndũ tũmũnengere ndagĩka 10 nĩgetha nao o mũndũ ahote kũina tondũ twamanengera stage yothe makũremwo nĩ kũrĩkia. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo John Njagi kanda ya Kanunga. Tũcoke tũinĩrwo nĩ Wanjirũ wa Waya. Tũcoke tũinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido, Tony Young, Waithaka wa Jeni, Joyce wa Mama othe moke matwaranĩtie ũguo. Maina Jimmy wa Amina Sherode. Haya
Mdogo wetu John Teto twende kazi. Drama Haya Maina. Haya tuthondeke mitambo nigetha aini nao moka tuke tuthiete ihenya tutikurugamia riu turathie mucibi tukirikia na John Njagi Wanjiru wa waya haragirie Wanjiru akirikia twinirwo ni Joyce wa mama tuthiete oguo nginya othe aria meguku maine Haya, otugesetaga mitambo ndrenda andu akuria kwa Daruja Properties. Daruja Properties aria mari tafadhali kuheriria ina ihenya nigetha na waya makao magituhurira rwimbo Daruja Properties wherever you are okay haha acio ni endia a properties. Yes, ni arata agathenge Daruja Properties Limited nigetha nake Maina akorwo agucia kindu gigwitwo kita nijwe Daruja. Very good, ukagathenge tugeithie ndagika imwe na ihenya kuria mukoragwo ucoke riu utunengere mbeca ndagitari Gathenge tafadhali harakisha. Urega jitagwo Daruja Contractors nitwakaga nyumba cia ngoroba nyumba cia mithemba yothe tukira gu support Mr. Gathenge toni atwitite wabici twikoragwo kuria Kasarani na twina wabici ige kuria Kilifi wira witu no wagwaka tuta wira wagwaka na namba yako ya thimu no mione haria ati Daruja Contractors Limited thiini wa Facebook auti na uru na nitukuhe Gathenge 5,000 umuthi no tukumuongerera Thank you. Daruja Contractors na umatohe shiringi 5,000 DJ DJ Jackie na kiakorwo kihariria mudogo etwa Maina twende kazi. Na twina ambitious Aris onake ari goko tuthie mudogo etwa Maina. Check. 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 Check 2. 1 2. Check. 1 2. Check. Etago Johnny Njagi Jaba ya Kanunga
Ouch. Wana Kanunga. Tumetest mitambo. Tuingilie jagi. Ocho. Natawe, John Jogging. Kada ya Kanunga. Yeah. Ocho, ocho. Wapinduru Kada ya Kanunga. Nina kone amangu imana wana ikuru Kieto kana nakaine dunde menene ambia Jage kiambango kwa sienga kekerane wanjaka Tokeria na tonge toi tuane tongo die kona tieri One, two, shikamata Wapinduru Muko shonjo Muko salama Nina kone amangu imana wana ikuru Yeto kana nakaire tunde menene ambia Jage kiambango kwa sienga kekerane wajaka Jokeria na toge toi tuane tongo die kona tieri
Keke amo iki wakwa Okinya gwito mosie Nakinya gwito kanunga Maito kia bako maka Kejoria oyo ne wao Hana taime gogekia Yemwena maito ne wakwa Githe twacianire jamba Newego keikia mondo Morivye na momenye Morore metumo yake Naga wiki konia Nduga kenyo nyoga koyo Mwene owa godira Ujone oteire kuga Kadire lia yake rato Tue kinyo kia kanunga Ndoigagane nie jage Mugu wakwa ni uli wathi Nyitendie marikia Gojarwa tene tikwega Negwa thuri moigaga Ojo mwana nego kenga Miaka nozoke na thunga Niwego keikia mondo Morivye no mumenye Morore metugo yake Ndaga oikie konia Nduga kenyo nduga koyo Mwene owa godira Ujo ni otoire thunga Tandire ria yake rato Kaye tuga kekivega Kakereka mokona Matire na nyina mangwa Ingate twane morome Nikabundi vetio maingeta Ukona garome Mwamenya no kerana Njateka iki wake wanja Daenirio dioga koyo Kima mothe jijena Kega koni ene kia honjiga Gwata makara Dige bere kana guga Niedarieta mofara Eyo wakwa kadhukio Kwa digi unare virenge Newego keikia moto Morivye no mumenye Nduga metuga yake Ndaga goikie konia Nduga kenia nioga koyo Mwene owa godira Ujo ni otoire guga Tandire ria yake rato Leta. Kajitino aneke ondo manyende maito Oria wateirele Kiwa kwenda kumakomia Onda ni wothendi waku Weka iya kwa kwele Digo noke mwega tawe Wapilwa orunia kwa igwe Wakomena ndari thina Nekenaga negukuona Nekomenya riri waku Maito nenie ndaigire thi Negukwonga ndekinyeire Maito na makai mere Mwada kemuhegiri Maito kumuheigiri Yenewe wadeire thi Inyoyo watheni waku Nyumete nyama-ini ciaku Kotora kwendete maito Kinya riria koima thina Wewa goro Weka no dire de moro Ndagi kwa mwango wa loro Tono jeriria gete Nige na tuika manyanga Thogora wake ndukagwe Riu niere ohumite Amenya guciara ni kwega Ona ndumangiguthura Kana mondi utari kene Ona ria tuciaranirwo Nie ndigikwagira kene Wewe ndagukira taito Nioriria woka una No keumba wega maito Mwada kemuhegiri Maito kumuheigiri Niwe wadeire Inyoro wotheni waku Nyumete nyama-ini ciaku Kotora kwendete maito Kinya riria koima thina Wewa goro Yo iki kana ne bezo kana ne motoka mwena Ichedigeto magondore One ngevye thina yone Ngingiraga nyumba tende Kikena moziari tawe Urithana wendo mwingi Waukamena moziari Jona kande muria kuno Nere guwa kanyoto Nero ciana luta nina Luta kena rikino
Nekorigwo yarĩririe tunyagwo mboĩ aciara Mwanake mũhe ngithĩ maitũguo mũhe igĩrĩ nĩwe wandahire inya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa koima thĩno Wapi nduru ya maitũ Yekenaga nĩko njiara ngakena nĩko gũciara maitũ makoigata chomba riri waku reketũnĩ rirũkaga hĩndĩ ciothe nĩwandarire na rwendo ndigagũtekũra maitũ Ndĩrera Ngai nĩ wega ndarĩ andũ he gũtura na ndona ũikaire wega rĩakĩrĩa ũrahota maitũ igwego rĩa ndaiguire nĩrĩa wanjũragia wega ũkĩndĩraga kira mwana Mwanake mũhe ngithĩ maitũguo mũhe igĩrĩ nĩwe wandehire inya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa koima thĩno Wĩ wa goro Ndikonage mwega tawe Iko kitu Kanda ya Kanunga Wapi nduru ya Ndigathenge Leo ni siku yake no gũka kũmũnyitĩrĩra tondũ nĩ ũmwe witũ Oria ndakwĩra kwĩndĩ wathecwo nĩ mũigua na nduge ũigego rĩu nĩkĩwang'athagĩria ona kamo kĩaririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ndiendaga ngĩtarĩrio ndathĩgĩrĩirie kĩrũgama thutha mbuta kwĩgaya ũrĩte ũndina kaingĩra amatige mũicina nĩnino wanorehera ndendire ituĩka iũgũ gũkũringana ĩno ya cũthũ nginya rĩnjĩtandari igego rĩrĩa rũruria iria nĩ kwega tondũ ona yameria mbembe nĩtagwo njui rũrũ makwĩra rwĩ cama wenda wararũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra mũndũ toĩ rwacika na thĩgĩrĩirie kĩrũgama ũrĩte ũndina kaingĩra amatige mũicuno nĩnino wanorehera gũtirĩ ituĩka iũthũ gũkũringana ĩno ya cũthũ nginya rĩnjĩtandari Wapi nduru Ndĩrethia njini kwa njini handire igũrũ ndĩraigua nyama mbĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ikĩũmbũka rĩu ndirĩ rĩawe aretagwo nĩngĩmĩngĩ ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire Yohana kwacĩ gwĩkĩra ndathĩgĩrĩirie kĩrũgama Ũrĩte ũndina kaingĩra amatige mũicuno nĩnino wanorehera gũtirĩ ituĩka iũthũ gũkũringana ĩno ya cũthũ nginya rĩnjĩtandari Wapi nduru Leo ndono nĩkĩarĩ
ria mono gecoka gwitona niguo kirenyuraga ikegetwita cua gutire thimo ya gikuyu igatuika ya tunigiria tegutire komai ya muhoreria ndathigaririe kirugamo iwa muta kwega yaurite undina ngaigira nonini noanorehera gutire ituika iutho gukuringana no yacio thu ikinyo rinjita ndariri motigitu kinya tene na ningĩ ndigagweterera nĩonjoĩ karĩki ũyũ nĩ mũmũri wa itibu ũrĩ guciagia mbura nĩkĩo kuona ngurumo njega maĩ nĩ makekaga ndathĩgĩrĩirie kĩrũgama ũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mwĩcuno nĩ nini no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũ ngũkũringana no ya cũthũ ĩkinyo rĩnjĩta ndariri kuigerera waya ngai ingĩkorwo ngũrĩrĩre niĩ na nyite maithori na mũndũ wakwa njũria nĩkĩ ingĩmwĩta karimũka mũndũ arĩraga gĩtake wewe woimire kuona ndamu nĩndamenya no nginya ngĩarumirwo na nĩngereirie kĩrũgama ũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mwĩcu nonini no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũ ngũkũringana no ya cũthũ ĩkinyo rĩnjĩta ndariri ndirakũhurũkia nginya ndaigua atĩrĩrĩ wĩkuo sana Kasireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenyerũce andĩndĩ wagĩa mũthuri marĩtaga Johni Njagi ningĩ mamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũmwĩkire kaũkĩ na mũratinarũce ruge rwa thuri akwa nyuma twĩre matagĩthũri matũrathime twĩ hamwe rũce mamenye mũrana mũndũ erirwo ti mũrana iti athuri makenywa rũhĩa rũce atumia no mwene no nyũmbeno ĩrĩkũnenea wapi nduru Panatwanie gwitũ mũciĩ rũce kũmenya ndiarĩire rũna ndi mũciĩ ndegeragia wendi wakwa nĩ ũgacĩre rũce kũumbaga ikeno njega onanagio switi yani arĩa maitũ na arĩa maitũ rũce mamenye nĩ ndagĩa ngatha mũtumia mwĩhokeku korwo nĩ ndakũĩte nĩ rũce Kũgiretwo nyina mami mũtumia mwene mũciĩ tũgĩrĩ na iganjo inoru rũce tũgĩra ndungata mahiũ na mũciĩ ũngĩiyũire ngũkũ tũgĩretwo kĩonereria rũce kĩndũ matakĩrĩire ro andũ moĩ bata wa mũciĩ Kũĩte nĩ rũce kũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũce atĩ wagĩa mũthuri marĩtaga Johni Njagi ningĩ mamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũmwĩkire
mwanya no kwanyungura heburi kiana kiana rebeza bali bali nse mamenye ni wagea mwene mwene riro wale iguru muribe jo iria no nse irumo ike hagio kwanyunige kumoja aoke na morati nse Karugero anuria kwa nyuma twile matage dhori matona dhime twe hamwe se mamenye mona na mondari wati mona na iti aduri makenyu arunya se atumia no mwene no nyobene kutene kolone dako etene se barina ngombe gyo Yanyi akano ike akora ke arie se akwa dokamenya die jadi pero e maivika Akujo e maige no digeti dani ke aria todonye na bise geruta mawena maka igwadere yana na nigeno mibye vera desihe mataro digeda ihame tasiaku Modotayo ryoke uya mwitaga kamundo tokoina nyinaga nejo e maondo Yanyi akano ike akora ke arie se akwa nukamenya niye jadi pero e maivika Wapi duru Odo akiaria ciene nieno lagio ria kihana Riu no ndako ekinya isore yaku Ninaithaga buda kinya gia muikorokoini Gikahoria gwaku kwa irio kimenya ciene Mundu toyo ryoke uya mwitaga kamundu Tokoina nyinaga nejoe maundu Yanyi akano ike akoro ke arie ciakwa Ndukamenya niye ndianjitero e maivika Gikuyu-ini tene mundu wa muhahitawe anyitagwo ni andu akohererwo mathanara andu othe magetwo nigetha moneo kimundio mundu wa muciene ndete murogi kathakwe mundu toyo rioki uya mwitaga kamundu
maũndũ nyanyia kanua ingĩ akoroke aria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga Kotangĩtua mũndũ nĩgetha ũgĩtuo mũndũ mĩaka yaku yothe ũgũtũra waragia ciene tigana na ciakwa ndĩwa mwaki mũnene nĩna makũ hĩndĩ ũkanjorotaga na kara kũiyũha mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩ ũia mwĩtaga thoko-inĩ nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩ akoroke aria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga marĩtwa ma matharaũ atĩ kamũndũ koimeha njage nĩ kamũndũ wapi nduru ya Eddie Gathenge leo ni siku yake iko kitu Doraga mũtumia ũrĩa waciarire maki 1 2 shika mata Koge anjĩra atĩrĩrĩ kũringana na wathani na ũhoti ũrĩa ahetwo nĩ OJ na ũhoti ũrĩa enaguo we mwene na ũrĩa ahetwo nĩ Eddie Gathenge atĩ ndikamũinĩre rwĩmbo rũu hau nĩ hega atĩ ndikamũinĩre rwĩmbo rwa cũcũ nĩngamũinĩra rĩa gũcera rĩngĩ na ndikamũinĩra rwĩmbo rwa gĩkeno kĩa wendo witũ nĩkĩroneka na maitho ngoro yakwa ĩhorere wewe Koge oiga atĩ ingĩgeria kũina menye kũrĩa ngũinũkĩra na nĩ ũndũ wa gũgĩtĩĩa maguta ona hinya nake ũrĩa akĩhetwo ĩtikaba kĩmwathĩkĩre nĩkaba twathĩke tondũ rĩrĩ gwathĩka njiguani nĩ Ngai ũmũthĩ uma mũthenya wa Eddie Gathenge nikio John Njagi arũgamĩte haha nĩ ũndũ wa mwanake ũcio gwĩtwo Eddie Gathenge ndũgame nake ndĩmuonie nĩ mwanake wa bata na he handũ arathiĩ hega thĩinĩ wa ũini na Ngai amũrathime na mũtongoria hau nĩ hega wapi nduru ya Eddie Gathenge hapo ni sawasawa ndoraga mũtumia ũrĩa acha Koge arauga atĩrĩrĩ Koge anjĩra atĩ nĩguo araheherera haha na nĩ aranyonia na maandĩko ma thimũ atĩ rwĩmbo rũu ona nĩ akũina wega mũno kũngĩra Ũrai John Njagi rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka support mũndũ gwĩtwo Eddie Gathenge na mweri 10 tuna igongona rĩa Njagi harĩa hetagwo Maxland Juja nĩo tũgakorwo tũgĩthiĩ support John Njagi rĩu ndĩrenda kũmũrehera mũthuri twendete na mũthuri ũyũ ndakoretwo akĩoneka thĩinĩ wa mũgithi wa bypass Eastern na Northern bypass rĩu na gĩtĩo gĩkĩ Maina Jimmy and the team na mashabiki ma Eddie Gathenge njĩtĩkĩriai ndĩmũrehere the one and only from Gatanga Gashabi Wathuo Gatanga Gashabi Wathuo iko na tuna andũ metagwo Zunguka Africa wako ndani ya nyumba na Judges wa Mahogany Nova Prime Africa wapi makofi na kelele ya Gashabi Wathuo Osha Gashabi wapi nduru Nindera toira kotereire munyetia tekuika kekogaera karitika korora kwa nikunengera thitu ya mũgũnda wakwa
no kaiga tutigane githie na wega no kaiga tutigane wapi nduru ai ai Edi mai tu iri mwangu nete kinya kemena bon Dunia wanona gana ziko tete onyeda Ona gutwika kwendia njira gakere ona gari Akarigwo nyendete atia twina thita Kuita munyaka kana mutino ari Muthenya wari wa gatatu mweri-inĩ wena Rĩrĩa hahũrirwo thimũ nĩ mama wanyu mũma Ndonire wanjia kũrũgarũga kiugaga mbu Nĩndakũririe mũnyandi wakwa twatũbũrĩra Ũkĩnjĩra nĩ marũa ma gũthiĩ korenji Nĩndaiguire ndakena mũno mũno mũnyendi wa Tondũ nderaga na korwo atĩ warĩ wakwa Tondũ nderaga na korwo atĩ wapi ndur Ai ai Tondũ nĩkĩ Yeteleta Edi nĩgetha ndũitware gũtigana nawe makaina Akohũrĩire thimũ citigĩo nĩ njari Nĩguire aria gĩthũngũ kĩhana gakĩmara Ngĩmenya ũrĩ mwene wa ndeire gĩthiĩ na wega Ngai ndarĩaga kĩmani ndakĩgĩire naka Kĩhaka yothe kĩhingũka rũthia nyũmba Ũyũ nake nĩ maitũ ũrĩa onaga nathana Rũthia ngari-inĩ ĩrĩa ngubu gĩthiĩ na wega Rũthia ngari-inĩ ĩrĩa ngubu gĩthiĩ na wega Nĩnyuairĩtu arĩa mũmenaga mũndũ nĩ ũndũ athĩ Ngai amũhunjie nĩakĩrĩ muone nĩ mahĩtia Ngai ndakomaga kayore mũndũ no aringe mũgũ Mũnĩagĩtongoria bũrũri mũmwĩroreire Mũnĩagĩtongoria bũrũri mũmwĩroreire Wĩhĩkahĩke Gũkũ nĩtagũkuĩra Na ciana ciakwa Na moke na karori Indo ciakwa Ona koroneka Obindu Ohi Ndabutorera Ũrĩa ndandĩkĩtwo gũcoka mĩiko Ndarĩ agũciringi bota mũthenya Ngeria mbaũ ya gatheri karanji Njĩra icio ingĩ nĩ mũndũ Kana nĩ nyũmba Bari-inĩ gakwa no karathoa Ĩhĩkahĩke Gũkũ nĩtagũkuĩra na ciana ciakwa Na moke na karori Kaingĩ indo ciakwa Ona koroneke Ndingĩrarama yao Wapi nduru Nawe nyakĩra ta mũtumia wakwa Na ũtũmĩte inyĩrĩrio nĩ thĩna Tondũ ingĩhĩtia thiĩ ngethe kĩbarũa Kĩahĩtia kĩagonaga caithio naga Ũrĩa no thĩna kĩna Kĩana ikamaga Cinjũragia ndakarĩ kĩũranĩra Wĩhĩkahĩke Gũkũ nĩtagũkuĩra Na moke na karori Ona koroneke Mũirũre Mũirũre Hũthĩra kĩga gĩaku wega Kwaga ũguo nĩũkũ Wapi mikono juu, wapi mikono juu Leta, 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 leta Ai, ai, ai Yeni, Mũirũre witũ mwana maitũ Haiki make bangora-inĩ Arĩa othe mana kuona kĩga
Raine kethie kinga gakoso Ona einya ndore wago Garorera onesi wa maito Moirore Moirore Hodera kega yakuega Wago gwenyo kuruma pa Wapidu Aya Mwana maiso Tigo komena mwana iso Nibandera igua nienda kuona Ugitengeria ngari yaku Ukahejeri kia ojei Hewemeki Ukahejeri kia ojei Hindi oraire na kiji Moirole Moirole Hodera kega gekuega Wago gwende kuruma baba Wapidur Ay ay Moirore ito mwana maiso Tigo komena mwana iso Negatera igua nenda kuona Ugitengeria nduthi ya wendo nduthi Ugitengeria nduthi yaku Ukahejeri ikiamuka Hindi oraire na kiji Moirore Moirore Hodera kega gekuega Wago gwende kuruma Asiari akwa nindakinya Nimwana ngukuendera Mwekire irumeni joe inewakuda Irale mogurareria Mandika nutue gasai Gai wa igoro irumende Irekarurambie Ereranda imire gesagi Yeti na irabihe mwana Embaka asie maisama akioma kaiga Kabereria kuaso Uwira baneke jagai Ulia kalie na kuoma agetia kawa Kahoa ni karemire Inondo akajuhikiana Na jambe mwe yatago mainarata Na tuendagia maloka Wana vije akatira Uje kanduwe na kutua Ateke makoiga Ateke makoiga Mamenje Makoiga nera basa Makoiga nera basa Mamenje mwana uwa Mandira le mothiru era le makuhejuena ngema ira hejini akwekihora tera meriri kanaga kethego susuenderare uya maendere ogaganda uliro kauka nutho ciari akwa nigicakorie mukiwa wa mwiri warekeirwo ate mukiwa kwa mwiri warekeirwo mukiwa kwa mwiri warekeirwo Narewara niraigua Kwena ndariri evitima Neune joke nireja Aleke makoiga Makoiga nina basa Mamenje mwana liru Makoiga nina basa Makoiga nina basa Mamenje Mofeje Wabiduru ya mofeje Mataivirio ni jamba Igwito mobeje agora Garukeiro hakirigo ne bajirige Akendo hanari hapu Uria mora na hendona Kijira di mwera wero ore haningo wenda Mahangora maito Niwega mona hende kundi Puro moti ekijawe ira koina
Nĩgetha yakĩndathima Nĩmenyana na ĩkarondo na mahana ta bũrũri Ateke mekũiga Mekũiganĩra mbaca mende Mekũiganĩra mbaca Mekũiganĩra mbaca mende Wĩiberi kairĩtu gaka kahakige Ũgatũme hore buroko marĩndĩa Ũgĩtũkanĩte mathũtare wanyona Namenyone ona naremĩra ndondia Utasure oya iga mbere monyandi Nyia mathibindi tũtwarane Ndũkareke mapesa makwa marogereria Ona kaba ndutece maitho Tonaneke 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 Ai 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 Ndire uma Henagia nĩkĩnĩ ũnyenda Norĩa ndĩra jichocha gakũrĩra takwa Rĩu ngomera twekana ndĩa maendia Nikuone thogarũre mbao merendia Utasure oiga mbere monyeni Njia mathibindi tũtwarane Ndũkareke mapesa makwa marũgĩrendia Ona kaba ndutece maitho maendia Wapi duru Yenie Chini kwa chini Ndiririkana tatane na bere Ibudokine na nyuhaga maendia Nikengoi na heaga marera vai Nakwenda na ketiga negetha gũkenie Utasure oiga mbere monyandi Nyia mathibindi tũtwarane Ndũkareke mapesa makwa marogerendia Ona kaba ndutece maitho maendia Jega jina makua Ai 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 Mobeje Ndiririkana tatane na bere Ibudokine na nyuhaga maendia Nikengoi na heaga marera Nakwenda na ketiga negetha gũkenie Utasure oiga mbere monyandi Nyia mathibindi tũtwarane Ndũkareke mapesa makwa marogerendia Ona kaba ndutece maitho maendia Let's Ndire utondo wedone tawa daiga Gereita diga neko boko vaira siapa Nakoete ukite bakwangu na bura Nandira siandira sinaiga kawajo Nodiko diga nero vide na koire Wate akuto mito da beze di jobu Omejona nitakomete mswali Nenendera puro kiroda Inaida fugwe kakagaja Narione tora Irokoreria ndwele maikanete Gutia gatata kagucia Mukajia gutishanira maiza Ugakinyania gwa kũrutana mwa Ewa maito Ateke ewa maito Ateke ewa maito Eona toko munywa ndoya kiura roga Ewa tishe Roma isa kiura roga Yoka ngetha yukoge kiura roga Enie Enie Ituka motareoria Nikirabu Kenya singeho Teuroko cia rũme magetha thayo Thiũrũra kabae macici othe
wikadiona makingi ndongeona arome megitema awe maki kori adoi tukamutare oria nikirabu Kenya sikiho ni uroko cia rume magetha thayo thiururuka bae pasi yothe wikadiona pakingi ndongeona arome mehikite magethetha yoe wa maito gwathoka kiuraroga wona thoko munyojoya kiuraroga inyoatishe rwa maica kiuraroga tukane thayo kugekio athuri thai kiuraroga yenie uyu nake mwendandire nake maguru atũirie gĩtoero-inĩ na ndagakũhikio nawe kĩũraroga mwanake cuka thimũ-inĩ yaku wone mbeca ũhũthĩrĩte nake na ndiro nĩ ũndũ baba kĩũraro onawe mũthuri nawe ndwende mũkaguo no mũtuĩre ahane tacio onaga nja ĩkĩrĩagwo na gatagĩkia wana no kĩoywo nĩ nĩimba wakĩona uge. Asante sana. Etagwo Gacathi wa Thuo. Rĩu ndĩrenda ndĩmũrehere Wanjiru wa Waya na Wanjiru wa Waya atanoka okaha Dr. Edgar Thenge na ndĩrenda kwamba gwĩta kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo Macao Plus okaha Njogu tucoke tũgĩe na andũ metagwo Zunguka Africa okaha Hakimu wa Zunguka Africa nĩ mũndũ ũtũtwaraga kũrĩa tũgathiĩ Mombasa tũgathiĩ Dubai Zanzibar na Qatar okaha Dr. Edgar Thenge na Macao Plus na mheshimiwa wa Naroko East mũndũ ũgwĩtwo Maathai okaha Kioi wa Murera tafadhali karibia hapa na nigetha tũkorwo twĩ sawa. Ũyũ etagwo Njogu okaha Njogu Kim Zunguka yes. Mũthuri ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa twĩtĩkĩrĩtie agane piũ nĩwe waganaga YouTube na nenda-inĩ ingĩ ciothe na oka on behalf ya Macao Plus mendagia mĩgũnda tũgeithie no tũhe mbeca na ihenya nake Wanjiru wa Waya eharĩrie o ndagĩka ĩmwe mũtigathiĩ. Wale wameokoka Bwana asifiwe sana. Hata kama unakunywa pombe Bwana asifiwe sana. Na wale hatujaokoka shetani ashindwe. Leka demo igwe tone ithuĩ tũrĩ aingĩ. Wale hawajaokoka shetani ashindwe. Njĩtagwo Njogu comedian na kũrĩa arĩa meroragĩra Kameme TV. Kameme TV thaka gĩbindi kĩa magerio angĩ manjĩtaga Kuria kana Brotherhood na ũguo koge aiga no nĩ njĩtĩkĩrĩtio kwagana no ndikoragwo ngĩagana tondũ njaragia ma tondũ oko nĩ mĩthako ĩrĩa yakwa muonaga njaragia ũhoro wa ndina tondũ athuri nĩ twendete ndina kana tiguo na nĩ ngwenda athuri mũnjokerie anja ndamũria ũndũ anja nĩ ndina ithe tiguo athuri othe tũkire gũkũ tondũ nĩ twendete kuona kĩ na mũthuri nĩ imaga mũciĩ gwake agetha cirĩ queen tondũ nĩ arenda mũhiki ũkamũhe kĩ na mũthuri no aime o haha ũnjei athio ona Ikuru tondũ nĩ arenda mũhiki amũhe kĩ mũtikiuge ndina wega nĩkĩ mũracokia ta mũtarenda na mũhiki wothe nendete mũno mũthuri akĩrĩa kĩ na mũthuri no arore mũhiki ta ũyũ wĩ haha na ndegũbangĩte kũmwarĩria kana mũgũrĩre njohi nĩ ekũmũgũrĩra njohi tondũ nĩ arenda kĩ ndina mũticokie wega tondũ mendete ndina athuri arĩa mendete ndina guoko igũrũ kama we nĩ mũthuri na unapenda ndina Wabinduru wewe no ngĩaria ũhoro wa ndina njaragia ũhoro wa ndina irio cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo atĩa irio cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo atĩa
nituthie kuri ahiki. Ahiki ni mendete muti muno. Kama wewe ni dem na unapenda muti, wapi mkono juu? All the ladies in the house, wewe reu ngiuga horo wa muti, ahiki othe ni mendete kuheo ki na miti ni mithemba miingi, ona mukarikaba no ki, ona muti wa thabuni no ki, ona muhiki ta uyu angikurora wega akwire muthuri ni wagira muno ndirenda uhe ki, no muti ucio njaragia uhoro waguo ni muti ngiri imwe etagwo atia, ngiri imwe etagwo atia. Oguo ni ndirenda ugarurukire mundu uria murigainie nake oko wi muhiki, uwire muthuri ucio murigainie ndirenda uhe ki, eke ndimuigue wega, ndirenda mugarurike wega, mugarurire ta murore wega angikorwo ni uriganitie na ini rendi ta murore wega, ndirenda mu face wega muthuri ucio, umurore wega umwire ndirenda uhe ki, no muti uria egukuhe ni ngiri imwe uhe Edi ki, Edi Gathenge. Wapi nduru ya Edi Gathenge tafadhali? Kuhiriria haha Edi Gathenge. Edi Gathenge ni turutaga nake aria mamuonaga live na Macao Plus Properties. Ni athiaga live muno kuria Facebook. Na Macao Plus Properties twendagia migunda guku Juja. Ni tuthiaga kuria Erotepes. Na ni ukuririkana hindi njiriga kuhurwo kindu ni muigua. Tuthiete kwendia mugunda ngihurwo kindu ni muigua kuria Erotepes kuria thutha. Na riu tondi kwenda kwaria muno ni undu wa kuina. CEO witu haria etagwo Mr. Mwangi wa A+ Motors. Wapi nduru ya A+ Motors? Wapi nduru ya Mwangi wa A+ Motors? A+ Motors kana Macao Plus Properties twendagia migunda haria Safari Park office itu hau ya A+ Motors. Wenda ngari, wenda mugunda wina ready title deed. Na thaa ici turaria Edi Gathenge ni ngwenda urore thimu yaku. CEO ni ngwenda wikirire Edi Gathenge mbeca haha, umwikirire mbeca haha, nitukenete muno niwe, and as Macao Plus Properties nitukenete muno. Na mundu wothe angienda mugunda plots with ready title deed, ingira haria Facebook Macao Plus Properties, na tunakupenda sana Edi Gathenge, nitwakena muno. MC Kogi, thank you for the opportunity. Ndagikena turaria CEO ikira mbeca na Edi Gathenge ni guciamukira, na waciamukira ni ngukwira Edi Gathenge ni kuga ni cigana, na nitwakena muno. We are very proud to be associated with you. Athaki othe ngerekano, mithako ya ngerekano aria tuthakaga, ndirona ni muhare, ndirona ungi witagwo Bitu, ndirona Papasi Mufenje. Wapi nduru ya Papasi Mufenje wewe? Yes, asante sana, tunawapenda sana. Thank you very much. Haya, asante sana Macao Plus. Confirm best issues ya Macao. Oka Hakim. Muthuri etagwo Kim wazunguka Africa. Aya nere madio nake ndugitagwo tourism. Tugeithie utuhe mbeca na ihenya nigetha tuthie tena mutaratara mwe. Hebu zunguka. Neke, hebu zunguka. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka. Muriega, njitagwo Kim Zunguka Africa, na njukite gu support murata wakwa etagwo Edi Gathenge, na nitwamuhe ngiri 40 ta Zunguka Africa. Aya, kuma gwa Zunguka Africa 40,000. Thank you so much. Icio ni mbeca cia tumu ni mundu gwitwo Kim wa Zunguka. Muthuri etagwo Maathai. Ukaha Maathai ni muheshimiwa wa kuria Naroko East, etagwo Joseph Maathai. Muthuri twendete na ni mumemba wa kuria kwa JCM. Karibu sana. Utugeithie, tucoka tugeithio ni migunda ndithiraga, ni goro igiaga. Thengio muno na andu maheo umwe merihire. Aria matanjio njitagwo Jeff Maathai na angĩ menjĩtaga atia Kogi Bazu kana man of Dora. Niĩ nĩ tũndira na Dora nĩ ngũragia Mr. Gathenge ndacunguka gwĩkĩre mbia atekũnegena ũkacunguka nĩ mũrata wakwa mũno, ndĩrakorirwo ndamũhe wĩra wa mirioni 1 ya kũndwara Dubai, rĩu ahe ũrĩa ũngĩ ngiri 40 ndaconoka mũno, ongerera cikinye 50. Endioka wambe ongererwo mbia, ongerera ikinye 50. Ndigĩkũhe wĩra wa kuma mirioni 1 ũcoke ũneane ciringi ngiri 40.
yo tiri akigu kana tiguo andũ aitũ nĩ ũhoro wa ma ithe ti mũndũ tũtwaraga tua nĩ anambia hongera 10 nĩ ndĩraria we uma na maiki ndũnahota kwaria wamĩte kũ taria no ndakari Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na tonio ndirĩ mũtumia wa ndĩ mũthuri ndigũkararia ũguo wauga netiki nĩguo ũguo nĩ akonfirm 10,000 nĩ ongera mũndũ gwĩtwo Dr. Eddie Gathenge wapi kelele Dr. Eddie Gathenge wawe mũthuri nake etagwo mheshimiwa Jeff Masai ndũgĩkĩre aragĩkĩra thimũ ya 200,000 asante sana ũguo Mathai no wanjĩta kũhana atĩa mũniũrũ ũyũ thank you nĩ anangiri ĩmwe haha tũmũĩ acani mũtigagĩrĩra anangiri nĩ ũkoretwo na rũni rĩu Gathenge ithuĩ na maũndũ maingĩ mũrata wakwa mũno Mr. Kogi na nĩ tuma na andũ aingĩ mũno tũgũgĩte nao Kanyambu ũka hogeithanie Kanyambu ũka Kanyambu nĩ akorwo Kanyambu ũka oka abata batoka hora muthenya ũyũ ti wa kũina nĩ wa gwethera Gathenge kanyamũ ngari yake ndĩrĩ magũrũ ngeithia andũ Orega. Mko poa? Mnapenda Eddie? Tumekuja kumsupport cause hata sisi amekuwa kitu support and we love you so much. Thank you. Haya, ikiriria Mathai ugotuhe mbeca cigana nake Mathai ni atuhe 50,000 ongererwo ngiri ĩmwe nĩ wa mĩtĩ nake professor ongerera ngiri ĩmwe so from Mathai mheshimiwa Narok East 52,000 oya hau uheo ndenda tugeithio nĩ Kĩnyua wa iratũ wa kuma kwa Maono Lands Limited wa mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga atugeithie ndagĩka ĩmwe na atuhe mbeca tucoke rwĩmbo-inĩ Emriaga mĩgũnda ndĩthiraga rigĩcokere rĩngĩ mĩgũnda ndĩthiraga ĩgĩaga namba cia thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 na twina broti hajos kana twendio 500 tu ti wega ukinyuage ugacoka ukainuka kwene riu ni wega tisti wakinyua akiinuka gwaku na ni haha Jos Kaka Good Road na uraruta deposit ya 100 icio ingĩ tugakurekererio karihoro kahora na marindi twendia 100 rimwe matu 250 Ngai amũrathime mũno nĩ namba mũrenda ĩcokerwo ndũgĩsave nĩgetha ndigagĩcokere rĩngĩ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga ũyũ nĩwe chairman wa Kenya Real Estate Association andũ othe arĩa mendagia mĩgũnda rĩu tũnengere kĩndũ nake nĩ arehe mbeca njega nĩoka gũ support Dr. Eddie Gathenge na mbeca nyingĩ ciringi 1,000 2 3 ciringi 1,000 cigana ici ciringi 10,000 kuma gwĩ Kĩnyua wa iratũ asante sana ũyũ etagwo DJ Jackio tugeithie Magi wa mĩtumba tafadhali kuhĩrĩria haha kairĩtu twendete gatwendagĩria mĩtumba Alright. Asante sana. Bas, aliweza kukuingilia jitu moja, jina lake ni Eddie Gathenge. Baada ya kuweza kuelewa kabisa Kĩnyua wa iratũ anasema mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Asante sana. Eddie Gathenge launching ikiwa basi ni kwenye kipindi cha Rala Salama.
Asante sana. Tumore rero wega. Asante sana. Ojai, mambo vipi? Gaine mwega. Na hende ciothe. Akowe hana we muhikina ni we gorire njohi. Wapi nduru wewe? Akowe hana ni we gorire njohi. Wapi nduru wewe? Akowe hana ni bia watumirwo nigetha gore njohi. Wapi nduru wewe? Akowe muthuri, athuri thayo. Athuri ugai athuri. Akowe haha. Na bio wagorera mundu njohi. Na ni ambia gutoka. Ni ambia kureo. Oi. So sorry. Reke Devi. Na no menya mundu wero ria arutaga na kurigana kire aranywa. Ucio muriganetie nake murie niki uranywa. Murie niki uranywa. Aekorwo mundu we hau. Na ni muthuri mugima. Aranywa girubis. Ucio na mundu mafute wira. Fata ni ariyo. Ungiona muthuri uranywa kinjohi etagwo Black Label. Ucio na muthuri na kambuni yake niwe yandikaga agefutaga. Tondu kora akiuga ni andu ucio rikaroga wira. Ucio mundu athio Black Label. Ungiona muhiki uranywa Guinness. Muhiki uranywa Guinness. Muthuri thai. Ucio na muthuri. Thank you muno ke murathime, and we love Dr. Gathenge. Asante sana. Thank you muno Koge. Thank you. Ucio etago Njoroge kana wa miti. Alex wa Outvest we haririe. Ndu ndena gitio giki. Ndimwitire murata wakwa nyendete muno na ndekuina aturehera ageni marehe mbeca. No riu nigathoke stage tondu ni muina ndimwendete, and my good brother DJ Mwas. Wapi nduru ya Karango Muraya? Karibu sana Karango. Na ukena ageni acio.
Asante. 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 Oh, murada nyine. Iyo. Iyo. Aria marenda nyine guoko iguru. Aya DJ. Ureke tuine utekurenga rwimbo ni sawa? Kana wike atiriri. Ume hau uke uine. Ni sawa? Kero uge guo riu. Wahotanirwo mbaranĩra na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai gũtũũra wĩ mũthingu nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai ndũkone hinya waku nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai ririkana Mwathani nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai Oya guoko igũrũ guo. Nĩtha. waheo mũciĩ mwega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai wagĩa mũtumia mwega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai wagĩa mũthuri mwega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai ndũkone hinya waku nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai Wapi kelele ya Yesu. waheo ngari njega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai waheo ciana njega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai wagĩa na wĩra mwega nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai ndũkone hinya waku nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Oya guoko guto-inĩ kĩa mũico. Oya guo, oya guo, oya guo, oya guo. Oya guo. kanitha kũrũgama nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai bũrũri wagĩa thayũ nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai Ngai agĩa mwena waku nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai ithuothe tũmũgoce nĩtha na hinya Ngai nĩtha na hinya Ngai. Asante. Asante. Aya, asante, asante. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo. Ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani nĩ mwageithĩka. Ũhoro wanyu. Wow. Ani mwanyuire Ngai. Oh, mũranyua maĩ ma wonderful. Biũ nĩ maĩ. Ma wonderful mũranyua. Ngai aromũrathima mũno. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Na ndoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Ndoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa guka ũyũ. Ogwĩtwo Eddie Gathenge niwe watũma njũke mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. I'm happy for you. Ngai witũ arokũrathima mũno. Ũnjĩtĩkĩrie tu niĩ na arata akwa tũkũhe mbeca. Twakũhe mbeca tũthiĩ na mbere. Ĩtiguoi? Na
ndirenda urore haha tukwambĩrĩria haha. By the way, nĩngũtũmĩtwo nĩ mũrata ũmwe wakwa na nĩnjũĩ nĩagũtũmĩra mbeca wĩtagwo Ndama wa Ndama Mobile Spares, na Ndama wa Ndama Mobile Spares nĩagũtũmĩra 50,000 nĩ ũhoro wa ma, ciringi 50,000. Rĩu ngwendaga arata yakwa nao matuongerere mbeca icio. Nĩndĩrona Hilam, nĩndĩrona Ann, nĩndĩrona Kamau, nĩndĩrona Botop, ndiĩ kana nĩ kĩrĩa, nĩndĩrona Judges, nĩndĩrona Anton wa Nova Prime. Mũnjĩtĩkĩrie tu ithuĩ twaruta mbeca tũcomoke na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, nĩ sawa? Aya, nguonie ici irĩ ndikaire wega. Ici nĩ cia ithe wa mũraya 10,000 ciringi 10,000. Ũkahani ya ithuĩ tũrutaga kaci. Nake mũrata wakwa na nĩ mũrata waku na no mũrata wakogĩ etagwo Ann atũhe 50,000 50,000. Ũka Judges cigana? Wow, ũyũ nake etagwo Judges wa Mahogany, endagia indo ciothe cia mahogany harĩa hetagwo Bypass, nake nĩ aheana 10,000. Ngai witũ arokũrathima mũno. Aya, ũka Anthony. Ũyũ nake etagwo Anthony wa kambuni etagwo Nova Prime, na onake nĩ njũĩ yauma haha no akĩongerere kanyamũ. Waheana cigana? Nake Anthony nĩ aheana 10,000. God bless you so much. Ũyũ nake etagwo Papasi, yenda kũrĩkia na arata akwa. Nake Papasi nĩ aruta 5,000. God bless you. Ũkamũvĩa mũvĩa nake nĩ aheana 2 million. Aya, Kamau nake Dabashi aheana 1 million, ĩyo nĩ kuga 1K. Kamau arire 2,000. Ũkahiram Hiram cigana baba? Wow. Nake Hiram na timu yake yothe ya Kiengei Life nĩ maheana 15,000 ciringi 15,000. Ngai aromũrathima mũno. Koguo na gĩtĩo kĩnene, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ tũgacemania kũu kũngĩ tũgĩkaga ũguo. Ũyũ nake etagwo JP cigana? 1,000. God bless you. Ndiye kana hena mũndũ ũngĩ ndahingĩrĩria na utuma nake. Asante. Thank you mũno Kogi. God bless you. Asante. Thank you. Tũhũrĩre karango wa mũraya na timu yake rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport Dr. Edgar Thenge. Thank you so much. Magi wa Mĩtumba ũkahaha no hiũhe, nao wana Kĩnambo mũke haha tũrehe Wanjirũ wa waya tũkorwo tũthiĩte wega. Magi wa Mĩtumba hiũha na ihenya nĩgetha nayo OJ Fraternity eharĩrie DJ Mwas na manager tũrehe kĩrĩa tũkũheaga mũndũ ũgwĩtwo Dr. Edgar Thenge. Na angĩkorwo hena fan kana shabik kana mũrata kana mũndũ wa family ũkĩra nĩ ũndũ wa Gathenge, tafadhali ũka ihinda rĩrĩ, no twage gũgwĩtana rĩtwa, wĩtĩkĩra gũka thaa ici ũsupport mũndũ ũgwĩtwo Gathenge nĩgetha acoka mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria tũkorwo na mweke wa kũina wega. Ndĩraria ũguo ngĩetagĩrĩra Magi wa Mĩtumba nĩgetha akorwo akĩingĩra haha. Mũirĩtu twendagĩria Mĩtumba na wholesale na retail na akoragwo kũrĩa Gĩkomba. Wana Kĩnambo, Maina Jimmy and the team mũngĩrĩ haha tũinĩre mũndũ ũgwĩtũhũre rwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa waya. Magi wa Mĩtumba. Haya, wana Kĩnambos ukai. Haya, uka mũndũ othe wĩ hau ũkire gũsupport Eddie na tũtinamwĩta haha nĩ etĩkĩre gũka na ihenya. Ũyũ etagwo Jefasi kana Mũrori TV, aya nĩo matũheaga mohoro kũrĩa nenda-inĩ, nake nĩoka gũsupport Dr. Edgar Thenge na ciringi
ngiri igere. Asante sana. Huyo nawe wetagwo Magi wa Mituba, endagia Mituba na nĩ mũrata wa Eddie. Etagwo Magi wa Mituba na nĩoka gũ support Eddie. Asante sana. Karibu mami. Yes. Ajira ajarie handũ hake o kiugo ngiri. Etagwo Magi wa Mituba, endagia Mituba na nĩoka gũ support Eddie na ciringi ngiri ĩmwe ciringi ngiri igana rĩa 50. Mũhũre iroero wega. Wonderful, wonderful, wonderful. Na Kamaina Jimmy ni atwe ciringi 45. Thank you Baida. Asante sana. Kuheana nĩ ngoro ti mbeca. Haya. Leo Fred K na keke wanakenambo ukai, wanakenambos ukai, wanakenambos very good. Twarekia na Wanjiru wa Waya nĩtũ kũinĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karibi na tũkorwo twĩsete tabatainĩrwo tondũ nĩ umaraini-inĩ wanakenambo moke haha tũkathiĩtara mũtaratara mwega. Haya, mwanake ũyũ etagwo Fred K Kapenso kana mũndũ ũrĩa ũcoraga, ndahũthagĩra rangi, ahũthagĩra karamu. Nake arauga tondu Eddie ena igongona ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa mũnene egwĩka nĩ kũmũrehera kĩheo kĩrĩa arĩonaga na bamĩrĩ yake, nake amũrehera mũcoro mwega. Ũka haha, onowe PA wa Kapenso. Kapenso aracora Eddie Gathenge, mũhũrĩre irohero wega. Yes, one Eddie Gathenge na acoretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred K Kapenso, na nĩ gũcora acoraga. Wathi Facebook nĩ ũkũmuona, nena igongona mweri 9. Haya, coka haha nĩ ũkũmageithia. Haya, twĩna madam mũrata wako we haha etagwo Susan Sam, nake Susan Sam nĩ atũma 5,000. Mũhũrĩre irohero wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, mũcirika wa kũrĩa Kamũtĩ-inĩ. Ũyũ nake etagwo Karo Mwaũra, ogama haha, hũrĩrai Karo rohero wega. Nake nĩ atũhe ciringi 5,000. Ũka ina rwĩmbo rũmwe haha. DJ ĩka rwĩmbo rwa Karo Mwaũra, ĩka rwĩmbo rwa Karo hau. Haya, ũkara mwena ũyũ ndũkae kuma, no nginya wĩine rwĩmbo nenda mena nĩ ũkũra. Haya, ũyũ nake etagwo DJ, nake nĩ atũhe mbeca akũnjĩte ciringi nyingĩ, ciringi 1,000. Ũcio nĩ mũtumia waku na nĩ agũithĩtie kambuni yake rĩa. Asante. Haya, wanakenambo wako wapi? Haya, Wanjiru wa hau. Ndĩrenda Karo aine gĩbungo kĩmwe na chorus. Twende kazi DJ. Wanakenambo ukai, tũrehewa mũndũ gwĩtwo Wanjiru. Ũkabi. Nĩ mũkuoya moko kana nĩ mũnyitĩte kirathi? Oyai moko ũguo. Watu wa reggae mko wapi? Munene waita. On the beat. Kokoro merera, weo joe muno, weo urua kwa, watamawa makwa, niko kueda muno, wewa nyatire tewe, ukinyeda ukekwera, newe koro merera, newe koro merera, owa mone ne waita, owe kayo tahota buo, newe koro merera, newe koro merera, owe mone ne waita, owe kayo tahota buo, newe koro merera. Warutire Danieli, irimanya Melody, ongetuma nyamoto nwane kwitika monine, watokoririe Musa, bare aisi ya Eli, okimaru toko boine, todo ene wekai. Newe koro merera, ome mone ne waita, ome kayo tahota buo, newe koro merera, newe koro merera, ome mone ne waita, ome kayo tahota buo, newe koro merera. Hũrĩrai Karo Mwaũra rohero wega.
na twina aini aingĩ piũ a gospel. Ona Su nĩ ainaga, nĩ tũkũmũhe magĩcoka ha kahinda gatarĩ kũnene, nĩ tũkũmũhe a present rwĩmbo he DJ. Andũ acio othe a gospel megũkorwo magĩcoka ha tũine nao. Rĩu wana Kinambos ũka geithia andũ no mere event yaku nĩ yarĩ nawe maina ũhutie guitar keyboard then ũyũ nĩwe wacora Eddie tũrĩkie hau hangĩ twĩta Wanjiru na Kari coke tũthiĩte. Ndamugeithia mũrĩega Mambos mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngoragwo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na nĩ njoraga. Kazi yangu ni kuchora. Ukitaka mambo ya kwangu ya kuchora ngoragwo kũrĩa mwena wa social media ta Fred K Kapenso na ndirabanga mũno makĩria ku launch kĩheo gĩkĩ gĩa gũcora na nĩgetha hote nginya ku inspire andũ angĩ mangĩhota gũcora na nĩnjĩraga Ngai nĩ wega tondũ wa kĩheo kĩu. Si mnapenda Dr. Eddie Gathenge? Wapi nduru ya Dr. Eddie Gathenge? Na ndĩmũcokeria ngatho tondũ ndamwĩtire kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Kimũrĩ FM kũrutaga wĩra twĩna Kogi na ngĩmũ-host. I had a very good interview. Congratulations. Asante. Thank you. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie nyitithanie aini 10 moke mathiĩte. Ndauma haha Maina Jimmy ũmabange ũguo ndakwĩra. Mekũina o mũndũ nyĩmbo ciake tondũ mathaa matirĩ ho tũthiĩte ũguo. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ turehe nĩ kwanyitanire Wanjiru wa waya twereka karibu. Wapi nduru no aterio Niriko gitu nawe keri githeru, nanoke
utigite ciana ciaku ugathiĩ kũrera nawe ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩ ireke tondũ kuma wathiĩ nĩkũwanyitanĩire gũwacancĩra tumicaga ithako twathakaga nawe wona kũnogete switi ũkanogoka wĩna twana tuitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ nĩ ndũire ũgathirake tondũ kuma wathiĩ nĩkũwanyitanĩire guothe wapi kelele twana twajĩra nĩtũramicineni wenda gũkũgeithia ũkwendia kĩkũria mũreni twana twaku ũkwendia kĩkũria mũreni twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩkũwanyitanĩire ndoka kĩmĩũ ingĩhota gũtũũrĩra thĩna ina ndũkiragĩrĩrio no ĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩtie njono mami witũ ũire ndĩagano itikinyaga nda ũire ndĩagano itikinyaga nda ũire ũragwo mami ota ndarama gakĩarirwo na iboko ota bunda gatungũmanio thĩmbuta moramba ndũire Misiri no ndigacoka yana ciakwa ndĩkũithũkũmĩra ndĩnyitie mũthiori-inĩ mĩnene handũ itarĩ na tayo kabandũra itarĩ na mũthuri kabandũra itarĩ na mũthuri kabandũra itarĩ na mũthuri amuthowe ũngĩndũria muoyo amuthowe ũngĩndũria muoyo ndũire ũragwo mami otakarama gagarirwo na iboko otabunda watungũmanio thĩmbuta ndũire Misiri no ndigacoka reke ngwĩre kũu nĩndirĩkĩene nyonagwo ta ikombere tarĩ mbembe ngũkĩnyuo toi mũthenya ũcio ndaraga rũgito-inĩ rwa nyũmba gĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina gĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ndũire ũragwo mami otandarama gagarirwo na iboko otabunda gatungũmanio thĩmbuta moramba ndũire Misiri no ndigacoka
kuria ona nguo cia kwĩhumba ndiganĩtwo ndona thĩna tũkae tondũ gũtirĩ na kĩ ũkaĩra mwathani o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩndĩriragĩria mũtukanie ndĩgere na indo mũtũrĩre-inĩ nĩndatũraga oyaga mũno Ngai atũgue Korea na konyua nigo tuwe besa cia nyama na joy nituga inari turathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera 1 2 3 kamata. Very good. Etagwo Wanjiru wa waya. Haya rĩu ndĩrenda director wa gũkũ Bwana Keru akorwo agĩũka haha, DJ Sonny M nake Maina Jimmy ana akorwo agĩthondeka mĩtambo haha, ndĩmũrehere njamba twendete Mũigai wa Njoroge. Director Keru na mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonny M ũkai haha, na mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Gathenge ũka haha wamũkĩre mbeca cia director wa OJ Bwana Keru na DJ Sonny M akorwo agĩũka twarĩkia haha. Haya, oka Sonny M. Haya. Nera nĩgetha tu oka Ndagĩtarĩ Gathenge na hiũhe Bwana Keru na DJ Sonny M okai haha na ihenya. Haya. Mũthuri ũyũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩna venue ya ũmũthĩ na akahe mũndũ ũgwĩtwo Eddie Gathenge mweke ũyũ nĩgetha amwĩte inyuĩ arata ake mũke mũmũsupport, na nĩ asupportaga aini mũno na rĩu haha nĩ ũndũ wa gũsupport Ndagĩtarĩ Eddie Gathenge na ndaragia mũno bana mũthĩ nĩ ũkwaria nĩ niĩ nyandĩkĩte wĩra wa kwaria, rĩu nengera mbeca nĩgetha tũnengere mũndũ ũgwĩtwo Eddie. Na ithuĩ ta OJ fraternity kũringana na ũrĩa mũnyuĩte nĩ twahe Eddie ciringi 200,000. Hũrĩrai director rũhĩrwo wega. Rĩu icio nĩ cia OJ na andũ arĩa manyuaga gũkũ. Asante sana. Thank you director. DJ Sonny M ũka haha. Twĩna fraternity ya OJ amanda gwĩkĩrĩria angaroya andũ a OJ ũkai. Yose. Nake o nĩ atũikĩrĩria ciringi 3,000. Etagwo Karanja. Yes, Karanja wa scrap nĩ atũikĩrĩria 3,000. Alex wa Mararex Butchery ũka haha ũtuongerere mbeca na hiũhe. Andũ a OJ na Hassan ũkai. Haya, DJ Sonny M kuja. Haya, ũyũ nake etagwo DJ Sonny M ũkaconi. Rora andũ aya. DJ Sonny M akoragwo DJ nĩ tũkũmũnengera set
na muthenya wa mweri 2 wa mugwanja twina birthday celebration ya DJ Sony M igakorwo guku na tugakorwo na aini aingĩ pio pio. Nĩ ũkũgeithania? Very good. Naigua guoya endelea na mashini. Asante sana. Leo Dr. Edgar Thenge thutha wa kwamũkĩra mbeca ndĩrenda rĩu maina Jonte ĩkĩra tũthiĩ. Very good. Etagwo Njoroge wa keyboard kuma kũrĩa kwa JCM. Ndĩrenda tũrehe mũigai wa Njoroge atũinĩre nyĩmbo ithatũ tũcoke tũnyitithanie aini aitũ moke mathiĩte ũguo nyĩmbo igĩrĩ tũcoke tũrĩkĩtie. Njoroge. Very good. Na twĩna njamba tinagĩra kĩgoco haha etagwo Jimmy Mugo engineer. Haya tũthiĩ Njoroge. Maina. Etagwo mũigai wa Njoroge. Mũndũ twende. Wapi makofi na kelele ya mũigai wa Njoroge. Ndukana nyume pesa musa wa ndware atuteithia
tũteithanagia wĩra nĩguo ndikanacambio kwenda matũũre magũtĩte Ngai wakwa nĩ ngũmũnene Yoketwa mũikaria wa thito ciaku cia irio ngayagĩrĩra rĩake ndahoya kwĩhokeka ndikanekwo mũrĩri wa thithino yene ndũkananyume irio ndũkananyume mbeca mũcara wa andũ arĩa tũteithanagia nĩguo ndikanacambio kwenda matũũre magũtĩte Ngai wakwa nĩ ngũmũnene nĩwaumbire irio na ikiuga ndirĩ mbeca gũtirĩ ũngĩtĩkia na nĩũĩ hinya ndigana kwenda nĩnyenda gũteithia andũ mũno ndahoya unithĩrie rũrĩrĩ irathimo gwakwa matahage no ndũkananyume irio ndũkananyume mbeca mũcara wa andũ arĩa tũteithanagia wĩra nĩguo ndikanacambia kwenda matũũre magũtĩte Ngai wakwa nĩ ngũmũnene Senare Neinya wa mahoya Odoragia muoyo na mũndũ nĩ wameragia nawe ũkekua Ngai ũtũũraga wĩ mũrũmu ũrĩa mahotanaga tena mũndũ wameragia rĩrĩa Jesũ nĩire mũtino wĩ hakuhĩ itherũko mahoe matikawe mageninyi itherũko hoya no kũngĩtũma Ngai iria wega wa Mwathani nĩ gũkũ thĩ no hinya wa mahoya tũmĩkane ũguo hinya wa mahoya ũgĩtũkĩrage Nagire kanete Yokeria maru makwa jokera otanite Yesu manabereria wĩra wake gũkũ thĩ no Aire kĩrĩma-inĩ matukũ mĩrongo-ĩna Ihoya rĩgĩtũmetirie magerio makome Ona mũrũ wa Ngai nĩihoere mũteithirie Arĩ maita maigana ndanokĩra nĩ mũmaku Ngai tondũ rĩu nĩ gwake kwambĩrĩria Ndĩyokĩrakĩrĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo Ngaigua ta ingĩcoka mĩrenge tirĩ ngakwĩre Nĩ hinya wa mahoya tũmĩteane ũguo nĩ hinya wa mahoya ũkĩnyũkĩra Ndĩraga na Ngai reka ndĩmea mũnyu Njũkĩria maru makwa njũkĩra Yabatiye gũtũũra ndagĩrio nĩ kwendwo nĩkondonenirwo ngerekero gĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwendia nĩthanĩire mũtharaba-inĩ harĩa nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe Gĩkeno gĩakwa ona thayũ ndinaguo tene ngacirutire Kalvari mũtharaba-inĩ uga nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire kĩndũ gĩothe kĩega kĩndũ gĩothe
kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa wĩkĩirwo thakame mũndũ tarĩ weia kĩambo mũtĩ mwana wa rwendo hĩndĩ ĩyo Ngai akĩreka kue niĩ ngiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ thangaiirwo mũtharaba-inĩ yakarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno mama gĩkeno gĩakwa thayũ tũthekakirutire mũtharaba-inĩ uga nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire sasa meciria-inĩ ma Ngai mũbango-inĩ wa Ngai meciria-inĩ ma Ngai mũbango-inĩ wa Ngai kũu nĩkuo kwarĩ gĩtũũro gitũ tũtioĩo tũkoima kũu ti mabana ma mũndũ ti mabana ti maitũ mathugundire ũrĩa niĩ ngũũkathĩ ndathondeketwo wewe mũndũ amatani gĩtirĩ mũndũ amatani nĩithuĩ twatũmire gĩtayũmũ na indo iria ikoragwo kuo na nĩ citũ tũciana na nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maita igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ guoyo werire Jeremia akũyũtanaciarwo gĩgũthurana gĩkwamũrĩra wĩra ũrĩa ũkarutaga wenduokire na itho gĩtũrĩ mũndũ kĩriga meciria-inĩ ma Ngai wanja ĩkirabu yaku nĩ njore wewe mũndũ amatani gĩtirĩ mũndũ amatani nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciarwo nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maita igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ muoyo Ngai wa maithe gĩtũũraga kũrĩa gũtũgĩru nĩgũthekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku o hau ũteithio wakwa umaga igwĩthaithanĩra gũthaithanĩra ngoro cia andũ arĩa mũtũirie ndũgũ acio matũũraga metha ũthiũ waku nĩo ndahoera irio yarĩra mũthenya ũyũ ũmũthĩ ũmagitĩrie igai rĩa wega waku marothiĩ na thayũ makinye na thayũ mathinde na thayũ nayo amwambĩke igai rĩa wewe rĩmwe maũndũ nĩ marũgagĩiga mũthenya wa mũndũ ũkaritũha ekita rũthĩ yake ũthene naku mũthũkũmia kaihũrwo nĩ kĩra ndagũthaitha ingĩrĩra mawĩra ma
tondu niamurire reketwo nake ndie na waria marimĩtwo mahekĩme mũthenya wa mũthĩ arathime mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũmakinyĩrie igai rĩega aya marothiĩ ona makinye ingĩ matinde na twende nayo amatuĩke igai rĩao Before you are a Tora yakwa na meciria hotekire tene maria nyonete kana kaigua nĩ maneneire no kuga Ngai no mũnene ĩkĩoria rĩngĩ mwathani gĩtandatũ mũtheru ngoro yakwa ĩgĩna mwĩhoko yaoya njitĩrĩria maguta matheru oro marĩa mamũruano ũkoro waku Ngai gũkorana na niĩ wega waku nĩo njigane maũndũ-inĩ mothe ma mandũre ngũgocina rĩu kĩnyanya Ahora de 5 y 14. Nagereirwo nĩ gũkua thikũ tondũ ũrĩa ndatũire njonorithagia Mwathani ndatamania na hinya ũrĩa watũrire kuo akĩgarũrania maũndũ akĩnjohora mĩnyororo ngatungatĩre Ngai kĩnjiũria rĩngĩ Mwathani gĩtandatũ mũtheru ngoro yakwa itĩrĩria maguta matheru oro marĩa gũkorwo waku Ngai gũtwarana na niĩ Warioro kwana jarie wabonyobi Yarioro kũrĩa guothe arĩtũkĩire nĩanyonetie thĩna na agacoka kandeithia na maũndũ maciekete nĩgwegocirie marĩa arĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩreokerete tira mũthiũrũrũko nĩ njĩra ndũkarũ na Ngai e hamwe na niĩ nĩguo thĩna waiga ndũkanandũrĩa Andĩte kũmbainda iria ciothe tuonaga thĩ koguo kĩrĩa mataraga mũtũrĩre-inĩ kĩambĩtwo itanamona nĩ niĩ gĩetereire ũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra nokerete tira mũthiũrũrũko nĩ njĩra ndũkarũ na Ngai e hamwe na niĩ nĩguo thĩna waira ndũkanagĩnie rũciũ rĩrĩa tũringithania Ngai na maũndũ menyamenagĩrwo kĩ na mwetha wĩhokeku ingĩ ngakora nĩ mwĩhokeku gũkĩra na ndamwetha ehanire kana nĩ mũheani ũtanoaga ũmũcamba kĩkũiganu na makũmbũrĩra ũrĩre ndakwa nĩ wakwa gũtherũka gĩthima aya makimwo nĩ toro nyumagwo nĩ wega
Mwendie wakwa gũtherũ kagĩthima andũ makiumone toro cimagondere arakenanĩirie matirahota kũmĩthingatĩra gũkwarĩria nĩũrũigĩrĩire maketigĩra kuongerera kĩngĩ tondũ nĩnjũĩ wanendwo wanarĩ wa maũndũ maingĩ getigĩra kũrurumũkia indo iria wanahoria na nĩkĩona niĩ nderora ngona njiũrĩtwo nĩ irema tondũ naniĩ ndonahenio ndanerĩrwo maũndũ maingĩ ngoro yakwa ya no igũrũ icarĩire karekanio no tũtingĩtũra hau tondũ ngoro nĩirenda kwendwo ikũrega nĩndacereirwo gũtuka waku wa mbere nĩharĩirie gũtuka waku wa mbere ngũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na hinge mĩrango yothe harĩa ndigatangĩrerera narĩ tũkaringira hamwe ndĩtirie ũmenyaga nĩndĩharĩirie gũtuka waku wa mũico Fisco Africa Ũmenewega kũnogaga nogio nĩ maũndũ mamwe no nyendĩonogio nĩ gwĩtagĩrwo kaũhoro hwaĩ-inĩ no nyendĩonogio nĩ kũiyũria namba cia andũ thimũ yaku no nyende ũikarange ũĩ mbogo nyingĩ itirĩ gathi Nĩkwĩigire nĩ mwega hewa kwona ngĩkorwo ĩkĩonje ore harĩ uno menyere kaitũ no ĩratirũka oreria ngoro no tige gũtũrũra karĩire wendo ũgũrũka na itherero ndũkaiganĩrwo tarĩ mwende ndikũrega nĩndacereirwo gũtuka waku wa mbere no ũmenye nĩndĩharĩirie gũtuka waku wa mbere ngũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na hinge mĩrango yothe harĩa ndiganĩire tũkariria ai baby ũmenyaga nĩndĩharĩirie gũtuka waku wa
ona niĩ ndatigire maũndũ maingĩ wendo nĩ gũsacrifice wĩta mbere ya andũ aya othe wĩra nĩ ũrĩ njathĩkagĩra ona niĩ ndoiga ndĩrĩ kwendaga Ngai arotũria mĩtwe ngoina njuge wendo na ndĩma wendo ũtũmarĩtania na niĩ tondũ Mũrungu nĩ mũige ndiganu ũtũrĩrie mũcio Nakakwamũkagĩrio ta rwĩmbo ikwendete nĩ ũrĩ wana baby wendete kĩrĩa nduĩkaga tũrĩ nawe Ngai atũheire moko merĩ agĩtũhe magũrũ merĩ ona maitho agĩtũhe merĩ ona moko agĩtũhe merĩ nokoro baby nokoro Ngai atũheire mwe ũheage mũndũ ũrĩa wendete wendo ikembega ndio maitho merĩ ikwendete nĩ ũrĩ wana ikwendete nĩ kĩrĩa nduĩkaga tũrĩ nawe cheza Sarĩtio nĩ ingĩgĩkaga na hĩndĩ ĩyo guoko-inĩ gwaku wega waku nĩ ũkĩmenyerere no gũtirĩ ruo ta kũigua Jimmy mũndũ ũrĩa wendete nĩendete ũngĩ ikwendete nĩ ũrĩ wana baby ikwendete nĩ kĩrĩa nduĩkaga tũrĩ nawe Ngai atũheire moko merĩ agĩtũhe magũrũ merĩ ona maitho agĩtũhe merĩ ona matũ agĩtũhe merĩ nokoro mama nokoro Ngai atũheire mwe ũheage mũndũ ũrĩa wendete ngoro ĩno ingĩmĩgayania maitho merĩ harĩa Ngai akinyagĩria ciana maitho nginya rũciaro rũkana noguo akinyanagĩria wega no atugikũrĩa arĩa mamwetagĩrĩra mũrĩithi no endetega matũngũĩre marĩa magagũkora thutha-inĩ Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugithia rĩake Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacahĩte ũrĩa wanacahithia rĩake ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria akorwo ndũngĩenda kũhendia menya ndũkahendia mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria akorwo ndũngĩenda kũmenwo menya ndũkamene mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria akorwo ndũngĩenda kũborwo menya ndũkabore mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria akorwo ndũngĩenda gũteo menya ndũkanate mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria tondũ Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacahĩte Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacahĩte ũrĩa wanaugithia rĩake ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria
ndatua kũgethwo kana nyamĩkwo kete moko na thutha ũgagethone karibũ igarua rũrũ nĩ rũgero taiguanagĩrwo amenya ndirĩ mũkenu ũmwe ndakare kokome taugĩte kuo ũrĩa wanaugithia rĩake ona ndakare kokome mbere-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia rĩake ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria Wando Ngai wakwa ndĩmwĩria mamona ndoka ngũthaitha ndĩnyihĩtie ndũkarĩe na marakara amenya nĩndĩndĩ kũgũrwo thĩ nawe nĩwe watũmbanirie Mwathani wakwa ũnjirithia rĩwei na ũndũire ũirũirwo nĩ tha mũndũ warĩ parĩ ũndũ Deno saitani are Mogeria kosia reakoti Ato iria itanana nie Tado deta tumerania goloi Okera karago dirika baba Neko joana dioneke Kugiana ngoro yana yaku no thina wakwa nĩ atĩ Ngai tũtire ũbarĩ wendo ombirwo nĩ niĩ wombire twaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana ta niĩ wa mũtumia Ngai kaingĩ gĩtuĩka mũtheru atĩa Wĩra mũnene niĩ nyoneke wonanirie wendani na thayũ mũrũguo nĩkuo mũtũiguo wendo tocio ingĩrĩ onake ndigondĩnyie na njathĩke na ngerie na kĩroko warũrĩke ũhoro ũcio ũigũcokerere Ini maku, betul aku mudiku, pada dia ibu rado neo, dari dia makwa, kanya namwero, betul katerana oyo, wajah
iguru niakuririe ritwa riaku nigetha kumenyewe wamwirire niwe nduire uturaga turi uturaga thina iguru niiranira ciumbe ciothe ikuhere nĩũtũire tũrĩ ũtũraga ũgũtũra tene na tene nĩũtũire tũrĩ ũtũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro nĩũtũire tũrĩ ũtũraga kwendaga tũrania Umenyo akedukari Yereria muthiro wake Niageto nigekueteke Orire ndayambirira Wendo aratanado Ndukariria maguthi Nowe otũire ũrĩa ũtũraga Ũgũtũra tene na tene Ũtũire ũrĩa ũtũraga Ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro Ũtũire ũrĩa ũtũraga Wathani ngwendaga kũrania nawe Ugevito de andire Twekore mbere andũire Cio tuona kĩrĩotore Amũndũire tiwangario Ciĩko ciaku ikume thina Na ciakwa cinyume thutha Mũndũ athio kũrĩa gatũra Maciaro maciĩko ciake Kayũtũire ũrĩa tũraga Tũrĩre tene na Ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro Ũtũire tũrĩ ũtũraga Twendaga tũrania nawe Ũtũire tũrĩ ũtũraga Ndũrĩria thayũ wa mũciĩ Ũtũire tũrĩ ũtũraga Ndũrĩria thayũ wa ngoro Ũtũire tũrĩ ũtũraga Ndũrĩria ũgima wa mwĩrĩ Ũtũire tũrĩ ũtũraga Endaga tũrania nawe Thank you so much. Ngai amũrathime. Gathenge Ngai agũtũrie. Na reke wĩine nyĩmbo ina mũtwe mwega. Nyĩmbo mũngĩthikĩrĩria na ciana ciaku. Tondũ mũndũ gũkũ thĩ. Mũndũ nĩ wa matĩna matatũ. Mũndũ nĩ ũmũthĩ. Mũrathikĩrĩria. Mũndũ nĩ wa matĩna matatũ. Mũndũ nĩ ira. Na ũmũthĩ na rũciũ wona tũhana ũguo nĩ kũrĩa tũimire wona tũhana ũũ tũhana nĩ harĩa tũrĩ ũrĩa tũgakorwo rũciũ nĩ maciaro ma ũmũthĩ ũndũ ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ kĩrĩa ũtangĩenda kũigua ndũkanauge nĩgetha gĩtikanaiguo na mũini nĩ gĩcicio kĩa rũrĩrĩ mũndũ emenyerere ũrĩa augaga tondũ augaga noguo akerwo Gathenge Ngai agũtũrie matu-inĩ nĩ kwanyu inyuothe matu-inĩ Gathenge nĩ kwanyu inyuothe mũthingu na mwaganu Ngai amũtuĩre cira na ũcio nĩ woni wa Gathenge niĩ ona ndiũĩ piũ kana nĩ kũrĩ matu-inĩ thank you Thengio Mũigai wa Njoroge haya bendi ĩno ĩ sawa bendi okorwo ĩ sawa Mũigai asante sana nĩ tondũ wa kumĩrĩria mũthuri ũcio badi okorwo ĩ sawa rĩu ndĩrenda
Aya dada meherere stage. Herai stage, herai to get space. Yes, nigga twarikia hapa pasi atu representers othe magaithania. Very good. Muigai ni arugama na Gathenge na ciringi 10,000 ni horo ucio ni mwega muhore ruhiro wega. Haya badio isawa riu twi sawa. Tuko sawa? Haya. Gaithania. Aya, thank you. Muri andu ega. Jekai oguo tuma tafadhali. We thi unywe, choka haria uma thi unywe. O ti muriu. Thi unywe. Yeah, we thi unywe. Yes. Very nice. Inywe age mutigathi kunywa, inywe remain. Etigo mutigathi kunywa. Wa mbere ndimugeithie na ritwa ria Mwathani Yesu Kristo. Etigo Juge jitago papasi mofeje goroko metabuni ya Muoroto FM kuma muthenya wa Monday nginya Friday tabareta gucokereria na nikirete muno ni tondu maundu macio mothe mogwikaga tuma live Muoroto FM acio othe mekoinaga mauma live Muoroto FM na Nairobi ni 98.1 kwoguo tuma live ogwo kono kahana waina na we mamwanyo ngecagita namenya amenya ne waina hapo ando hariku yes no ginya ndimwire mundu wale waina haha yes ni aigwe kagecagi tondu tuma live. Thank you so much tumudete muno Ate aya ona gwenda riri mathake gwenda mathake kumada guthaka etiguo mathake kumada guthaka ate tathaka tathaka gwenda leke kumada guthaka kimathake etiguo wabe ndimwendete muno nie kindu kia mbere njuge gutire andu nyendete andu a OJ tondu andu a OJ moe kwirekereria. By the way gutire kundu kungi tucinaga mbica ta OJ tau no thi kundu kungi ukore ni wanyua wareva biu no ndunacina mbica no OJ na nikio tukwendete tondu guku no gituricina mbica yes to guku no nikio tuka every day haya haya ikira karibu atete igwema oka igwema papa si epa oka osio kare atete na kare ito eba wapitolo ya kare atete oka inemo oka
Muriega. Muriega. Ederia Israeli. Maniteto memegoate. Aria mama nitete. Mameraga. Chinere inye boiria. Wainagera gaiwanyu. Ederia. Alafu mpaka ugate. Now hang it to me, yeah, I'm a
Kerera Chejeria Resoa Nao Jereria Ruakai Otamime Ojara na Merie Etua no Panaigo Tarimea Wera Wamoko Mako Ate Atea
Wapi kelele ya Eddie Gathenge. Asanteni sana. Thank you. Haya, thank you. Asante sana. Haya, leo wana Kinambo ukae. Wana Kinambo magiyukaga ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Papasi. Ũnjĩtĩre presenters othe arĩa megũkũ. Na wana Kinambo mainaji mimoke turehe Joyce wa mama. Wapi ndulu ya Joyce wa mama? Wenu wake na muno we. Wenu wake na muno we. We. Haya. Negoda mwene gari KAY gari negoro. Gari KAY negoro. KCK kane ukobora. Ni ukobora. Nito hana ate ni ukobora. Ogwe hana KAY KCK tafadhali. Dio otohererie gari hena mundu uenda kuma tutikahikiririe mundu era kuinuka itigwa ithuĩ tũkũrĩmĩini kũndũ kũrĩkũ ithuĩ tũrarĩmĩini gũkũ itigwa wa mbere njuge ndacokia ngatho njoke njuge akorwo wĩ mũtangathi ceceni ciothe kuma Kameme Inoro Coro kũndũ gwĩtagwo Gũkena
anga kä ä no ya kå iwo na ikuru ä no ya kå iwo na ikuru atä ä no ya kå iwo na ikuru bado yes rekei tå tå geithanie rekei tå må geithie tå tongoretio nä Joyce andå a Citizen etiguo andå a Mũrembe FM atä tumia atiriri regi tutiriuka ri no utana na tutihenanagia itwaragia ma kari gugeko ndigeka atia ndikaete ki mbugwikendagu ndi mujama mundu taiyaga mundu utanyuaga wangi thigara kana njai no karwara uyu ti mumaraya ndogitagana thuna mundu aria thu riu wendo wakwa ni utuite njoya hiaga mirio ndiriaga nyeki ikwirirwo ti kunea ngugika na mundu aguciarira arikwetagwo indi mundama nituge mundu taiyaga utanyuaga thigara kana no karwara uyu ti mumaraya ndogitagana ndari thuna mundu ewa atiriri we abothu nywe we abothu nywe thio nywe we yes ndrenda gwita mundu witagwo haya for the first time I want to introduce your favorite the girl is slim, is very slim. Wapindulu ya Joyce, wapindulu ya Joyce wa mama. Hey, yeah, wow, yeah, atetea. Kwani ni kesho? Etiguo. Kwani ni kesho? Etiguo. Kama sio sasa ni sasa. Kama sio sasa ni sasa. Ini wapi dulu ya? Yeba. Yes. Aterere. Aiki inyo hiki he undu murathakara kana tunyuire he undu murathaka kana tunyuire mutwire etiguo mauge ahiki mutwire atiriri murathakara na ici pio kwaja mamurathakara pio kana tunyuire etoreirwo ma ahiki mamuthakarire pio God aiko ginyo oyo wa mere nyina boy wapindulu ya Joyce wa mama yeba muziki bila jasho inama ate Yeah, Joyce wa mama. Wadana wanga kwera nyo, eumagia mondo yo. Asanga gana nganga, tueka nyara kinya komo edore. Ekoyo na tongo ne matina, ora tane koa amate. Mudo ada tere
meciria matheru. Tarathima-inĩ kana pizza kamisi marĩa tũhekana na tũmaica tũthaka cimbo atũmaga tũandima ingĩgora njokere kumaga nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa hau ndio mamakao. Ikibaba sana wapi nduru wewe? Wapi nduru wewe? Mwendo matigaga thiĩ sakana thura twari hana ndo tũtanahithia ingĩkũiyũria na tũkĩtindania ona tũrararie ũkamwĩra kaũndũ ingĩkũiyũria na tũkĩtindania ona tũrararie ũkamwĩra kaũndũ mwendo apatia cia marigo kĩiwĩkĩrirũka no endo wa kũra na makakoro oi no endo wa kũra na makakoro. Ikibaba sana wapi nduru wewe?
Nende wasoka musi Nende ama bilewu Nende wasoka musi Nende wa mama Nende Toikira Nende opepo doe Mwana takokua Orarare Mwado kejia Mwana ujoka Doeza Ujo amwere Asante sana ushetagwa Joyce wa mama. Asante. Todie. Go
ole batie kondea Ngatige Mwaranya netasia kwa njori Akadirithia Mutuanira neko ngai Nijoi ole njaragia na ngai wakwa Tundu yakana ngai ndehota Ngandangagia tundu yakana ngai ndehota Wewe inoka ile ubesa nisialie. Ive wanjeraga njoke. Naora naona inge mo enoi. Odore no le pe no tamburodi. Ore aga madari gona masiare ma. Koro banere ai tondo kone ojai. Akiona boda idori yango tekeria. Ya cara iguale ambai noli kana. Wasetare mambo nudenga roi. Wapi kele ya manjasali wewe? Kana huko.
ande mohenge sando kandera sia ego koro andone tu mumundore mondo moge nonge kiona ande mohenge sando kandera sia ego koro andone tu mumundore mondo moge Wanja asali Gaini atomeye murika kuma igoro wago kenyangaga Muri madina ago tarene wajigu wago kwenda No akoro atakinyane irekera tairio ngenda No harenie Osione weo kinyaga gatiritiri No gekiona Ande moenge sando kandera sira Ego koro Wandano tu mumundore mondo moge Nange kiona Ande moenge sando kandera sira Ego koro Wandano tu mumundore mondo moge Ego koro, andone tu mumundore mondo moge, nange kiona, ande mohenge sando kandera sia. Ego koro, andone tu mumundore mondo moge. Wanja asali mtoto wa Kiambu Ojuaga kiristesi, okare festa. Ojuaga kiristesi, okare festa. Yorimo. Asia kunywa. Yerima. Ekinya motumi amona ketara ne orida. Ando korari ne akona dare na future. Akehikya nenda o. Okaria festa, ojuaga ngiri, okaria festa, ni arimo. Ni adie. Dokahika chiko ga asante. Inya toma mwana kyane watoragire. Inya gyaga kuwa mwana kyakora gona kamo. Onunga gatithino, onunga gatithino. Onunga gatithino, okanunga iti, wawekera gatari, endore torato, wawekera gatari, endore torato.
tina wewe kira gatari endore toratu wewe kira gatari endore toratu onyuaga giri ukaria 50 onyuaga giri ukaria 50 wapi kelele ya nyoko wa Jeri? Nyoko indo cia Venecia na itiko imakuo ociago kenia maitho turi muoyo esatitha makitwo kira gutega itokainokeria raika matinde ucijeterera atia kuria ndainire ikayo kinya nageria mahinda kuria kurakereira omothe tikwa maria kereire no nie nyikinjui oigai wapi kelele gikeno giaku nĩ kuona ngethĩnĩka kana onegeoya wĩiganĩire na ũngĩigua ngĩoya ndũkenathũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩteterera atĩa kũrĩa ndainire ĩkayũkinya nageria mahinda kũrĩa kũrakeire ira ũmũthĩ tigwo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ China, unitekerera atia kuria ndainire nikayokinya nageria mahinda kuria kurakeire ira ũmũthĩ tikwo maria ngereire no niĩ nyiki njũĩ ĩyo nyoko
geria mahinda Ũrĩa kũrakeire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Ikibaba sana wapi nduru wewe Yatera gĩcagi ndwendaga kũnjikwa Ĩtherio kiugaga ndarareke mothe Na kĩnyoro rĩngĩ andũ a Nairobi Ĩkawathira mothe kwĩyunanga Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire Ĩkayũkinya nageria mahinda Ũrĩa kũrakeire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Oi Ngai Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi Nĩtũĩ mũrurumbo wa mathĩna Mwĩhiko ndarĩaga kĩgwa gakoma Ngaĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndaimire Ĩkayũkinya nageria mahinda Ũrĩa kũrakeire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Uliza nini nyingi tulitamoli hadija Unatamati mayai kotayari komese Sijachelewa kufika kayolera jumani Nijowe kwele gotire mundo tarabisi oleoke Nijowe kwele gotire mundo tarabisi oleoke Ehane kaja mwine adoka igo ganete Kabuya igo kasuiti koka mahiga mahi Kopeka nyamae pasi na ya salegari nite Aiwani malikia omanye vega neveasio Aiwani malikia omanye vega neveasio Ndona tamuhoa Oya kotua kapone Karo geita gerejo mahindi mwene Kandaga mikaro kehe gerejo mafirio hindi Kasiaro mega mugota marika nagana mwene Kasiaro mega mugota marika nagana mwene Eane kaja mwine adoka nigo ganete Kabuya higo kasuiti koka maiga maiga Kopeka nyambae pasi netale karinike Igwani marikia umanye vega neveosio Igwani marikia umanye vega neveosio Wapi kelele Kahiega tomane beiye ngaro igere kurairu Mese timbano maga sagodera nekwete Mese timbano maga sagodera nekwete Mode yure kaneke no kinya kuvyetege Mode yure kaneke no kinya kuvyetege Eane kaja mwine adoka igo ganete Kamuya igo kasuiti koka maiga maiga Kopeka nyambae pasi nekareka linyike Igwani marikia omanya vega neveasio Igwani marikia omanya vega neveasio
Nĩwe wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ Ngai agatũra thima ithuothe tũkoimagara Mũndũ nĩarĩ kũrĩa tinagera nyoka yake Na ithuothe tũtiganainie hinya maitũ Na ithuothe tũtiganainie hinya maitũ Ndũkende tima mũno tũmene maitũ Atĩ ndonũkaga buti ĩiyũrĩte Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Tumbupia Ea nyoko Ndũkanage kũnjugĩra nyami maitũ Rĩrĩa ngũtũka njurĩte gotĩ ciande Tigo gũthũra thigĩita nĩkenera Ona niĩ ngũinũka mbuti ĩiyũrĩte Ona niĩ ngũinũka mbuti ĩiyũrĩte Ndũkende tima mũno tũmene maitũ Atĩ tũnũkaga mbuti ĩiyũrĩte Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Buta que me toacha, toca ne bihe buta que me toacha. Toca ne ti mama na to mene mai toe, ate to no kaga buti e yorete. Toga toga e mai to na maji bae, tomo kagere o mundo yokana, tomo kagere o mundo yokana. Ciotagwo nyoko ya Jerry. Leo ndĩrenda tũinĩrwo nĩ mũthuri twendete wĩtagwo Pen Gĩthae Mũndũ. Nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wapi makofi jamani?
tuetaoniye darie na niende kwenda muno. Wapi makofi jamani? Twende Nadiene go kwenda muno Bike hata Wotareria Wale wekete Odone maigere Nadiene go kwenda muno Nadiene go kwa baradia Lewa odio teorie Nadiene go kwenda muno Wanageta kedo either And take it yatinga keaga Onani joedi kiaga Iradimo ena siakwa Iradimo siakwa Wina sio Era derire wena kio De mwana wakuna niene joe Iradimo ena siakwa Wapi makofi ya chuja mani Kwene Ojai wapi shangwe na vigeregere Wakune kore mafu Ona beba ne kore Nani tondo de mwana Iradimo wena siyo siyakwa Makaiboro Iradimo siyakwa wena siyo Iraderire wena siyo Mwana wakuna niene jo Iradimo wena siyo siyakwa Ikibaba sana wapi duru wapono Yeah Hallelujah Na oe owe mutoku Dokare ke jono ke baba Toine Ina bimo siakwa wena tio Ina derire ye wena tio Emana wakuna niene jo Ina bimo wena so siakwa Bakofi yetu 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 Wapi duru kwa Yesu Ite mwende doboni Ita vieto hiki Mohiki ake hetoki ake kike mwerani ete Arata kwa magezeka No matia heiro Dodo akwe alia gwako Niege okeki Kuga Bige kirare kegai Bige kirare kegai Ate oiga kambake Bamba kwe alia Kwere odikane Ate oiga kambake Bamba kwe alia Kwere odikane Gai wakwa gai wakwae Gai wa maregania Gai wakwa gai wakwae Gai wakwae wa maregania Morogere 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 wa
Shangwe na vigeregere. Thegio mpendwa. Ukaha Daktari Edgar Thenge. Ukaha Daktari Edgar Thenge. Tuikarite o hau. Na ndamurahere muini ucio ungi. Twina murata wa Edi witagwo Masi. Etagwo Masi. Na ha Daktari hiyo Daktari. Etagwo atia? Yes, Masi Kariuki. Na nigetha moke nenda mheshimiwa Gathe wa Njeri ukaha mheshimiwa Gathe wa Njeri nigetha atongorie ageni agitio mheshimiwa Gathe wa Njeri haha haya uka mheshimiwa uka orai mheshimiwa agaturiro hero wega asante sana mheshimiwa leo ndenda mundu gwitwo Gathe atanaina abe asapoti jabeno ya kuma kuria na ino iranjira already ni asupportetwo ni Gathe na 20,000 horai Gathe rohero wega turamenya matire hitwo thirikari irarekereria mbeca kugaru MCA matire na indo na twina muthuri weho witagwo King ukahaha kuma goko kwa Rusheza Pastry House na Masi Kariuki na ikore na muratongi wa Edgar Thenge wi guku akinya thaa ici no kenigetha ageithie Edi aikore ugite ndu wa Gathenge na wina kindu ugutigitie ukahaha na ihenya nigetha mheshimiwa atuinire aikore wi hau ni honoketie 500 ukahaha uka haya mweyoke okete stage ukadekeza tours dekeza tours ukana hiyo yes haya muthuri uyu etagwo King na niwe mwene kambuni ino etagwo Russia's Pastry House na maruga keki cia magongona maruga pizza na makoragwo guku Tatu City na nimekaga delivery na niyokire go support Edgar Thenge aumire Mombatha na uga niye gukago support mundu gwitwo Edi na ni amunengera
50,000 confirm nä gå tå mä te ithano rä u atigia ithano nä cigana haya tå rengere kä ndå må nene må thuri ni cionganä ciothe sawa sawa å kamwecimua å tå inä re kana twarä kia nä å kå geithania wä na mbia kwina andu megukite na ngari ya mwiri uka Gathenge kwina andu megukite Dr. Gathenge wapi kelele ya ndagitari urai Gathenge ruhi rwega neana namba yaku muiki wothe wanerireria kwa ico ni Gathenge ukaiha angikorwo wanenda Gathenge ukaiha tuma namba tuma tuma namba ndagitari hari andu maranjira megukite ni undu waku makumite Murang'a jeci yothe ya Murang'a wapi kelele ya Murang'a county Murang'a mundu wothe umite Murang'a ukaiha jeci ya Murang'a mundu gwitwo Kogi kwina andu megukite kuma Murang'a jeci ya Murang'a ukaiha jeci ya Murang'a abatai ya iguru ayo othe makumite Murang'a Gathenge andu amokite guikiriria jeci ya Murang'a ukaiha jeci ya Murang'a kaiha Kogi kwina andu a Murang'a kwina andu mekumite Murang'a one atuma 10,000 etagwo Masi Kariuki wa kuma USA hore Masi Kariuki rohirwe wega all the way from USA 10,000 tuma ngiri cia kuruta thank you yo mweshimiwa wapi nduri ya mweshi ore mweshi rohirwe wega jamba ya ruriri muthuri thai muthuri ni murata witũ by the way one watekagira campaign na mweshimiwa Gathe wa Njeri na niwe watumire Gathe wa Njeri one kure nenge kure ithatu muhore irohirwe wega ore irega mweshi thengio kathiriga karika mura kiabati thank you about ge hanini wetagwo kibe ni atuma 5,000 hore kibe ruhirwe wega kibe geithia andu kibe mageithie ni watuma 5,000 Ngai akurathime thayo athuri thayo niĩ ndĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona Karinga Kĩgumo constituency Mheshimiwa Kibe Kĩgumo Kanyona nĩ atũhe 5,000 mũhũre irohĩrwo wega ongerera 2,000 mheshimiwa nĩ nguongerera 5 nĩ ongerera tũmĩra ingĩ 5 nĩ ongerera ingĩ 5 mheshimiwa nĩ kuongerera 5 njamba ĩno nĩ mũrata wakwa mũno hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign ya mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Gathe wa Njeri Gathe hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign yaku mũthuri ũyũ nĩ atũteithirie mũno na ngari ciake na wagaturi na nĩ atũhe 5,000 na Ngai akũrathime njamba ya rũrĩrĩ thayũ mũthuri Ngai akũrathime mũno ũrei mũthuri ũcio rũĩ wega twĩna mũthuri ũgwĩtwo Kĩambati ũrei Kĩambati rũĩ wega ũyũ nĩwe watũbundithirie kũina na nĩwe watuonirie ũrĩa ini mekagira ũrĩa ini meumaga na nĩ atũhe 5,000 ũrĩa Kĩambati rũhĩ wega nena igongona mheshimiwa ena igongona mweri 11 nĩ tũgoka Gathenge tũgathiĩ igongona rĩa mũthuri ũyũ thengio Kĩambati Ngai akũrathime tũrathiĩ tũthiĩte kairĩtu gaka nako onake nĩ virgin ũkaga mwana witũ ũnginya thurwa ndekagira Gathenge urenda mbia cigana ungienda mbia cigana mbia iria ungienda muturĩinĩ waku uria ungienda muturĩinĩ waku ĩno ĩtagwo open bill ungienda kĩ muturĩinĩ waku kuma kwĩ mbĩ oimĩte kairĩtu gaka gaikaraga German by the way ĩkĩra namba yaku na wĩkĩre mbeca iria ũkwenda nĩgetha athome nĩguo maidia ĩkĩra mbeca iria ũkwenda ĩkĩra kĩrĩa ũkwenda onrĩ Gathenge maũma kagĩa 10,000 no cikũigana mũtũrĩinĩ kĩmũtũmĩre 10,000 nĩongera 5,000 mheshimiwa witũ Ngai akũrathime njamba ya rũrĩrĩ ũrĩ mheshimiwa nĩongera 5,000 cioka 10,000 thank you kairĩtu gaka getagwo Jackie love you so much na nĩ wandĩhĩire rumu kũrĩa na rumu oro Ngai akũrathime na Ngai 10,000
Jackie nĩ atũmĩra gathenge rehe thome message ĩyo arairaini haha ũkaiha Jackie nĩ atũma reke nyone Jackie 10k Jackie nĩ atũma 10,000 hũrai Jackie rũhĩ rwega wapi makofi mzuri ya Jackie 10,000 thank you na Jackie niko na talent naweza fungua nini na ona getagwo kibe hũrai kibe rũhĩ rwega wapi ndũrĩ ya man kibe man fake hũrai kibe rũhĩ rwega man fake wena nĩ wagĩire mbia rĩ tambo tondũ gathenge nĩ ũkũrerete rĩ rehe indo kibe warikana kibe hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ kĩhĩ rĩrĩa twakĩhagana gũkũ kibe tũmambia haya andũ a Mũrang'a ũkai haha andũ a Mũrang'a ũkai haha andũ a Mũrang'a ũkai haha please jeshi yothe ya Mũrang'a ũka gathenge ũkaoya ici gathenge ũkaoya ici cia kibe Ngai akũrathime ndona nĩ wa kuma watigwo nĩ ũrĩa ndona nĩ wanorire gathenge aboya ici cia kibe kina mani Jackie sure koge tũtingĩrute sawa 5,000 cia kibe rehe thimũ nyone nĩ mũkakara nĩ mũkakara nĩ andũ aikino tiega mũndũ ũgwĩtwo kibe man fake nĩ atũma 5,000 hũrai kibe rũhĩ rwega kaĩ nĩ kwĩhinyanĩrĩria hũrai rũhĩ rwega ũkaga gathenge nĩ njũĩ nĩ ũrĩ arata aingĩ mũno andũ a kuma Mũrang'a Jecia mũndũ wothe wendete Dr. A ũkai haha mũndũ wothe mũrata wa gathenge ndigũtinda ngĩtangatha kĩrĩa mwamũhe kana arairaini haha ũkai ndehere kana tũgĩkĩre mũhuko ũkai haha mũthiro nĩ mũrata waku ũkai haha njamba ĩno ĩtagwo nĩ ũmĩũĩ ĩtagwo Mwangi wa nyama Ngai akũrathime nĩ nyama wendagia Ngai akũrathime mwana witũ warehere harĩa Kiambu warehere gathenge kĩ Mwangi wa nyama thank you so much nĩ akũhe 1,000 Mwangi wa nyama tũma rehe tũma mũtũmĩre ũnyonie ikara hau we kogi confirmaga message ici ĩyo nĩ 1,000 ya Mwangi wa nyama ũkamũthuri Ngai akũrathime baba itũ na kĩo wetagwo Jacob one brother in law ya Dr. Eddie Ngai akũrathime baba itũ rorĩ magũkumia na nĩ arehe mbia kaci rehe ndĩcitare 1,000 ĩno 2,000 3,000 ũyũ nĩwe brother in law ongerera 1,000 ĩngĩ baba itũ tiga gũcambia kĩrĩra nĩ hũra thoni ongerera 1,000 ĩngĩ cikinye 5 kinya 5 rehe 1,000 ĩngĩ ikinye 5 reke ikinye 6 rehe 1,000 ĩngĩ ikinye 6 ongerera kĩrĩra nĩ hũra thoni cio nĩ 5,000 kekinye 6 reke ikinye 7 baba itũ rehe 1,000 ĩngĩ reke ikinye 7 reke gathenge ikinye 7 rehe ikinye 7 hũrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega reke ikinye 8 baba reke ikinye 8 nyũmba thai mũthuri thai reke ikinye 8 rehe 1,000 ĩngĩ ndigũkũnina rehe 1,000 ĩngĩ ya mũico gathenge ke 1,000 ĩngĩ ĩno ya mũico kuma kwĩ mũthuri ũyũ aruta reke ikinye 10 o rĩmwe rehe 1,000 ĩngĩ ambotige rehe 1,000 ĩngĩ aca ena mbia rehe 1,000 ĩngĩ ikinye 10 hatirĩ bata nĩ aruta 10,000 10,000 reke ikinye 10 reke ikinye 11 rehe 1,000 ĩngĩ ikinye 11 rehe mbia mbeca mũtarĩ na bata reke nĩ akũhe 10,000 gathĩri mwĩnau kuria ũkaga kuch dishma kuria jeshi ĩno nĩ ya gwitũ ũkaga gathenge jeshi ĩno nĩ ya gwitũ kũrĩa Kiambu marenda gũkũhe 10,000 cash money tũmai na mũnyonie kĩrĩa na mũnyonie nĩ njega kĩrũme nyambo thank you mũthuri thai Hussein kuria na gathuri gaka nĩ kamũrata gathuri gaka nĩ kamĩcĩ gako Ngai cia 10 nĩ ciakinya gatũma 10 thank you gathuri thank you Kwan thank you God bless you mahũre irohĩ rwega 10,000 mahũre irohĩ rwega ĩno nĩ jeshi ya Dr. Eddie Gathenge thank you ũkanawe my sister ũyũ nĩ mũĩ etagwo Kate na Kate ũkaha gathenge ũkaha rũgama haha Dr. Eddie rũgama haha Kate nĩ egũikĩrĩria na 1,000 thank you Kate ongerera 1,000 ĩngĩ nĩ ũndũ wa matina
wena itina inene ritiraguteithia. Okay, nake muthuri etagwo ono mweshimiwa wapi nduri ya mweshimiwa Kamwana wapi kelele Kamwaga Ngai akurathime Kamwaga ni MCA waku nakuheta ngiri ongera igiri kinya ithano mweshi tia cambia ruriri cia kinya thengio uri mweshimiwa Kamwaga ruhiri wega Ngai akurathime baba na uri magukumia asante nake madevu etagwo engineer wapi nduri ya engineer Jeff uri engineer Jeff ruhiri wega engineer Jeff tuonaga nderu icio tukona Ngai tuona nderu tukona mwathani engineer Jeff thank you Ngai akurathime na kende atuma ngiri cigana ithano thank you Jeff na kende cione engineer Jeff thank you engineer Jeff thank you wijabaru riri na atuma ngiri ithano God bless you hore engineer Jeff ruhiri wega 5000 thank you jabaito urore magukumia muthuri thayo thayo nake muthuri ni murata wa Gathenge rona jabeno yanjirire hindi ya ruracio rwaku igakuhe ng'ombe ithatu warehe kimurio etagwo Beni wa Matinga na wira wake aimite kuria Naroko na ni aturehere ngiri ingi nengere 50 ngiri aya tiwana ngiri 50 hore ipeni ruhiri wega 50000 cie thimu-inĩ kana turore kasi tuma ndicithome njamba ĩno nĩ ya Matinga etagwo Beni wa Narok 50000 ngiri 50 na njamba ĩno ndĩrĩ itherũ Gathenge njamba ĩno ndĩrĩ itherũ ĩkĩra namba kahora tũtirĩ na ihenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Dr. Eddie Gathenge na nĩ ngũria andũ a wĩteithie andũ arĩa mũikaraga nĩ arũme a wĩteithie maikaraga kũrĩa igũrũ makĩroragĩra ngari cia andũ Alex wekĩrĩte thikati kana nĩ kĩnyatha Alex kĩrĩte ici ngiri 50 njamba ya Matinga thank you mũthuri thai thank you nĩ atũma Ngai akũrathime mũno ketuo ici ciaku nĩ cikinyire ngiri 5 iria kuongereire nĩongerera ingĩ ithano aya itherũ mweshimiwa nĩ agwerera ngiri ingĩ by the way nĩ ciakinya ngiri ingĩ ithano ciakinya cia mweshimiwa ũyũ nĩwe wĩtagwo Wanjikũ wa Sun City mũhũre irohĩrũ wega akuĩte ta Wanjikũ wa Sun City akona itina inene rĩtimũteithagia Wanjikũ ka hũthĩra itina rĩaku wega ũkaciko watũma kĩ ĩkĩra namba kĩra Wanjikũ tũkwendete Ngai itina rĩaku nĩ tũrathimaga mũno imagine mũndũ ĩna itina ta rĩrĩ acoke atũme 200 tuma mbeca cina mũtwe tuma ndenda rĩrĩ jeshi ya Mũrang'a ĩgũkũ nĩ aingĩ mani mokĩte Wanjikũ mũhũre mbica ũra wa Sun City athiĩ keganithie ũngĩenda kuongerera Fuliza adira Fuliza sawa thank you sawa thank you Wanjikũ nĩ atũma Wanjikũ Ngai akũrathime Moi ukai haha ay this is Mr. and Mrs. Moi ane brothers kakamwana gaka getagwo Moi kabeste gakwa unake nĩ kaburo getagwo Njenga nyina wa mũkuha mahũre mbica ukai haha Moi na Njenga ĩno nĩ family ĩmwe rehe mbia thank you nĩ ũndũ wa Dr. Eddie Moi nĩ watongire onire aborehe Moi nĩ ũrĩ ũrimũ rehe ngiri ĩngĩ Moi nenda tũiguane aboke rehe ngiri ĩngĩ Moi tiga wana rehe ngiri ĩngĩ tina rĩrĩa mwana onake nĩ gathuri twarĩ nako Naikuru aya wake wareke nĩ niĩ ndĩroya mbia cia Gathenge thank you ũrei Njenga wa nyina wa mũkuha rũhĩ rwega thank you nĩ kũrĩ na jeshi ya Serengeti wapi kelele ya Serengeti wapi ndũrĩ ya Serengeti ũka baba abataha igũrũ njamba ĩno ĩrenda gũikĩria kĩndũ abataha etagwo Eriko kuma Mũsũngũcwe big up Eriko aya ikia wĩna namba jeshi yothe ya Serengeti ũkai haha jeshi yothe ya Serengeti ũkai haha jeshi ya Serengeti
nigetha tuinirwo ni nuratuinira ni mheshimiwa jeshi ya Serengeti ukaiha na ihenya jeshi ya Serengeti ukaiha jeshi ya Serengeti. Thank you Eriko nake ni atuikiria kindu Kenya na Eriko jeshi ya Serengeti ukaiha na ihenya ni undu wa matha jeshi ya Serengeti umuthi ni muthenya wa Dr. Eddie kai. Thank you Eric jeshi ya Serengeti. Uyu buthia wa Uber uyu arutete mahu 20 na ihure ndukarute neno buthia arutete mahu maingi. Thank you. Hore buthia wa Uber ruhiro wega wapi nduria buthia wa Uber ni atuhe ciringi 50 ni magana bata negiri hore buthia wa Uber ruhiro wega ni atuhe ngiri. Thank you Kabro. Haya jeshi ya Serengeti wapi kenere ya Serengeti ukaiha jeshi ya ndoge murata wa Dr. Eddie oke tu amugeithie okumugeithia tu Gathenge akuone akene anko wapi nduri anko weche mbuchu ore anko weche mbuchu rwega. Thank you anko weche karibu sana une tukorogo nake Monday special na Kabro gaka ni Kabro Rocio twiguku na upcoming. By the way muthenya wa muthi twiguku na all the upcoming stars umuthi Monday. Thegio wache ni atuhe ngiri. Thank you nogi utigarite all the best aratothe uka kairetu uka bataya mugeithie Gathenge ya abataya onaketagwo one Kaboi iki onake niwe wetagwo wa Esther Production muthuri ni watwandikite wira riria tutoi maira ma MC na turihaga ciringi ngiri aturihaga 500 no ni aharire Ngai agiturathima na Gathenge wa Esther Ngai akurathime Kaboi wa Esther by then utunyitireire ni haya na ngiri 5 urei ya Esther ruhirwega. Thank you Kaboi tugithie ngiri 10 Kaboi. Thank you mwana itu kumaja wikira tugoti twa kiria twa ciumbani Magai uratheka wega etago Shiko Benta Gathenge icio cia Shiko Benta etago Shiko Benta. Woi ndukagwe mwana itu wahejire ndukagwe na Tyson photography no na control mundu gwitwo media. Thank you mundu gwitwo Tyson, we love you so much. Thank you. Unaketagwo Stacy Baby. You look good Stacy Baby. Watu heke Stacy Baby Ngai akurathime. We love you. Aya uko TikTok wetaga atia Stacy Baby TikTok. We love you so much. Gathenge muhuro mbica na Stacy Baby TikTok. Mbica yo ni kwendia Stacy Baby TikTok. Thank you. We love you. Mwikirie Gathenge Kaboi ngiri 10 cia kinya muthuri Ngai. Orai muthuri ucio ruhiro wega 10,000. Thank you Stacy. Ngai twakurathime. Gaka nako wetagwo gaka nako ni Beka Wajiro. Orai Beka Wajiro ruhiro wega. Thank you. Nae watu masigana girigiri ni njega muhure ruhiro wega 2,000. Beka Wajiro Ngai twakurathime mwana itu. Thank you. Ni uri weririria guthie murimo umai kufikiria utaenda maju nimeenda hauna nyota kwenda ng'ambo. Pokea roho ya kupendwa na mwasi DJ unaketago Eunice Kai. Oya ici cia Eunice Gathenge iyo ni ngiri 2 cia Eunice. Thank you Eunice. Umete na Ikuru abotige hanini umete ko kiria kiti ukire ni undu wa Gathenge kuma na Ikuru Muhagi man mahure mbica muhure irohero wega all the way from Nakuru ni undu wa Dr. Gathenge na ni aragurite t-shirt ya matuine ni gwitu ithuothe uyu akiri Ngai matuine ni gwitu uyu akiri Ngai matuine ni gwitu ithu aya unaketagwo
Ati. Thank you. Ngai akũrathime Kamburu. Nake watũma kĩ? Nĩ atũma ngiri. Nĩ mũcori. He ũndũ ũngĩtũcora na gathenge. He kĩndũ ũcorete gĩa gathenge. Tũrehere. Haya, nĩ ngwenda rĩrĩ. Twenda kũinĩrwo nĩ twĩna inyuĩ aingĩ mũno gathenge. Hena mũndũ ũtigarĩte nĩ ũndũ wa gathenge aretĩtwo othe wĩ kuma kũrĩa mumĩte. Twĩna arata a OJ matongoretio nĩ Alex ũkaiya. Jeshi yothe ya OJ ĩtongoretio nĩ Alex na mũndũ ũgwĩtwo Kaiya. Alex, rehei mbia cianyu cia gathenge. Aya nĩ marutĩte mbia ciao kana tũmetie rĩngĩ. Haya, thank you Alex, thank you. Ĩkĩra mbia iria ũrenda gathenge. Ĩkĩra namba na ĩkĩre mbia iria ũrenda cia Alex. Ndagĩtharia ũũ nĩ ndĩmũĩ. Haya, rehe ciaku kairĩtu. Nĩ ũtũmire. Haya, mũndũ wothe ũĩ gathenge ũkaiya tũrĩki. Jeshi ya kĩrĩa nĩ ũkire ya kũrĩa Tagũkũ. Serengeti, jeshi ya Serengeti. Ambata ũkaha kairĩtu. Ũkaha ambitious. Ambata ũkaha ambitious. Ũyũ nĩwe mwene kwĩgũrũkia. Hũrei kwĩgũrũkia rũhĩ rwega. Ambitious Aris. This is my daughter. Kairĩtu gakwa, thank you. He mbia nĩ wagĩire indo. Ngere gathenge kĩrĩa wamũrehere. Alex, nyonia message. Ambitious Aris, mwene kwĩgũrũkia, ĩno nĩ ngiri, rehe ngiri ĩngĩ. Kaisagwo nũ. Takũre mbia. Haya, ũka gathuri, ũka woka na kĩrĩa, woka na ngita, ũka. Ũmũthĩ tũtireina, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gathenge, ũka. Amba ũrehe kĩndũ, ũmũthĩ tũtireina, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gathenge, ũka. Hena mũndũ watigara. Haya, hena mũrata, ũka gathenge. Reke rĩrĩ, andũ aya no mende gũkũgeithia. Mũndũ wothe wendete gathenge 110 50 ũkaiya tũmũgeithie. Dr. Eddie Gathenge, onokorwo wĩna 10 tũtigũtinda tũgĩtangatha ũkaha kairĩtu oya ici. Kairĩtu gaka, thank you my dear. Hena mũndũ ũngĩ, onokorwo wĩna M-Pesa, kana nĩ 50, kana nĩ ngiri, kana nĩ kũburiza. Thank you, Ngai akũrathime. Hena mũndũ ũngĩ, ambata haha, geithia gathenge. No wĩriragĩria gũtuĩka ta gathenge. Ĩni, ũkaiya tũmũgeithie tũrĩkĩrĩrie. Alex, nyonia SMS. Nyonia M-Pesa. Nĩ ciakinya? Si Alex. Thank you. Ngiri 5. Thank you Alex. Ũrei Alex rũhĩ rwega. Nũ ũyũ? Alex, nũ wĩna mwĩrĩ? Nũ ũkire na ngari ya mwĩrĩ? Nũcio wĩna mwĩrĩ. Thank you. Mũkami. Ũka sister Mũkami. Ĩno nĩ ngiri ya Mũkami. Sister Mũkami. Tũinaga nake gũkũ. Mũkami Ngai akũrathime. Kuma wagĩa itina nĩ wagĩire akiri. Onake nĩ Seringanga. Rehe kĩrĩa warehe kĩ? Unataka kusalimia watu na batoto baningo. Nataka kusalimia kidogo. Trent West. Ano my client. Nataka kusalimia kidogo from Mutunga kidogo Trent West. Nasema hivi. Amefanya kazi nzuri sana. Hapa nataka tuendelee. Ani hivyo. Thank you so much. Twambe twĩte mheshimiwa Gathe wa Njeri. Hũrei Dr. Eddie Gathenge. Wapi kelele Gathenge? Gathe wa Njeri. Uka mheshimiwa Gathe wa Njeri tafadhali. Ukaiha twambe twĩte Gathe wa Njeri. Rũciũ nĩ mũthenya wa Monday nĩguo tũkoragwo na all the upcoming stars. Thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo OJ twamũnyita ũgeni. Angĩkorwo nĩ wĩriragĩria kũina, no wende kũina, no wende kũhũrwo ngita, no wende kuonekana TV-inĩ kana kĩ, ũgoka gũkũ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo gũkũ na mũndũ gwĩtwo MC Kogi, investor athire kũ? Kogi investor, tũgakorwo gũkũ live mũthenya wa rũciũ tũkĩ-host all the upcoming stars. Thengio Peter, twambe twĩte mũndũ gwĩtwo Gathe wa Njeri. Wapi kelele ya mheshimiwa? Ũrei mheshimiwa rũhĩ rwega. Ka mheshimiwa, twĩna mathĩna ma basarĩ. Mheshimiwa ũka ũtũhe basarĩ. Twĩna mathĩna ma NHIF. Ũka mheshimiwa. Kwĩna atumia matigĩtwo nĩ athuri. Mheshimiwa ũka ũtwĩre kũrĩa tũkũrora. Na tũtirĩ na njohi. Mheshimiwa Gathe wa Njeri ũka mheshimiwa Gathe wa Njeri ũtwĩre kũrĩa tũkwanjia. Twambe tũinĩrwo nĩ mheshimiwa. Mheshimiwa Gathe wa Njeri.
Gathe. Sa, oka kibe, kabete kibe. Sa, kibe gĩũke. Tũkũkinyĩire handa thaa 2 cia rũciinĩ ndaona waithaka wa Jane. Hore waithaka wa Jane rũhĩ rwega. Tena mũndũ gwĩtwo Samido asante. Jeshi yothe ĩgũkũ. Kana ihenya kibe. Ina nyĩmbo ithatũ, tũine nyĩmbo ithatũ. Nigetha tũrekererie ndona nginya mũndũ gwĩtwo Jesu twĩna ini ingĩ mũno. Kibe, oya gita na ihenya. Mũhũri wa ndarama. Kamisto. Uma kibe onire wega onyue mũng'arĩ kibe. Mwĩhoko witũ kũrĩa ikino kibe. Kibe, oya gita na ihenya. Tũrathiĩ marathon. Kamisto. Dramaris, Kamisto. Brayo, Kamisto. Jambe no nĩ ainĩte rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ndũmĩrĩri. Nĩ agwitũ gĩcagi. Ageithio nĩ Nyambere. Nyambere anjĩra ngũgeithie. Nyambere akwendete ma. Ani, kibe igua ndetwo nĩ Nyambere. Drama, Kamiso. Kevo. Kamiso. Kevo, Brayo. Wapi Brayo? Kamiso. Mani kibe te kore wekire rĩrĩ. Sikũrĩa gĩthĩria. Mbĩrĩri yaku marikia ndĩrakinyĩire wendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukũndige mbĩrĩri yaku marikia ndĩrakinyĩire wendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukũndige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa ũgũkĩbe rĩrĩa gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona nyingĩ ndũrĩitĩra wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ ngakũherithia ũkandoka mũciĩ wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa wende kũriana witũ nawe ritano ngai anyona karekainaina na niĩ ndamuonaga ngonanda anyona karekainaina na niĩ ndamuonaga ngonanda oka ore mũthenya wa kiuma nĩnecirie kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonania na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonania na maitũ
Echara itu dari pedo Tiga magina teterai Oya matigai mayretu Kamona makano kanini Oya matigai mayretu Kamona makano kanini Echara itu dari pedo Oya matigai mayretu Kamona makano kanini Oiga matigai mayretu Kamona makano kanini Dio Hena mejene wandara Hena mejene wandara Hena mejene wandara Hello, na patita, na nego Diego Coma. Oi, na de que o dia, na nego Diego Coma. Vamos. Na nego lugali, oi kira gangoro. Ondo kayo pere havende koi majiti. Na nego lugali, oi kira gangoro. Ondo kayo pere havende koi majiti. Yewere amandea, yokere amangoko. Natere andena oya, nono yoke nyotora. Nauti akereru, nauti ajoero, nauti ajoero. Ikikutazama, oyo ayo ma, kipenzi changoro. Kurianza ikikutazama moyo wayo ma kipenzi changu roho ndakuyanza aile yale yangu rota nawe nalele yangu inanga pinera yango sera Tugadie nae, yoni mwendwa, yawandiga. Endele waka, nio kerira, oakirogua, oite maigori, ukageda, nandu nyone. Endele waka, nio kerira, ukageda. What's up? Gaundu makwa Ikagia mode Ananda itu Rane mayogura Tire na oru Nego diego ito Nagi mwenda Eu queria Ugakirogua Oite maidori Ukadena Nandunyone Enelioka Nandu queria Ukadena Nandunyone Maro na taibuku Edo ne momi Edo da ete moni ni Kebari enako Diga ora itakere hati monereke Ando maidanga kare hatene Naniega yakabatene Oye oi momi Norire Ado kanaka Kemerera nekiuko mashoni Bisa kamu nori laru Kagata maito Adore wake meni ya kera mamarito Oh badea
Edumanga Maria Mesiria ya kumarware Tumikinya nyatarwa nareka kuona rege Ore kitoke na bore wamenyeretie Anijoi na jage kukuona munde wa turokirie Oye oi moki Orire Adugilaka kemerera Kiko mashani Bisa amonore Dawaru kamata maitu Tore uwa kemeni Dia kera ngama vitu Edumanga na Maria Mesiria ya kuma ojai Natumikinya karia nareka kuona lingi Urire kitoke inagoria wamenyeretie Nanijoe no nyame kukuona mune wakirokirie Oye oi moi Orire Adugilaka wakimerera nikiuga wachoni Nibisa kamonori iria waru kakata maitu Dure uwa kemenyi Gato iretana Arikana Oya nairomo Ego dairo Ego kasenyona Nesika joya Ayoro kagira Ivalita neakea Ikeri ganero Usoka Onyiri kanile Ugane ena Imanuari wangai Neori kanile Ege ondi dadoka Ugane ena Malaidana Maria Nana Maidana Akia unyonia Nimenyidia vyaku Wedore waroria Odio na kuke Ogyonia na tuika Sigarire Ikeri gadero Usoka Wadiri paneire Uganire Imanwari wangai Udiri kanike Ikeri dasoka Uganire Ikeri gadero Usoka Adiri paneire Uganire Imanuari wangai Udiri kanike Ikeri dasoka Jaba ya ruriri hurei manfik wapi nduri ya manfik wapi kelele nake na muna kuona muraya wa Triple M na ugethirie mundu gwitwo Buthia wa Uba na jaba nyendete muno njega wa nyina wa mukuha asante na ugethirie kabru ugethirie kabru nake na muno mwene musibi uyu oke atuinire hurei mwene musibi urihirwe wega wapi kelele ya Tony Young wapi nduri ya Tony Young wapi kelele ya Tony Young tabetenero ni Tony Young mwene musibi uyu na tegoko ginya ire handa hore mwene musibi rohero wega na thina mundu gwitwo John Jage wapi kelele ya kada ya Kanunga na thina mheshimu wa gathe wa Njeri thina aini aingi muno Tony ndenda riri Tony ndenda tuine nyimbo ithano nigetha muini wothe wi guku tutigire ni ina na no agethio ni wanjiko gia Sun City wapi kelele ya Tony Young twende ka Kadevi chikaze kimwanaume chikaze na muthenya wa umuthi ni Monday umuthi niguo tukoragwo twina MC Kogi investor umuthi niguo tukoragwo tukihost all the upcoming stars angikorwo wi muini mweru kana wi muini wendete kuina ukatukuhe mundu ngiri umuthi tumaya ngiri aini aria othe mainaga guku every Monday twiguku na mundu gwitwo Kogi investor kimurehere all the upcoming stars Ambitious Saris ndari araina negutuinira Ambitious ina ini aingi muno we love you so much Tony It's a 1-2 shock 1-2 Muriega Adora mutakomaga adora topalitaga na mathaa ma kuria bururi wa nanja muriega Mweteo wa
mũico waguo nĩ tĩri tĩri ona ũngĩgĩa mbeca tondũ wa mũthĩni ona wa gĩtonga no muoyo wa Jesu nĩ wa gũtũũra no muoyo wa Jesu nĩ wa gũtũũra amina Ubaibu wakora kairetu nona kawako wakora kairetu nona kawako aresi ya mwere ni wa gũtũũra aresi ya mwere ni wa gũtũũra ona ũngĩgĩa mbeca tondũ wa mũthĩni ona wa gĩtonga othe ĩno tĩri no muoyo wa Jesu nĩ wa gũtũũra no muoyo wa Jesu nĩ wa gũtũũra amina Sonia gwatia imata manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe mata nĩ magwatio nĩ gwa ũrĩ na eno mũnene wathanie hakuhĩ gũka mata nĩ magwatio gwatia imata wa manyu wathanie hakuhĩ gũka mata wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao eyamba ikĩtio mathiraga gĩko biũ mathiraga gĩko mathiaga gĩko gĩothe biũ nao eyamba ikĩtio mathiaga mũici wa mbande nĩona Jesu nĩatheririo nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria ciothe yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe ciothe ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota ciumaga nakũ wega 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 umaga nakũ ngemi ciumaga nakũ we ngemi ciumaga nakũ we ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ ngemi ciumaga nakũ wega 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 umaga nakũ ngemi ciumaga nakũ maitũ ngemi ciumaga nakũ we Sonia Dede goina gainera ũĩ arĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye nĩngũinĩra baba mena maitũ nĩkũnjiara ĩna kũndera wega ona ngĩkorwo ikwarĩ ndĩ ya mbara
ona gĩkorwo kwarĩ ndĩama ũgwĩtwo na ndũgĩtwo Salome waingĩire rĩrĩa itarĩrĩtwa ũgwĩtwo mami na niĩ ngetũra ũgetwo cũcũ na niĩ ũgetwo cũcũ na niĩ ndĩroigire ndĩgũthiĩ Mombasa ĩgathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ nĩ madamu na nĩ mũcaniki na nyinũke atĩ na nyinũke nĩndanyitire thimũ yumĩte na nyuki ũrĩtwo nĩ tũgũ na tũmĩtwo nĩ gacagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩrakĩario hekita tũkamae ikeno ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ ya mũndũ mwethiagĩrwo Sonia nĩ mwaki tũgĩkinya Tirumu tũkĩoya ciana nyuki tũgĩthiĩ Gabarajeri Kabiti kinya Sagana twakinya Karatina ngĩigua na misi mũciĩ twakinya Narumoro tũgĩcukithia mũgima nake kĩaria njũragie we Tondi tũrĩkinya rĩ nake kĩaria njũragie we Tondi Sonia Saudia na nyukiere maũndũ mamagegania ũgĩthoma geography nĩguo iguĩte thiĩrĩire taũni ĩrĩa rugarĩrigainie na Mount Kenya ũgĩthoma history nĩ taũni ya Birarwa geni moimaga Rũraya makacera na nyuki ageni moimaga Rũraya kuku Ugaibu Irerie noya na nyuki yakagwo mĩaka ya tene nĩahĩndĩ kuma kwao yenda gwĩkinye mĩrũ makinya na nyuki maisha makĩagĩra mũno njoi na iki na iti na mĩgũnda kũingĩha nayo mabu ĩkĩũrarerie gĩkinya mũthia nayo mabu ĩkĩũrarerie gĩkinya mũthia Tondi ndĩrairwo rũgano ndĩratheka takwo nĩ wakinye wakwa Saimo kuma thĩka ya Magongo aranjĩra njĩre arũme arĩa othe makundaga kĩndũ mũndũ akĩũria mũhiki ũnjeria karora wega aranjĩra njĩre arũme arĩa othe makundaga kĩndũ mũndũ akĩũria mũhiki ũnjeria karora wega chunga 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 sana wĩkore rungu na gĩthandwa chunga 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 sana tũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩthandwa mũtinga yũtakenda njohi no nginya kũnyuo nĩrakerũrwo kĩganda rĩu no nginya rũkũinwo ngoro gũkena ti ũru njohi ya kũingĩra maitho ndĩkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko njohi ya kũingĩra maitho ndĩkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko chunga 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 sana wĩkore na gĩthanwa chunga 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 sana kũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩthanwa mũtikai ũtakenda Onyuo nĩrakerũrwo kĩganda rwĩmbo no nginya rũkũinwo ngoro gũkena ti ũru njohi ya kũingĩra maitho ndĩkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko chunga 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 sana kĩroko wĩkore na gĩthandwa mũtikai ũtakenda chunga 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 sana tũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩthandwa mũtikai ũtakenda
Ejagito ndo nekia kinaciaria mwendwa macorete undu methini ngurire njera thutha wa kugeria muno mitambo ekaga uria makindigithania na mwari wao thutha wa kugeria muno mitambo ekaga uria makindigithania na mwari wao ni mwana uriku ni mwana uriku kwira uitareta ni mwana uriku gukururira karenda tariki cia ndeti na ndangiciria mundu mwana uriku gukururira karenda tariki cia ndeti na ndangiciria mundu wakina bairo na oigane na iretia gutuma ndogo na kabajo kanene ina wamitana githugu ati child abuse na oigane ukagondo giatini na theini na wamitana githugu ati child abuse na oigane ukagondo giatini na theini ni mwana uriku ni mwana uriku ira uitareta ni mwana uriku gukururira karenda tariki cia ndeti na ndagĩtĩria tariki cia ndeti na ndagĩtĩria Sonia qué moto Johnny Garemi mweri umwe gukwira ni kwendane ndirude nayo tarekeane gutware Mombasa weru etamagi yenda tu mweri umwe yenda tu mweri umwe wona ndukariga no kumana kwenda nyuaga ngoma ndokirio ndakwaga ona ndiriaga ni meciria mutwe yenda tu mweri umwe ati tae tu wiki imwe uraibu ndiraetire mucemanio ndirenda kumenya gitumi guagwo takana ndirenda kumenya gitumi tukuane wana digithanĩtio gathigithwo gana takana digithanĩtio gathigithwo gana takana ndikwĩta ndikwĩta no niĩ ndoiga nĩkabakio kabake mama maica maya matũndĩndĩ kuona ta manema karĩ na kangĩ kanora toni irio naki nĩkĩo ndoiga nĩkabakio nĩkũya nĩkũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa na waigua akiuga nĩkabakio nĩ twarĩ ndũgũ na kamĩrĩ akiuga na mwana akiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana akiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana ndikwĩta no niĩ ndoiga atĩ ndikwĩta no niĩ ndoiga kabakio nĩ kabakio mama maica maya matũndĩndĩ kuona ta manema karĩ na kangĩ kanora tonini rĩo naki nĩkĩo ndoiga atĩ magi ũrĩkũ wow chuma mweri ithatũ cira-inĩ makwengeragia gũkwerio karema
gĩkabo kĩanjĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre ũgaturia ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga ndeyagĩire bata ũngĩtũma meno nginya nĩ andũ-inĩ ndeyagĩire bata ũngĩtũma Ugaibu Sodia Geragia gũkoma ngarota magitũ gĩkicana Nageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka Mami nĩanjũragia kaĩ toni magiathire nakũ Ĩgaconoka mũno tondũ ndiĩhota kuga gĩtũmi Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa magitũ cokanwo Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa Korwo he mahĩtia ndakũhĩtĩrie na twarĩrĩrie Korwo nĩ mũndũ ndoragĩte Ũndũ nĩndĩyũragia nĩkĩ gĩatũmire tũtigane Ngeyũria kana arĩ we nĩwĩcokagia Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa magitũ cokanwo Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa magitũ cokanwo Nduko nĩ ikĩaga Nduko nĩ ikĩaga Nĩndĩriragĩria mũthenya ũrĩa switi tũkonana Nĩguo ũthererie toni menye nĩ atĩa nagwĩkire Na ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mabatiĩ kwendagwo Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa magitũ cokanwo Narĩ korwo mũthenya nĩũgakĩa magitũ cokanwo Thengio Ngai amũrathime Wapikĩrĩre Tony Young ũka Tony ũka eha mũndũ ũgwĩtwo ũka Gathenge ũka doctor ndagĩtarĩ Tony Ngai nĩ amũrathimĩte tumĩte gĩcagi kĩmwe kũrĩa gĩthũngũri kĩa Wairĩra wapindũria Tony Young Gathenge ũka Gathenge na ihenya ndagĩtarĩ ũka tũkũnengere kĩrĩa tũrakũnengere na ihenya nĩgetha mendete Tony Young wapindũria Tony Young Ndagĩtarĩ Gathenge ũngĩrĩ haha ndagĩtarĩ Gathenge na ihenya tũikĩrie tũrĩa tũragũikĩria na andũ marenda gũikĩrĩria mũikĩrĩria Tony rehe indo cianyu wapindũria Dr. Eddie Gathenge enda gũikĩrĩrio kĩndũ nĩ mũndũ gwĩtwo Tony Young mũtũmĩre haya na Tony haha hena andũ marenda gũikĩrĩria rehe mbia cianyu tũikĩrĩrie Tony arute mbeca ĩngĩ ngiri 40 Tony tũnengere ngiri 40 mũndũ wothe wendete Tony Young ũkaima mũgeithie na mũndũ merĩ matano kaiha rehe mbia Sige twendi narĩ kinye twendi oya ici Tony he mũndũ wenda gũkũgeithia na kĩndũ haha Tony rehe mũthuri ambata igũrũ geithia Tony hũrĩ njambe ũrũhĩrũ wega njambe ĩyo nĩ ya gũikĩrĩria mũhũrĩ irũhĩrũ wega na hena thuti by the way nawe ũthoni waku tũtigatĩra na Tony na Gathenge nĩ amũikĩrĩria na ngiri cigana Ngai ngiri 5 ũka wĩtagwo Simon mũrata wa Tony Young nĩ amũikĩrĩria na ngiri 5 mũhũrĩ irũhĩrũ wega hena mũndũ ũngĩ ũraikĩrĩria Tony ũka igũrũ ambata my sister ũka na thimũ ũka igũrũ hena mũndũ wenda gũikĩrĩria na thimũ ũka ambata igũrũ andũ matirĩ itherũ na nĩ ũrĩ macambiki Tony ambata igũrũ thank you Simon nĩ atũne ngiri 5 mũnengerei mũhei njĩra ambata igũrũ enda gũikĩrĩria kĩndũ na thimũ onakorwo wĩ na thimũ ũkatũikĩrĩrie Tony Young aya nĩ arata Tony Young aya mũnengere namba kaitu kau nako karenda gũikĩrĩria Tony Young hena mũndũ ũngĩ mũhei njĩra please mahei njĩra hau mambate taico mambate ũkai haha igũrũ tũmĩrai Gathenge thank you tũraikĩrĩria Tony Young nĩ atũhe ngiri 50 mũhũre irũhĩrũ wega ambata mũthuri arĩ macambiki a Tony Young ũcio mũthuri ũcio nĩ mũrata waku na nĩ ũrĩ macambiki Tony Young hena mũndũ ũngĩ ũraikĩrĩria Tony Young Tony Young ũka ambata igũrũ geithia Tony na mũikĩria mũthuri ũyũ nĩ akũnengere mbia icio nĩ ngiri 2 cia kuma kwĩ mũthuri ũyũ nĩ mũrata wa Tony Young etagwo Jimmy Ngai akũrathime nĩ atũhe ngiri 2 mũhũra irũhĩrũ wega na nĩ mũnyui wa bangi nĩguo Tony haya we na ĩkĩ cigana tũtikĩhĩtania
Iwe njĩra ndigagwĩte ngiri igĩrĩ. Gathenge, ũcio nake nĩ igĩrĩ. Na njĩra ndagwĩta tũkũhĩtania. Ũcio nake nĩ mũrata wa Tony Young. Hena mũndũ ũngĩ. Jeshi ya Tony Young, ũkaiya. Kaiya tũikĩrĩrie Tony Young. Ngiri ciake 50. Thank you. Andũ aya nĩ makwendete Tony. Tony andũ aya mangĩgagwĩta handũ tũkamathiĩra. Nĩ macambiki aitũ. Thank you so much. Onake ikia kĩ? Ikia ngiri ta 5, my sister. Kana kũburiza tu. Bara. Hai, hena mũndũ ũngĩ rĩkĩrĩria Tony. Ũka igũrũ na ũgeithie Tony. Ũka igũrũ na ũgeithie Tony. Kana secretary Ndibaya. Thank you Gathenge. Ngai akũrathime Tony Young. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Alright, wapinduria Tony Young. Thank you. No, nisiakinya hizi. Nisiakinya. Gathenge. Ndagĩtarĩ, ici nĩciakinya. Kĩcikinye. Thank you. Nyambe ndĩmwĩtĩre Karaiko Master. Wapinduria Karaiko Master. Waithaka wa Jeni. Wapinduria Waithaka wa Jeni. Waithaka wa Jeni. Karaiko Master. Alex nĩ wageithio nĩ Waithaka. Waithaka wa Jeni nĩ akũgeithia. Waithaka wa Jeni. The Karaiko Master. Na twina aini aingĩ mũno, twina mũndũ gwĩtwo John Jage, twina Sabido, twina aini aingĩ twĩgũkũ nginya irĩ handa thaa 2 cia rũciinĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Monday, nĩguo twĩna mũndũ gwĩtwo MC Kogi Investor. Tũkorwo tũkĩmũrehere all the upcoming stars. Upcoming nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ wendaga kũina, nĩ wĩriragĩria kũina, no wende kũheo stage, ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩmũhe stage. Tũkorwo na aini makĩria ma 30-40. Ukaha kuma thinacara ya hwainĩ, tũmũnengere stage wĩine, tũkũhe wĩra na tũkũhe mbia wĩinũke nacio. Hau nĩ hega. Thĩinĩ wa OJ kĩndũ gĩgwĩtwo Monday special na all the upcoming stars. Gathenge njĩra nĩ egũkorwo kuo. Dr. Gathenge nĩ tũgũkorwo nake. Na nĩ ndetĩkia maũndũ nĩ mega. Karibuni sana ndani ya OJ. Bypass the place to be. Alex atwĩra nĩ agatũnengere kĩndũ. Karaiko Master. Wapinduria Waithaka wa Jeni. The Karaiko Master. Ukorige nyĩmbo 5 Karaiko Master. Wapinduria Karaiko Master. Wapi kelele Karaiko. Wapinduria Karaiko. Haya tũringĩre nyĩmbo 5. Na Waithaka atanamba kũina. Waithaka ũnengere ngiri 10 cia upcoming. Waithaka nĩngwenda ũnengere cia Gathenge nĩ ũkũruta baadaye. Waithaka cia Gathenge nĩ ũkũruta baadaye. Nĩ ũkũne ngiri 10 cia upcoming. Cia Gathenge nĩ ũkũmũne baadaye. Kambe tũiguane. Cia Gathenge nĩ ũkũmũne baadaye. Na ũndigĩre ngiri 10 cia upcoming. Githĩ ndũgũkorwo gũkũ hwainĩ. Tũgĩ support upcoming. Njamba ĩno tumĩte kũraihu. Mũthuri mũrata wakwa mũno. Na nĩ njamba nyendete mũno. Wapinduria Karaiko Master. Tũringĩre nyĩmbo ciganana. Waithaka wa Jeni. Na nĩ mũrata witũ na Alex. Nĩ wageithio nĩ Alex. Ĩgĩkĩ harĩa. Waithaka ĩkĩrĩa. Waithaka ĩkĩrĩa harĩa. Haha thutha waku. Ĩkĩu. Alex ĩgĩkĩ kĩnogo kĩamwe. Karaiko Master. Wapinduria Waithaka wa Jeni. Ithi na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa ũĩ nako ndĩkagucie. Ithi na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa wenda kũmonia wendo wakwa itona veririkanokai anyonaga ngoro kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngoro kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Warĩ mũthenya wa Juma ndeciririe ndĩmũhikie mũtware witũ gĩcagi mũtware gĩtũ gĩcagi kamuonanie na kĩrĩ
Mairaka ito diareketo Iga no nyina tetagai Aigaga atigai moiretu Kamwana gaka no kanini Aigaga atigai moiretu Kamwana gaka no kanini Mairaka ito diareketo Iga no alekwa tetagai Aigaga Aigaga Anagua muda juma ina jesinya kinirei aiga wadarurasio anaku ya mwana aiga wadarura ina mwingine adaria nale kodire kwa katika gusia ina mwingine wa dwara ina katika gusia ina katika gusia ndana gwango koira ne manya mondo yo sianga na ngaiga tekanyolo gya pamoja Goyo na dogo ne maki Kurata ne kuramada Udo hete tiore okitari Udo kana kana tangi more Karadi maine kanabi Umago nego sotago Ukalukiare alu Ukaluka maeniko Wenye mode mwenda wakwa Manduri uninda ukora Uri natina moemba na ilia Wanaga natino kajira Ukaluka gavira nake Aro memeri omeramba Tini na igire nege kuyo Ukane nega igire Tana goko gamia era igwa nyone mere audu mari ni magudira tole bukatira wagadi Uti agira Iega gai Eko erura Wagu kakulile Ukumedia Madina mawa Ite Wipira Wagani Ivega gai Eko erura Wagu kakulire Ukumedia Madina makwa Ite wepira Wagani Iwega mwanani Wakwa Baba Uti agira Ando maruge Ekyo Arata akwa Aria toe daina Amwe Nasiari akwa Wite kyo
Mandiganeria Owe Lokandiga Wagadi Wawa Ado mauzi Emodo gwada ko areria Oisha motine kanie Oisha deseto akoro Ne merio meuriano Ureinya wa gutoria Uria umagana ini Igaweterera opinioni Yala takana ndonyi Totoragia nekwehomia Inadete kwenda mudu Wagukagora na iye Totoragia nekwehomia Inadete kwenda mudu Wagukagora na iye Oro Jesu teyumirie Menya kuria ciarĩirwo Maria na Yusufu na Maria ciaria kawaida Erado nĩ ndungata agathekora gũtheka makaiga gĩkĩ kĩrĩa gĩa bundi wa mbaũ na thĩrĩ kwenda mũndũ wa gũkogoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩhũmia no thĩrĩ kwenda mũndũ tũtũragio nĩ kwĩhũmia Ira Isiraeli manyitĩtwo nĩ guothe arĩa manyitĩte mameraga ũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu ũinĩre mũrore mũtũkenie mũtimũĩ ma Ibo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra cia Ngai witũ gacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra gĩa mamenye atĩ mũrũ wa mũndũ orete nĩ more twahota atĩa kũmũinĩra rwĩmbo ai mũtai mũtimũĩ ma Ibo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra gĩkaĩ mũtai mũtimũĩ ma Ibo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo Witea mwere awatu Witea mwere awatu Mano maisagu Eteri teri Mano maisagu Eteri teri Anake yareto Todo nage toka Ona modemi Namwa Yesu Niwala dora
mothema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩna matukũ-inĩ mothema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩna ega na tugi nĩndĩtionaga cimanĩte kũrĩ we ega na tugi nĩndĩtionaga cimanĩte kũrĩ we gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩira gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩira Yesu nĩ wĩira Yesu nĩ wĩira Yesu nĩ wĩira Elishatigwa nĩ mũtumia arĩ gatigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakonaire mũthuri werire Elishatigwa nĩ mũtumia arĩ gatigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakonaire mũthuri werire kũhinda rĩ kĩndũ angĩamũheire amba kũrĩ athirĩ wake tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩatuĩka Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra thutha Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Elisha agĩĩta mwathani Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa kĩrĩ nake athiarĩ thirĩ mũtumia akiuga no tũruta tũnini tũrĩ nditho-inĩ Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa kĩrĩ nake athiarĩ thirĩ mũtumia akiuga no tũruta tũnini tũrĩ nditho-inĩ Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani iga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra ũciakara yakwa ũrĩkinya otire iga wajaragĩra agĩraga atĩrĩ mothe bekĩkaga ugwo nyone igũrũ na nĩkĩo ngoro yakwa ĩkũmenya ndĩna ũkũriri ana mwenda aima mũrato-inĩ garĩra ndagũcũthĩrĩria ng'ona ĩgũtukire ũri kwanyu nĩ kũra mwenda ugĩka atĩa komagayo mwenda wakwa komagayo mwenda wakwa ngoro ndĩma magu makwa kanyona ndirica-inĩ yaku ngoro kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũkangũhĩria mwendwa kanagĩria kao komagayo mwendwa wakwa ikwenda wakwa komagayo mwendwa wakwa ikwenda wakwa thimo nĩ aya ona nĩ mũrwaru narigo kaĩrĩ kũnagĩrĩire gũkorwo mũici ona nguaga thimũ cia pinya ciothe ciĩ mceni naiwaremirwo na matimũ ĩnona nĩguo arĩ ngatha naiwaremirwo na matimũ ĩnona nĩguo arĩ ngatha angeci mwana nĩ kũmũci angeci mwana nĩ kũmũci oiye wakeci mwana nĩ kũmũca gũkiria mbere na tiria kerĩ makũkiguĩte maingĩ karĩria mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩrĩ o makinyĩi matigĩte mwana ĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũrĩa maici
Auragirwo thimũ nĩagata mwana ritĩkĩte Auragirwo thimũ nĩagata mwana ritĩkĩte Wangeci Wangeci mwana nĩakomoza Oiye Wangeci mwana nĩakomoza Oromisera riraguke mbebingo enozenyi Ondongoro yakwa nĩtuĩte itua tũtũranĩna Ona icera rĩa thikũ ici nĩrĩo ĩrathũkia mĩci Na niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩngũrenga icera Na niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩngũrenga icera Wangeci mwana nĩakomoza Wangeci mwana nĩakomoza Oiye Wangeci mwana nĩakomoza Ona iti ing'oraku mwendo wa ndĩrĩ yarĩa mwana Ũgũtiga mwone mũrũ agucie kĩraiko Ngũkũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thiũ Naiwaremiona mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Naiwaremiona mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Wangeci Oiye Wangeci Wangeci mwana nĩakomoza Wangeci gĩkĩrika irĩtu gakwa ũkuona Karore na ngo ciothe Karora nĩ kega tani Karĩa kopangani Bainaĩ Atikora mwenda ini Baindi Arata nĩ ndacoka Na mĩaka mĩingĩ Ũraga njũrũrĩte Atĩ ngĩcaria thayũ Thayũ taroneka Nĩkĩo nũuke na ndũ Ono wĩna ũndũ ngĩka Ewetherwo kĩrĩi Kĩnũu kĩu kĩanyu Nĩkĩo mũnyaka wakwa Kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ Nokairikirio Kĩrĩa karĩa Decemba Jehova kamenya Kĩrĩa karĩa mwaka ũngĩ Nokairikirio Manyenjagĩra igai Aya kĩnyia buti Manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Ĩyo rathira mũndũ ĩmwe iria thĩna Menyage Jehova arĩ maitho mecongo Irio kũrĩa nyeki Anemukadineza Irio tuge kiugu Ana ũrĩa angĩenda Andũ araga borithi nĩguo mũnyararithie Mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irĩ thĩna Mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irĩ thĩna Mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ Manyenjagĩra igai Ngai akĩnyia buti Manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Tũtũira gũkĩraga No arĩ mũthenya ũmwe Akariganĩra Rĩrĩa twatiganire Mweri wa gatandatũ Mweri wa gatandatũ Nĩirajuaga John Ndagerio riganĩre Ndagerio riganĩre Mbona ta mwatũ amũtedanire twarĩkia sekondari hĩndĩ mwarĩ atongu ndoka kwanyu mũciĩ tondũ marĩ na indo arĩ na ariũ a nyũkwa makaruta mũrera arĩ na ariũ a nyũkwa makaruta mũrera ĩire njugaga John
Yekesi patio, nagerio diganire, kubika kondisi makeria, nagerio diganire. Odo bitwa akiriganira ne arigana iro, yona inira kai wakwa roro, ega, Alex, ojago le tata te kai. Dale sotiata apodo kana tari gale go de pie kai nure da badi na ega ojago le tata te kai iro no taga jaga iwako ega Hega, ihega, ikodo bitwe wakiriganiro. Atiuga boguo. Bodo bitwe wakiriganiro. Atiuga boguo. Mudo bitwe wakiriganiro agiriganira ni ariganagiro kawaidaka wapi ndio idaka wa jeni ukawaidaka gitira gathenge ukaagathenge Dr. Eddie Gathenge jabeno rehe ithimo ya idaka gathenge gitira gathenge na ihenya negera ithimo ya idaka please nagathenge uke haha jabeno tumanetie kuraiu timetena muthuri timetena jabeno uraiu idaka wa jeni rohiro wega na Ngai akimurathima akindathima he gathabari tutigire rehe thimo ya idaka gathenge rehe thimo ya idaka ndugathie gathenge ukage Dr. Eddie Gathenge no nginya Waithaka anengere gathenge kindu gathenge please dagitari Dr. Eddie Gathenge no rehe thimo ya Waithaka oro riu na Waithaka ni anengere ni kunengere 10,000 tuga sponsor upcoming yumuthi Waithaka kero investor hena 10,000 ndanengerwo ni Waithaka cia upcoming hore Waithaka ruhiro wega 10,000 andu aria magoka guku hwaini all the upcoming dina ngiri cia 10,000 ndanengerwo ni Waithaka thimo ya Waithaka tafadhali hore ya ani arata mahore irohiro wega ani aratere sigana sawa 10,000 cia mundu gwitwa Waithaka wa jeni gathenge tiga guthie ukaga gathenge wambikanira Dr. Eddie Gathenge he murata waku muno anjira ndugathie nyambe ndimwitire Ken wa Kuraya ambe atugeithie wambinduria Ken wa Kuraya Ken wa Kuraya ukahanda ihenya gathenge tukwendete muno ndagitari. This guy is a gynecologist and also is a sexual worker. Wambikanira Ken wa Kuraya uri Ken wa Kuraya wambinduria Ken wa Kuraya na wapi atigire mwanake abomurengere indo siethi boine waginya sigire Ken wa Kuraya uri Ken wa Kuraya rohiro wega wapi nduria Ken wa another cowboy murega on a warm summer's day on a train bound for Norway and up with the Canberra we were both too tired to sleep. So we took time steering. Kemono akohore. Modo adarama modo gwito uka Brian we gathuri ka adarama gira adarama ine na maina jimi tafadhali kinambo haria muri muke kinambo kai stage kinambo on the stage. Ken wa Kuraya tuidire country music ithatũ inya
Ken Wakuraya. Twende kazi. Ken Wakuraya. Twende country. Nipe hiyo. On a warm summer's eve, on a train back for Norway, Mary breathed people, we were too tired to sleep, so we took time to story. On the road where we left us, to put home over to us, and he began to speak. He said, hey son, in my mind, I'm reading people's face, the wind won't cancel. The way the hell you rise, so if you don't mind I say, I can see you're out of this. For a taste of the whiskey, I'll give you some of that. So I had a hang on but my last sorrow, then he burned a cigarette and asked me for a ride. And then I got every quiet, and his face just our expression. Said you gonna play the game pong, you gonna run to play here right. You got to know when to hold, know when to fold, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting on the table, you'll need time enough for counting. And the dream kuna watu wanasema niokoke dakika moja.
Ken Wakura, wapi kelele ya Ken Wakura, thank you. Deda Timo wa Esther, uka Timo wa Esther, ikarahau gathuri. Timo wa Esther, uka Timo, na mudoku na John T wa keyboard, tafadhali jeshi ya Kinambo moke goko. Kila mtu ako na pombe? Kila mtu ako na pombe? Kila mtu ako na dem? Kila mtu ako na dem? Abante, nyenye. Nyabede mwitire chaba tuendete muno. Nyondo injila biona yakoma. Abai muhorere. Timo Esther, uka Timo Esther. Timo Esther. Tengena itina riri. Okay. Hena mwanake urite etago Weche. Weche Buju. Weche Buju ni mwanake omwe muiru mutungu. Weho utari na mutwe mwega, ni ari mutwe wa mbere na thutha kohana. Na ni mathiana kaiki keho kairuci. Etawo beki aroreire kioro. Getheria mura triple M na mundu gwitwo Wanjiko gya Sunset, we love you. Chega nyino kwa. Thank you. We love you so much guys. Tumwendete muno. Omothe twi guku na waithaka wa Jane. Omothe Monday tukorwo guku live na waithaka wa Jane tukimurehere all the upcoming stars. Thini wa kundu gwitwo OJ na MC nyendete muno etago MC Koge Investor. Na nitugo tukimahe kindu gya kuria na gya kunyua na maundu macio mangi mothe niyo korwo makandamana. Timo Esther tafadhali uka Wanjiko uka mwaneki uka Magi wa Mwaniki uri Magi wa Mwaniki ruhiru wega. Magi wa Mwaniki ni akoragwo na kambuni etagwo Mapacha wapinduria Magi wa Mwaniki na ni matuheire 5,000 mahore Magi wa Mwaniki ruhiru wega. Na niguonete kare ga Gikuyu TV ukaiha MC wothe wi guku angikona amenya wi MC na wi mutangathi na ni uramenya tafadhali wi murata wa Gathenge ukaiha niguonete kare atangathi othe ma DJ aria makoragwo kuria gwa TV ma MC kare ukaiha tafadhali ukaiha hinyu wothe ukaiha please ukaiha ni undu wa Gathenge tafadhali ma MC aria mothe me guku ma DJ na atangathi othe angikona utangathaga TV-ini kuria guothe ukaiha uni mwa mutangathi na korwo na kambuni etagwo Mapacha geithia andu na ningwenda kari ukeha aini othe atangathi othe ma MC othe ningwenete MCJC ukaiha tafadhali please ndaike mwetu ritwa nitagwo Magi wa Mwaniki na ngoragwo DMC na bado ni ndehaga show ya mugithi kuria kwa mawiko kiria giatuma ndugame haha ni undu wa kambuni etagwo Mapacha Empowerment Limited twethagira our youth wira nja wa bururi aikonä urenda wira wa nja wa bururi Saudi, Canada, Kuwait, Lebanon, Dubai nitafute. Aikonä urenda passport pia niko hapa juu yako. Thank you so much. Mahe namba mundu urenda guthie maju namba nä 0745886934 ukunyita mundu gwitwo Magi wa Mwaniki. Thank you. Uri Magi oka urwo mbica uri Magi wa Mwaniki ruhiru wega Mapacha ni matunengerire 5,000 mahure iruhiru wega. Thank you. Onake ni Teremaina wa prison. Itawa Teremaina prison. Kiambu prisons. Nikika prison. Gode. Go the gate warden. Akago prison ya Kiambu. Thank you. Muhure iruhiru wega. Omugenyitwo muone uyu. Sawa, ni maigua. Kamai. Thank you. Sawa, thank you. One muthigari wa njera. Thank you itina riri ria mwana. Haya, ukaiha kari nice. Kari keha. Bada kari gatugeithie JC, geithia andu please. Yes, thank you. Athuri thai. Atumia mwithayo. Indeto MCJC, ndetagwo MCJC. Ndutaga wira wa kwaria ngarihwo no Kamauni aragia wega karihwo mbeca nyingi kungira na muthenya umuthi tukurenda mundu gitwa ndagitari Eddie Gathenge tondu ni arugamaga na ithuĩ turugame nake
na Ngai wa moya mũrathime nĩ gũka kũrũgama na mũndũ gwĩtwo Dr. Eddie Gathenge. Hũrũmbica na mwĩrĩ. Thank you. OJ Fraternity tũmũcokerie ngatho Dr. Eddie Gathenge, nawe ũrathimwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ othe. O rĩngĩ gĩatwo MCJC. Thank you mũno kama Wamburu. Alright JC, wapinduria MCJC, another upcoming star. Nĩngwendete kaburo. Kari gagĩkũyũ. Kari ndagwĩta rĩngĩ nĩ ũkũrĩra. Ũkaga kari. Kari ũkaga eku. Gego kari. Twambe tũrehe Chania River, kĩgia wa Esther. Wambikĩrĩria kĩgia wa Esther, Chania River, twende kazi. Twambe tũringie ngoyo. Timo Esther, Chania River, Chania River, katika na Chania River. Twende Timo Esther. Kama ukaini, twende. Chania River, kĩgia wa Esther. Ayaya. Rogoda na Chania River. Wapinduria Chania River. Chania River. Idea esta. Chania River. Dr. Gathenge. Ana Chania River. Tukudana Chania River. Tukudana Chania. Área duda. Que guía Biarekio de Areca, que guía de Aroca. De Coroga, mágico. Ogwe Zima mzima Kegia Biarekia. Koroga chico. Wapinduria Koroga Chico, Mikele Koroga Chico. Neko Chico Kemiri. Ahí.
siokaga tũthiĩ cere ndĩroka ngĩciokaga tũthiĩ cere tũthiĩ tũgakene maica no maya
kumbe aikaraga nikokira gukumisi andika etarenda tondu atherio yekindete bataraire ndikaenda kuingi aramandorara kona ndakagege nao andagurite maira moko
niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcũa eringũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcũa yetanye ngũthũe yetanye ngũthũe thũanipo yetanye ngũthũe thũanipo nanye ngũthũe tũthũane wendo gĩcũa wendo gĩcũa andũ manjũragia ndonire andũ manjũragia ndonire nadie ndameraga kĩndũ ndonire nadie ndameraga kĩndũ ndonire kĩndũ ndonire wahĩtũka naguo wendo waku ũkĩnyita mĩgwate kĩndũ ndonire wahĩtũka naguo wendo waku ũkĩnyita mĩgwate andũ manjũragia ndonire nadie ndemeraga kĩndũ ndonire nadie ndemeraga kĩndũ ndonire nĩnyondo ndonire ciarĩ nene naguo wendo waku ũkĩnyita mĩgwate nĩnyondo ndonire ciarĩ nene naguo wendo waku ũkĩnyita mĩgwate nĩitina ndonire ciarĩ nene naguo wendo waku ũkĩnyita mĩgwate. Wapi dunia korogajiko shauri ya magua kioi magua ai kabiti negodia kabiti masi Yetsa kabiti asibe Sabu ano idio, ona ni wako kwa ile wako
tugacemania twarakagia niwanyendire ona kĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa bona ti therũ nĩtwaikagia akĩgĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie gĩkĩndĩ watirombai wa matera kĩnjĩra mũretwo amwe na mũkũrĩte mwe kanitha-inĩ igana na meme ũkanogete nĩũheaga pone cutiri ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa ndĩndĩra pureco nganjiyũrĩria wendo igathiga gatukĩrĩo na ire wanyawĩra kanjĩra romere maranjagia tondũ nĩũĩ tũhuroya-inĩ nĩwĩre kuoira ciũga nĩkĩongo ya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ndũraceria nĩkĩongo ya mbũrire mĩrongo ndaceria ciarĩ matũrathime togetiganda tera neire kasemoria ubajerira kiumbera veraine kasukasiteje apoje tokangoyera togatorani esutire todo ponyadi peli metara wana makina kodore ko banda karole osio ke ko yeire kana tonyere asiari yako pakona tiwe gatoikaranie no atumenie derute moyo Adoide kakawa seke iboria Tano age kora ke tatuanyu Tane gwe kadua de mukoro Ona tabeja bato kwe upe moreu Ode ite arodora Ikaraga iri maidere amoyo Ora bori shire agera Eria shoka kore gashipakia Itaoega tekera moyo Tukareke tunue tatu Echoita nare toria kaya rotopa Ari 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 Negociando me cuento mi oro tú Y que ni tengo con el utino que Toga toga ni etiga tatano Negociando ni tiñaga Oge me te kia si ti te ora Toga karo de monikiwi
kasusela redononge yetire moika mbona igira na kososa tiende alisa yetire darega kasusela redononge yetire moika mbona igira na kososa tiende alisa ai Maluku muda itepega Nea matagera putra putra mare Iboni gati yakwa ora maseke Mawe kirieta tesite kita shite Nakwari wada neuma natora yu Neuna yo dina wasota siyakoa Nakwari wada neuma natora yu Neuna yo dina wasota siyakoa Waka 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 Budia Wauba Kendi ayaro pereya Yo kao jayi te pia shashia koa Kopiti dota gadeke Ke kono reke wei mai ropa redana Nakwani wedane uma nakora yu Neuna weo dina wasiata siya koa Nakwani wedane uma nakora yu Neuna weo dina wasiata siya koa Magua kiai abishatari twende negozi karahu
Abisha Saris, wapi duri Abisha? Abisha Saris. Mwene Naivasha, negotie. Yuko kijana ingire. Abisha. Mwene Naivasha. Ai. Jefu ito. Seuria Timo esta. Eriki. Ai. Abisha Saris. Mwene Naivasha. Ai. Ora, doje tera Abisha sta kore aduga. Tegera. Abisha Doris. Abisha. Timo esta. Negotie. Wapi kadare Mwene Naivasha. Pegorokia.
Chico Sunset.
Pinduria naita K ore naita K ro herega wa pinduria naita K uka naita K thegio mundu gwitwo Timo Esta tuma nawe uka Timo umuthi muthenya wa hwaini Timo Esta tugukorora haha na Timo hwaini tukuhurira aini all the upcoming stars umuthi hwaini waithaka wa Jane adigira 10,000 mundu gwitwo eha uka naita K gani agutuma 10,000 a support upcoming hena mundu ungi wenda go support upcoming stars nitumahinguriire ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmahe nucio ĩni na mũndũ waigua no oke hwainĩ ahũra Timo ta nyita andũ aya ũgeni ũmũthĩ hwainĩ twĩ gũkũ thutha wa mathaa 12 tũgũkorwo gũkũ live manyite ũgeni Timo Kamau ndiaragia mũno njaragia na ngita tukoragwo gũkũ every Monday njĩtagwo Timo Esta na Timo Esta nĩ wakoinĩire mũtumia wakwa nyina wa Esta tiga kwa mĩrigo coke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũmwo coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ tũkoragwo gũkũ every Monday tukihurira upcoming ona yakorwo hau no ine rwimbo rumwe 2-3 oke hwainĩ Kinyomba Mondays J Mondays tugukuhurira na waina wega nĩ ũkũheo wĩra nĩ twandĩkaga andũ tiguo mũndũ aina wega nĩ ekwandĩkwo waina wega tũgakũhe wĩra irabu cia OJ nĩ nyingĩ he mwana tũrandĩkire harĩa Iceland koguo no ũke gũkũ wĩine wega one wĩra na wĩinũke na kanyamũ hau nĩ ega Timo Esta thank you ũrĩa Timo Esta rũhĩrũ wega ndinamũhe rwĩmbo rwake tondũ ndiramenya hwainĩ no ũkũnyita andũ ũgeni gũkũ na
na tuma nawe kuria OJ Eastland na turari kuria OJ Keno. Thank you gathuri. Thank you. God bless you so much. Na Wangari wagithĩnjie gũkũ. Nĩkuonete Wangari wagithĩnji keha. Nĩ gathire. Wangari wagithĩnji gũkũ. Nĩkuonete handũ. Twambe twĩte njamba twendete mũno. Njamba ya rũrĩrĩ. Njamba njega. Hũrei kana iteke. Wapi ndũrĩ ya 90k? Wapi kelele ya 90k? Wapi kelele ya 90k? Karibu sana 90k. Let time twende kazi. Ekau. Dekia we, ekau. Didi. Wachabuchu, Didi. Na naitake udigire girina na siapkana. Kimekana ni yotorateithia guku. Wikere gita. Negere kiria kiu. Grace, negere. Unda, negere ibia siapkami. Teno, Grace. Negere ibia siapkami. Ekau. Lili. Odigere girida ngajiri Kai Rua Didi Aniene Gogoroka.
shamna inoye die naitake imana nietore chotari ya kubutu ukiwa ina Mombasa uke shamna inoye die naitake imana nietore chotari ya kubutu baki nasuka sekotika mae mipana yanga inasheri shikari mitama tokanana tosuki zake yangoni ya panto mipana yanga inasheri shikari mitama ukainda yako Nairobi Kongo na Bagate Uyangainda yako Nairobi Kongo na Bagate Naibaki Nasuka seko tingamae Nipana yanga inashiri Suka nilitama Tokanana Tosuki sambe amoli ya panto Nikana yanga ina sheri Sukali mitama Uokanga ya o Nairobi Kongo ya Bagate Uokanga ya o Nairobi Kongo ya Bagate
gũthũkia ciana ciene ũrĩ na itekeirwo ĩrĩ wega ũrĩ tigĩre ngiri ithano cia twĩna mathĩna maingĩ ũka Njũ ndagĩtarĩ ũka ndagĩtarĩ Njũ tigĩre ngiri ithano cia upcoming twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩngũmarengere
niki maroka guku kuina umuthi na matire ginya hea ngire ngiri ithano ende ngumane asa maina uka maina manager maina manager uka maina ukaga na ihenya dagitari ju kaga maina hore inaita kei rohero wega hore chapa rurire wapi rurire inaita kei moro rohero wega na turathie UK kuma next week but one na Australia na kundi ko twetereirwo na kundi ko tukaina mogithi na tuiritu tutu tugathire tu maina yo maina na nejere maina na eni uri wana muingi muno uka maina nidehero mundu mwa darama Brayo darama jaba darama na itekei tumambie icio nigetha tunegere Brayo wa darama jaba darama jabe no tumirete na ithaka wa jini etagwo ndagitari Joe na ni family cia wa jini jabe na murona he mundu wa darama twite wa darama mundu wa darama eko jaba darama mundu wa darama Kamisto kana no area Brayo Kamisto Brayo mundu wa darama uri yakuye wasi nije wasi no wego kwa darama mundu wa darama uri wego ku kabeto hore ndagitari Joe umuthi hwaini tugukora hwaini tukirehe all the upcoming stars agikona winaga no wende kuina tina riri sindo amenya hindi regera konire pugiora enda kabisa haya mundu wa darama jaba darama Timoesta no rahura darama guku gutire upcoming wa darama tumuhe wira wina mundu hura darama na ni upcoming yes my dear yes darling I love you I miss you I miss you I love you I fuck you mundu wa darama mundu wa darama tafadhali Brayo eko Brayo Timoesta enda mundu mwa darama ne mathiri othe riu njuri nekioka horire Joe darama nyimbo igire niga tuhurire karo gacima nekia ka neki etagwo ndagitari Joe cini mbari cia wanjiri kana Ambitious ni ahura darama eko Ambitious nekio kohore darama kimuhure darama Joe atedo muraina ke katika na wachakoya kana somaitina so waitina katika soba waitina adondedo soba waitina haya dawe warikia Joe nake akuhure darama huranira darama wetagwo Neki Joe na ndagitari Joe wina nyimbo ithatu macenjanie na vita wacoka ringi tukuigata Neki Joe nyimbo ithatu Wina kinira o enare doe ne magie maireria nduitange kinya na maguru kana donye dithini wa mwiri kana donye dithini wa mwiri nikoinira ndagitari Joe wadutire gitari kamohana Baba kiuga tikura kitai maito akiuga tiga no gathome maito akiuga tiga wana gathome
ngoro kwari haka oigire nĩngũthiĩ Mombatha ĩkathambĩre maĩ-inĩ macumbi mandavu na ndĩe mũcakĩkire na nyinũke ngĩaragia gĩthweri ĩna nyinũke ngĩaragia gĩthweri Kenya turima barita gĩthũkũrima ndĩrĩũkaga kumunita gũthaitha rekia wasuka nĩ ndari yako rekia wasuka nĩ ndari yako ndingĩmũrekia wasuka ndingĩmũrekia nĩwe watũma kĩraikũ gĩakwa gĩitĩke na ningĩ nĩatũma mũkebe ũũtĩke na gũthũkia mũno ngomia yakwa yũrĩte ndingĩmũrekia heto nĩ mwene nyaga honi cia Nairobi maitire thikiri na ciinũka gĩcagi komaga kwa manyina itire thigira itiũĩrũkĩacĩka mũhũro karate ũmunyo magego ũtarũrĩrwo cati na njuĩte ekia wasuka nĩ ndari yako wasuke ngĩkwĩra manĩceura na ningĩ wasuka nĩ warĩa morire tene na ningĩ wasuka ndonekaga ĩ mũthenya ũyũ nĩ wasuka na rĩu nĩ ũtukũ nĩ ũtukũ nĩtuonane magwatuka ekia wasuka arũme kanja igathira Jose Nereto Paki Aratakoa Nenda muria Akahe kutu Ranyo nagoriru Domanite Siamanyike Atumia Matiru kovo Domanite Siamanyike Atumia Matiriro vutu oteraga neonyeka okorera yumba kirere shua nendarega koikera susu nendarega toanomaga nambuire tu ogwetoruse nemurata wako baba wao nigitoka nĩ mdosi munene wĩra-inĩ rucĩnĩ andoa ndiragũithe na ngĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩ ndarega kũingĩra susu nĩ ndarega arũme nĩ nyamu nĩ kwaria ciaragie gũkũwendio mũthĩ na nĩ aendetio ngĩ na ndangĩigua thoni ena mũtumia atigĩte nyũmba na rĩrĩa mwĩnake agakũiganania wĩ wako mũmwe Friday kwa Embu, Saturday kwa Endi, na Sunday kwa Zei, na Monday agoka nyitaga switi, gakwĩra wikendi ararĩ gĩcagi atĩ kuona ciari ngĩcoka gũcĩigua ararĩ kũrĩa maica sikuonaga
Igua ngoro yahete kanitha kawaku Mandire ndona mwega tawe wĩ mũhoreri wĩ mũgeki nĩ ũrĩ ngoro njega ngũria nĩ mũthenya ũrĩkũ gake tũikaranie ngũria nĩ mũthenya ũrĩkũ gake tũikaranie wanahe hinya nĩ ũĩ ũrĩa gũikaire tondũ aciari aku na aciari akwa matirĩ ndũgũ niĩ ngwĩka atĩa na nĩguo ndĩraigua ngwendete ngũria nĩ mũthenya ũrĩkũ gake tũikaranie ngũria nĩ mũthenya ũrĩkũ gake tũikaranie wendona ndoigagwanĩrĩra kĩwanja wĩkare ũĩ wendo ndĩ naguo ngoro thĩinĩ nĩ ũĩ mami marĩtie ũika manogia magatũtiga ũguo twĩyũmĩrĩrie na tũrĩ okuo ũyĩmbagĩria ngoro ĩkaũra mburĩki mami maũra kĩcingaririkana mariganĩire ũyĩmbagĩria ngoro ĩkaũra mburĩki mami maũra kĩcingaririkana mariganĩire ciugoya Kĩrĩa niĩ ngwendeire nĩ kumbũrĩra mũingĩ maikare moĩ matige kũiyũria igũrũ mĩtugo yaku wendayana na manĩ kĩgoko tigana nao nĩ tũnua maranogia bũrĩ ũina rĩkoro waiganĩra mũhuko mami tũthiage nawe kwĩrorera tũnĩkũĩ ũina rĩkoro waiganĩra mũhuko mami tũthiage nawe kuonana nawe Where na diviyo igane na heti nondo na gatsare yu kana kunyendera hu nimma gotiri ya age dikari soma ne wa kendi age kana na bu nondo wendo nira rani noriu bitsa kuriga watsuriria goro yako tinje idura koeka Kuiraga nĩ ngwendete emoka njĩra thĩci Ithe theci muono yaku gathoni harĩa mbae Ithe theci muono yaku gathoni harĩa mbae Ngakĩririe ngĩmenya kĩrĩte wendo witũ Maheni nĩ ũmendete na wendo nĩ kĩwaraitũ Itũ warĩ wa maheni na niĩ ndoigaga ndohendo Bahati ya mwezi ũci ndathire mũlango waci wakwa ndagĩkomeire nawe ũgĩthiĩ kũigua Mwendo wa wendo nĩ irathani no riumĩte kũriga Waturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana Nakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra thũcĩni Ithe theci muono yaku gathoni harĩa maheni Ithe theci muono yaku gathoni harĩa Singo ciumire kanini akundi ngĩciarĩrwo ũkiuga ndĩmacukĩndĩ mwana ũyũ wa mũgi Wahuririo ta kanyeki ke werũ-inĩ nĩ rũhuho Gĩtigo mũkoma theri werũ-inĩ ũyũ wa wendo Gĩtigo mũkoma theri werũ-inĩ ũyũ Mwendo wa wendo nĩ irathani no riumĩte kũringa Waturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana Ndakwĩraga nĩ ngwendete emoka njĩra thũcĩni Ithe theci muono yaku gathoni harĩa maheni Ithe theci muono yaku gathoni harĩa One, two, three, Shona. Ore kamona kaurohero gana ndagĩtarĩ, thank you, love you so much. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmũrĩra ndarama gũkũ ũiganĩra tu. Nĩ ngwenda upcoming ĩrĩa me gũkũ mekũina hwaĩ-inĩ tafadhali nyona thaa ici nĩ ngũkũhe favor ĩmwe angĩkorwo wĩ gũkũ upcoming na nĩ ũgoka hwaĩ-inĩ nyona thaa ici nĩ gũgwĩka favor ĩmwe tu please ngwandĩka rĩtwa rĩaku thaa ici
tiga guthie ndia turingie muomboko ya Kevo tiga kuhoria nyamu icio mundu gwitwo Peter ndia turingie muomboko Kevo chau ndia twambe turingie muomboko mwega ndakenda muno kuona Jaria muthuri murata wakwa muno umuthi watinda ku umuthi umo hau nĩ Ngai no geithirie andũ no waririe no imire no andĩkire wĩra kũrĩa kwa mass communication tigĩtie hanini iwandĩkwo tiko tũgagĩ celebrate nĩguo nĩ tumĩte kũnene kũrĩa Turako na nĩ ngenaga mũno ndakuona kamũithikiri gaka nĩ ka remote tacoka thutha ũke na mbere coka thutha mĩaki ũcoke thutha ũcoke ũke na mbere coka thutha haya wĩgarũre ũguo ũcoke ũke haha thiĩ ũguo hũra kona ũguo nĩ ũguo sempre ũkaha chau no tondũ mwaragia rekei ndĩmwĩre wĩira wa ma to mugaga andũ nĩmetuaga anga andũ nĩ etĩi mwanake ũyũ ndamwambatirie ngoroba ya mũgwanja ndĩmũkuĩte na mũgongo ngatiga mũithikiri thĩ ngamũkua na mũgongo tondũ kũrĩa twarĩ wĩra twarĩ nake Turako arĩ na wĩra tũgĩtigwo nake ngĩmũkua na mũgongo ngĩmwambatie ngoroba ya kĩo geithia andũ no mere aya tondũ muonaga andũ kũrĩa maimi mũrĩega Titahuaga kure Wanjaria Kamau wa Mburu nĩ mũrata wakwa tũmenyanĩire kũrĩa Turako village kwa Kimani tũcoka gwĩciria tuthiĩte mĩgithi mĩingĩ mũno nake ndĩmũĩ mĩaka 8 ũguo kenda na nĩ mũthuri mwega nĩ mũthuri mũrata wakwa njĩkaga mass communication and counseling koguo ndũgakue nĩ stress niĩ njugaga ũtaneũraga mba ũhũrĩre thimũ twarie ndona nĩ wagĩrĩire kũyũraga nĩ niĩ ngagũra mũkwa bwana siwe sana ndarĩkia Ngai wĩra ũrĩa wanandutithia na rekei ndĩmwĩre wĩira wa ma ndũkanetĩrie mũndũ ta ũyũ mbia ũcoke ũmũcokere ũmwĩre akũhe kĩndũ ndũkaneke ũguo wĩ MC ĩkorwo no wende Ngai akũrathime mũndũ ũyũ aheo 2,000 ndangĩhota gũka rũciũ gũthũkũma rĩu nĩ Jaria ndamwĩtagĩria 5,000 akanjĩria ngũtũmĩre ngamaca ngĩrĩ wĩra rũciũ na nĩguo mũthuri ũyũ ndĩmũrerete na rĩu ena kariboti ĩndĩ athiaga na gakari ga gũtindĩkwo rĩu ndetindĩkaga athiĩ na gakari gake tacoka thutha gakari gakaima mbia cigana Jaria 100,000 100,000 rĩmwe rĩu ndĩiguaga wega nginya thikũ ici nĩ ũrokia wakĩrĩ Ngai mani Jameno ndĩmĩendete tũrutanirie kũnene na nĩngenaga mũno Jaria nĩ ũndũ waku Ngai twakũrathime your sister nĩwe wanjĩraga atĩ Kamau nĩ gũkũrĩa ngamũraca tũtindĩke Jaria na tumĩte kũnene mĩaka 8 mĩthiru na Ngai njamba ĩno nĩ athomeire mass communication niĩ ndandĩkĩtwo gwa Coro andũ arĩa manjũĩ ndĩ gwa Coro Jaria nĩ ahũragĩra thimũ ndĩ gwa Coro ngamweka airtime ũguo na Ngai nĩ akũrathimĩte hau ti hega ithuĩ ti Ngai ũrĩenda ũgĩe mũndũ ũiki waku tũkahũra na Timo Esther tũkahũra na Timo Esther rwĩmbo free na MC Kogi nona Kogi atũthikarĩria kĩndũ hwainĩ twĩ gũkũ twĩna upcoming gũkũ hwainĩ na nĩ tũkenaga rĩu ndĩrenda twambe tũmũrĩkĩrĩrie na muomboko ndĩrenda tũrĩkie na muomboko nĩ njũĩ mũtirenda kũinũka ũmũthĩ na nguga Ngai wa mũrathime arĩa megũkĩte nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Dr. Eddie Gathenge God bless you mwĩnaũ funda mumire Istradi rĩ mũka mũco nĩ ũrĩ wana mũco koragwo wĩ serious na mũtũrĩre mũco nona maya nĩ maica na no ũnjĩire tumai ndoka gũkũ Ngai twamũrathime on behalf ya Timo wa Esther na management yothe abotige management yothe ya OJ Ngai twamũrathime mũno tũcemanie nawe hwainĩ gũkũ Timo wa Esther na mũndũ gwĩtwo Wechebuchu
na mundu gwitwo Buthia wa Uber na jamaa ruriri muraya Triple M tukorwo guku hwaini. Right on time, we love you so much. Njitagwo MC kama wa Mburu ndamutiga moko-ini ma njangiri ino. Oh sorry, Kimaramari. Oh sorry, muini. Oh sorry, etagwo Kevo. Turingie muomboko Kevo, tumaringire muomboko wa mathaa meri. Muthuri we thayo thayo muthuri gĩtwo kũrathime. Kevo, mathaa meri muomboko non stop. Kevo. Check 1 2 1 2. Mucemanio ũrarĩka wa ngware tundu mũgwanja cia mĩhũni, onake Teti ngiri ithatũ ĩna itangi rĩa maĩ. Mwanake wa kuma na cukuru tangi rĩa maĩ ekũrutako, na ng'ombe igĩrĩ cia ngiri ĩkaba gũikara ũguo. Ona wakoma na kĩmama ĩhaica na ndathĩ hamba. Modiska nake mũirĩtu ũcio araigire wakorwo tũtigũthiĩ nake.